ya korea ciaria ciana iria irorirwo nĩ mĩoyo rĩu magĩtigwo na ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naivasha gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mĩĩrĩ ya ciana 16 cia airĩtu iria irakuĩrĩire nyũmba-inĩ ya gũkoma ya thukuru wa airĩtu wa Utumishi itanyĩtwo gũthũrimirwo ũmũthĩ. Kũringana na mũmbunge wa Girigiri mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari augĩte rĩu kũrĩ na bĩnji ĩngĩ njerũ ĩkũhingũka ya gũthuthuria kana hihi kũrĩ na ũtingĩeru wĩra-inĩ ciĩgiĩ namba ya arutwo arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya gũkomwo. Mwakire wa ndomu ĩrĩa marahĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Mũrigo ũyũ wothe ũgĩtanywo gũkomerio kũrĩ ministry ya mathomo kana hihi nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima mathukuru. Tuweze kupatia hata nafasi wale teams ambao wanafanya uchunguzi, wale ambao wamekuja hapa kuchukua chembe sababu ya kufanya DNA, sababu unajua kwa mikasa ya moto inakuwa iko na shida ya kuweza kutambua ni nani ambaye ameweza kutuacha. Ni huzuni sana sababu nafikiri hili si jambo ambalo limetokea mara ya kwanza. Tulikuwa Endarasha na uchunguzi ukishafanywa, sisi kama viongozi lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa mashule yetu. Tusikue tunakuja wakati mkasa umeshatokea, ile inspection ya shule inafanyika. Aikari mwena wa Girigiri hakuhĩ na thukuru ũyũ makiorota thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ wagi wa ngari ya thima mwaki. Gũkũ arĩa maranĩirie na ceceni ya Inoro FM makiuga kũrĩ na mbeũ njĩthĩ atwarithia a bodaboda marekinyĩtie maigua mbu thukuru-inĩ ũyũ. Ĩndĩ marahingĩrĩrio kĩhingo-inĩ thengia wa wĩrutĩri wao kũingĩra kũhonokania. Ingĩenda kũria county government ya Naikuru, ngari ya mwaki yumire kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Naivasha kuma tũrĩ gũthiĩ Naivasha nĩ kilomita 40, cianyiha mũno nĩ kilomita 30 something. Ndĩna makorwo nĩ tuma na ngari ya mwaki kuma gũkũ Girigiri, mwaki ũyũ ndũngĩ exceedire. Gũkũ twĩna kĩndũ gĩtagwo anti stock theft, twĩna Kenya Defence, twĩna kĩndũ gĩtagwo National Youth Service, othe megu. National Youth Service nĩ marĩ ngari yao ya mwaki na nĩ ngari njega. Koguo kono tũnyihie protocol ici nyingĩ tukoragwo nacio thirikari-inĩ. Ngari ĩyo ya mwaki nĩ ĩngĩtũteithirie. Mathĩna marĩa tũragerera thaa ici nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrekereirio. Thaa ici Girigiri nĩ tũkinyĩte municipal. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ngari itũ ya mwaki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nayo nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa secondary wa Gacarage kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a nĩ hĩire nginyagia tigara mũhuo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũrutwo ũgurarire kumana na mwaki ũcio ũrĩa ningĩ ũkũmundĩte nyũmba ingĩ igĩrĩ o iria ikomagwo nĩ arutwo. Ngari cia thima mwaki hamwe na ikundi cia honokania nĩ macokire gũteithanĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ya aikari magĩtongorio nĩ James Kabiga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mariganĩtie na thukuru ũcio nĩo mateithanĩrĩirie mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mwaki ũcio. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra mũtino wa rori ya gũkua maguta ĩrĩa ĩragũthire mĩgĩko hakuhĩ na ndaraca rũĩ rwa Thagana na ĩracoka kũmunda mwaki hwaĩ. Ahũthĩri a barabara ya kuma Thagana gũthiĩ Karatina, Kagio nginyagia Mwea na mwena wa Embu maracũngĩrĩirwo gũkorwo makĩhũndũra ngari ciao nĩguo gwĩthemana na mũtino. Gũkũ ngari cia thima mwaki kuma kũrĩa mwena wa Murang'a igĩteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mwaki. Nĩ ngari ya maguta ĩgwĩte harĩa nĩ kũhĩa ĩrahĩa yakwa yakana mwaki yahĩa rĩu ona twamĩkuhĩrĩria rĩrĩa tuona nĩ ya maguta tũtingĩhota kũingĩra hau nĩ yagĩtũka. Ndĩreciria hena mũndũ no twaigua ndereba nĩ oima no tũretereire mwaki ũhore nĩgetha tũmenye. Tuma haha nĩkuo tuona mwaki gĩkĩ kĩa gũtha ndaraca ũguo gĩakoma ũguo rĩu kĩaripũka ũguo mwaki. Mwene ndiũĩ tondũ ndĩraigua nĩathire anga ndiũĩ kana mauma andũ aingĩ rĩu ndiũĩ kana nĩagĩthire niĩ. Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa mwena wa Thagana na nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩa ĩrahĩtũkia ro ndagĩka ithano. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe. Twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Wero wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nidakunyitwo ni muthikiriria wa Inoro FM na riu ni hinda ringi tuhiuke thoko-ini citu tumurikire uria wonjuria uregariura na kuria tukonjiriria mwena wa Mawingu kaunti-ini ya Nyandarua tugitaririo uria mathogora mahana ni mwandiki witu Simon Ngure. Mathogora ma irio citiganite thoko-ini ya Mawingu mwena wa Kibeberi Nyandarua mahana tao. Karati ikonia rimwe ni ciringi 2,500, kabici ikonia rimwe ni ciringi 900, macungwa ikonia rimwe ni ciringi 3,000, minji ikonia rimwe ni ciringi 3,500, waru ikonia rimwe ria kwirwo ni ciringi 2,500, nyanya kibango kimwe ni ciringi 20, nacio beetroot kilo imwe ni ciringi 70. Ngikomenyithia mathogora ma irio citiganite kuma thoko ya Mawingu Kibeberi kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Tugire mwana wa Olkalau oroku kaunti-ini ya Nyandarua tukinyitana na mwandiki witu Patrice Mbili agitumenyithia uria mathogora ma indo maregariura mwena ucio. Tukimurika mathogora mwanya thiini wa thoko citu ndikinyite thiini wa tauni nini ya Wendia ya Pasenga thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua na mathogora mahana tou. Bebe cirendio na kilo na o kilo irendio gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi 75. Waru cirendio irefe redio gatagati ga ciringi 950 na ciringi 1,050. Mboco cirendio o kilo ciringi 85. Ngwaci gibango gia 5 cirendio ciringi 100. Ibaibai redio o rimwe ciringi 100. Minji cirendio o kilo gatagati ga ciringi 90 nginya ciringi 100. Gitunguru kia ngwaci kirendio o kilo ciringi 70. Kuma tauni nini ya Wendia ya Pasenga thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua jetagwo Patrice Simbili. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ngikwenditheria wonjuria mwega ni jetagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Riri ni tha ria hagaria Inoro gene motare Inoro FM. Inoro ni ngatho muthikiriria ni rucini rwega, rucini rwa kieha, rucini rwa maithori, rucini andu mayoretwo ni githagathago, aciari muno makiria akuria utumici na aciari mari na ciana mathukuru-ini ma gukomwo. Aciari ingi ta muciari uria uronekanaga arutite shati yake ni aciari meguikara na githagathago, meguikara ngoro ciao ciendito makiria, meguikara makiririkanaga hihi kaini ndita muciari ndaremereirwo ni gukorwo ngiteithia mwana wakwa, hihi mwana wakwa akuire o akitanaga baba kana agitanaga mami. Aciari ingi rucini rwa muthi mena kieha na ni tukumahoera Ngai amahe thayo, Ngai amahe umireru na Ngai aturane hamwe nao ikinya gwa ikinya, ni tondu ciana 16 ikuite na ni kuri gicirigite gukua 20, ni kuri cirigite gukua 5, ni kuri wirigite gukua 1, ni kuri wirigite gukara merigite gukua 2. Ndeto cia kieha muno na thirikari ina wigiririki wa kugitira na wa gutigirira ati mathukuru ni mararumirira watho uria kana mawatho maria mendekithitio thiini wa kamiti iria ciothe ithondeketwo kuma mwaka-ini wa 1998 riria cukuru ciambirire gukorwo cigicinwo. Ni kurerekana horo wigie arutwo form 3 maracinire kindu gigwitwo mukondoro. Ni kurerekana horo wigie kuhingiririo nanja, ni kurerekana horo wigie ciana imwe kuruga, ni kurerekana horo wigie uria mathukuru makoragwo matariirio mathondekwo no gutiri rutocio koragwo kirumirirwo. Ciana 800 mekindu, ciana 200 ikomete ndomu-ini imwe. Ni kieha muno kuona ciana 16 ini ikuite na ingi ikagurara uru. Na tuhoere aciari acio magie na thayo na thukuru ucio koretwo kuo kahinda ka miaka 7, thukuru wa maabitha borithi kuri andu marecira ni kugitiri uri ni kieha tutiri tukuga Ngai haya aciari acio kumereria na ciana icio cia mathibitari ithie na mbere na kuhona.
Thinacara na ndagika 11 muthikiriria, karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM, shesheni hakuhi nawe. Mundu gwitwo ahoe hari mundu wetagwo Pastor Gidi wa Okauka arauga ni tuhoere ciana cito. Can somebody tell the devil to leave our children alone? Mwaniki Giga ndiyo niki guthiaga na mbere ciana cito niki irorio tondu ni ikuire nyingi muno wathani-ini wa President William Ruto. Tito wa Cai wa Marigiti na mundu gwitwo no akihara wa Kiganda akajira ni ndona ndumiri yaku ni gutumira muhia ateti 55 ni ifafae ni gumuikiria wa Msoa. Thank you githwa wako ine nderefa mugoka Njoro Admira wa Keng'ori Jaba wa Makutono Masagana Steven Gambo Michael Jogu Diragwa Famko Jogona wa Kafuru na Mwani Kifuri John Muthoga na ndoge no guruga marege Paul K wa Domo Joseph Gathu. Pole sana kuri family iria irorirwo ni ciana ciao. Panuel Wainaina, thank you very very much. Ashona marikiti kwara hokarushine, asanteni sana. Jadhiman, Stanley Washira, Jogo wa Ishagashiro, Luce Moini, Ruhio wako wa Hoiti, Kevin Gwandaru, Mujirist Original, Tito Waitito, Mwalimu Moigai, Washira wa Kirathimu pole kwa walioguzwa na mkasa wa moto. William Kafugina guko dire kauru tuwe murugaro ni Mukulima na Divine Mercy Karikuwa Mushombi na Mwalimu Pia Gitawal Magogo Mugwa Bidan na Washira wa Sarivid othe ni marikiti kwara hokarushine na nigamera. Karibuni sana ikinya riu niriegare kwambiriria muthenya hatiri ndutagaja muthikiriria Ngai atone hamwe na ithwe nginya cia hande wega thaa 4 cia rucini. Hatiri ndoge roboro rwehago koroge wethera rwa mbere rwa gutuhingurira na tukiambagiriria muthenya wa mothe tumenye mweri one guthira urathiririkira na wona ugithiririkira tucokerie Ngai ngatho ni tondu na gukorwa tuhete ugima wa mwiri. Ahoya kurekerwo niwe wi watha nyingi tubatunine tuitiririe maguta meru niamugotiaga matigari nokareke baba tuderere nokareke baba Joiwe no rakare yakane mwaki ugitunine nokare kebaba tudere anuna nokare kebaba tudere ona korone tugodere na Mwitaga Njoroge James ruboro tagwo gutherera ni rura twambiriria tafarira ya kuhagaria muthenya wa umuthi
na kamuira ngumenyithitie uria guikaire reke nguthomere thiini wa Isaia 43 muhari wa 18. Isaia 43 muhari wa 18 nekugo no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene atiriri negwika undu ungi mweru naguo gukunuka oro riu githi mutirakiumenya uria gwika niguo ati ningatema njira weru-ini ona kurunguru-ini ndume kugie na njui njokere ringi no riri tigai kuririkana maundu maria mahitukite ona kana mwicuranie maundu ma tene atiriri negwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu githi mutirakiumenya uria gwika niguo u ati ningatema njira weru-ini ona kuo runguru-ini ndume kugie na njui. Isaia 43 Isaia 43 muhari wa 18 na 19 wathoma ni ukuigua hau uguo niguo kiugo kirauga rucini rwa umuthi thinashara ndagika 17 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro gene motare Inoro FM Inoro gatho muthikiriria riu ndirenda kuguthuka moja kwa moja nginya kuria twitaga mwena wa kana kuria gugwitwo Nice Digital na Nice Digital ni makurubuite na njira njega na magakuhe mweke wa gukorwo ukiruta wira mwega na wira waku we murimi murithia wa mahiu ni gukorwo ukirima urimi uria tugaga ni urimi mwega na nikio rucini rwa umuthi muthikiriria gwenda tuguthuke imwe kwa imwe nguririkania ati maundu mothe twaria tugaga siri ni Nice na togo horo wegie Nice Digital City tukari horo wegie petrol station supermarket orodo mwena kundu gwa gwikira maguta na gukoma na conference mutu wa Nice Extra Premium wa bebe mutu wa Nice Extra Premium wa ngano Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers muthikiriria twathie Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Moyatu na irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Miss Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio nĩ igathondekwo wega na teknolojia kĩrĩu utheru na cikoragwo cina utheru gĩkĩro kĩa igũrũ nigetha we wone baita kuma kũrĩ mahiũ maku. Irio citũ gũciona duka-inĩ ya irio cia mahiũ na duka kũndũ kwendagio irio cia ng'ombe kana cia ngũkũ kana cia o kĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩma na twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, kaunti ya Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi maundu mothe tugaga siri ni Nice na ningĩ toguo tumuthikiriria ni kiroto kia mutumia wothe gukura na kurera oro ndumwe na gutiga kaundu kega ekite guku kwa Equity ni tumenyaga maundu macio mothe na nikio turenda gukinyaniria iroto cia mutumia wothe mathina maria angicemania namo na mieke ya maundu iria angikorwo akionana na muthikiriria. Fanikisha yukaga yurite kana kiondo kiyurite boy kunyitirira atumia mari thiini wa biashara kumaka kumakuria na gutiga ni matherema kibesha na kimataro na nikio turathie imwe kwa imwe ikinya riri tugukorwo tukiguthuka. Umuthi tukwaria horo wigie Fanikisha Shaba, Fanikisha Dhahabu, Fanikisha Almasi na twaria horo wigie Fanikisha Platini. Fanikisha Shaba wethini wa biashara gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Fanikisha Shaba ni ho kuruguriria biashara yaku mauguni maria ina moni ati mena magaroni ma shiringi milioni 3 wina unsecured ya shiringi milioni 10 wina insurance ya shiringi 5,300 mwaka muthikiriria kuma 5,800 wina githomo kia besha na uria ungihota gukorwo gitwarithia biashara yaku no karumbuyo no kanyitirwo na njira njega. Fanikisha Shaba ikuheaga indo cia gukwambiriria na gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi ugikura no gakorwo ukigraduate no gathie ikinya riu ringi no guthie Fanikisha Dhahabu. Fanikisha Dhahabu kuri andu aria mari na biashara yonaga shiringi milioni 5 nginya milioni 50. Fanikisha
Fanikisha Dhahabu itumaga biashara yaku yambabatire gikiro na njira njega, na nikio marabaga magakunegereria roni rwa ciringi milioni 10 wina mobile wallet cia biashara yaku. Muthikiriria ukaheo roni rwa biashara wina roni rwa thimu rwa ciringi milioni 3 ni wikagirwo LPO financing, ni makoragwo na visa credit ina limit ya ciringi milioni 1 tondu wa cash flow. Turari horo wigi insurance cover ya kuma ciringi 800 o mwaka. Muthikiriria na toguo tu ni uthoma horo wigi biashara no mitwarithie na mbere no nyitirirwo Fanikisha Dhahabu na yegukinyukithagia ikinya riu ringi, na nikio ingenda gukuririkania muthikiriria weciria horo wigi gukorwo ugikura, wecirie horo wa kuria gwa Fanikisha, na nikio tungenda gukuririkania andika kiugo Fanikisha utume ifataro ria kuria besha wogere branch na wikire kuri 24990. Fanikisha na ifataro riaku utume kuri 24990. Wetereire kimuthikiriria wina Fanikisha Dhahabu na Fanikisha Shaba kuma kuria kwa Equity Bank. Wakorwo ni ugwika uguo muthikiriria we murubuye na njireria njega, na ningi toguo tu murimi mureithia wa mahiu ni ndakwariria rucini. Murimi endaga kurima urimi wina umithio, endaga kurima urimi wina faita, endaga tu kurima ati ono ni ararima ati akorwo na ng'ombe nyingi, endaga kurima kilimo biashara. Ungithia agrovet-ini yao tamoria tiriri kana agrovet ya duka ya irio shau na hau hanyu tamoria Nice Choice ni akinyire guko mwina irio cia Dairy Meal, Ames Jam ekuo, so enwina ni mwarehire Pig Finish tondu urimi wa nguru naguo ni uthiete wega, chick mash cia tucui, cia nguku cia kurekia, kienyeji mash mwina cio. Turari horo wigie county ciothe ku kwanyu Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Ningĩ ũngĩthie duka-inĩ metia mũtu wa Nice Extra Premium wa bebe, Nice Extra Premium wa ngano, na ningĩ no wĩtagie Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea, tondũ maũndũ mothe tugaga siri ni nice. Ndũgacoke na thutha, ona weciria gũthiĩ umĩte Nairobi ũthiĩte Meru, Stopover Nice Digital City. Umĩte Meru kana Embu kana kũrĩa kũngĩ, Nice Digital City borogame hau ũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Accommodation, wenda irio, wenda kũgũra supermarket na maguta, we mũrũmbũiye na njĩra njega. Thinacara na ndagĩka 23. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro mutumia wothe ekwenda kunyitirĩrwo, mutumia wothe ekwenda kũrũmbũirio biashara yake, harĩ biashara 10 atumia 8 nĩo mareka biashara, na nĩkĩo twagũtwara kwa andũ metagwo Equity Bank Fanikisha Almasi. We mutumia ũhũraga biashara na biashara yaku ĩkona ciringi milioni 50 nginya milioni 800 o mwaka. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa Fanikisha Almasi. Fanikisha Almasi ĩkũheaga mweke wa gũkorwo kĩamũkĩra ciringi milioni 100
250 ukahota gukorwo kirona andu metagwo suppliers aku na distributors aku ukahota gukorwo kigura indo cia biashara yaku nigetha iguteithiririe gukura na njira njega na to uguo tu ni hotaga gukorwo ki access bid bonds ya nginya ciringi milioni 10 na no ithare mwe tu nigetha ndugakorwo ukiaga tender yaku kana contract o yothe wina minimum kana wina premium Mastercard World Card debit muthikiriria ya ku access lounges travel na shopping benefits ici ciothe ni kundu we ukoragwo ugithie Asia uthie ni kundu gugwitwo China uthie Korea Turkey uthie Dubai we muroboye ni uramukira nginya unsecured ya ciringi milioni 10 wina American Express green card muthikiriria na ciringi milioni 3 ni tondu wa cash flow wina insurance cover ya kuma ciringi 5,800 o mwaka ya kugitira family yaku roni rwa thimu yaku rwa ciringi milioni 3 na ukahota gukorwo kiamukira maundu megie thoko cia kimabũrũri guothe thiini wa thi. Fanikisha Almasi ni kuhega mweke wa gukorwo gikuria biashara yaku guku Kenya na nja wa Kenya no biashara yaku igithiaga na mbere na gukura muthikiriria ukahota gukorwo kiingira thiini wa ikinya riu ringi uhoro makiria ha ni ho horore riu thikiriria wenda maundu maku magire ni wega utume SMS kana nigetha utume SMS ukwandika Fanikisha na ifataro ria kuria besha na branch yaku utume kuri 24 keda kifogo. Fanikisha financial need kuria branch yaku ikoragwo utume kuri 24990. Fanikisha ni gukurubuya na njira njega noguo niguo tungienda muthikiriria rucini uhote gukorwo uikarite ni kinya riu tungienda ukinyukie na njira njega. Riu nawe muthikiriria weciria maundu mothe weciragie Siri ni nice digital city ni todo accommodation na conference weciria petrol station na supermarket guku nikuo. Mushere wa Pishori ni Nice Rice Millers mutu wa Nice Extra Premium wa ngano na wa bebe we murobuye na njira njega. Nice Choice Animal Feeds ni thiri yaku we murimi ari murimi wina umithio kugura irio cia mahiu na irio cia Dairy Meal Maize Jam So and Wina Pig Finisher Chick Mash Layers Mash na Kienyeji Mash. Irio cito irathondekwo na teknolojia ya kiri gutigira ni quality na iri na standard ya iguru na igatika mahiu maku mena riri na ugima mwega wa mwiri we murimi ukona umithio na faita kuma kwi mahiu maku. Cia Groveti ni ona kana nduka irio hakuhe na hanyu twe kaunti-ini cia kundu gugwitwo Nyandarua na Kuru Laikipia Embu Nyeri Meru Kiambu na Kirinyaga wetereire kindu guthuke kou moja kwa moja urobuyo na njira njega. Mutumia wothe uri utakoragwo afangite wira na afangaga wira akona besha nyingi akarigo no ngimunyitirira tariu uyo wina biashara ya ciringi milioni 800 o mwaka kana annually niwe ni arobuitio ni Fanikisha Platini kuma kwa Equity fegi ya kuonaga besha ciringi milioni 800 mwaka. Fanikisha Platini ithondeketwo ni tondu wa kumuthikiriria uramukira roni rwa nginya ciringi bilioni 1 wina working capital ya ciringi milioni 250 ugenda kwaria na supplier na distributor waku muroboye unsecured bid bonds ya ciringi milioni 10 ukaheona na ithare mwe muthikiriria Mastercard World Elite na Visa Infinite muthikiriria ni kuingira ma airport guthie gwika shopping na ningi wina ciringi milioni 3 thiini wa Equity American Express Gold Card na ningi wina cover ya mwanya we uthondekeirwo yaku na family yaku no hote gukorwo githie thoko-ini cia kimabũrũri guku Kenya na nja wa Kenya turaria horo wigie e-commerce Jenga payment gateway na APIs ni tondu wa gukorwo gika maundu maku mothe. Fanikisha Platini to horo wigie fegi ni ngwataniro na atumia aria matongoretie hari uhuri wa biashara guku Kenya na nja wa Kenya. Andika ifataro riaku ukuthie haria kana kuoya thimu yaku wandike financial kwandika Fanikisha wandika Fanikisha ushoke wandike ifataro ria kuria besha wandika ifataro ria besha ushoke wandike branch utume kuri 24990. Fanikisha irakurubuya na njira ria njega uhote gukorwo githi na mbere na biashara ira tugaga ni biashara yaku. Riu ni thinashara ndagika 30 Wita murutwo ni uwe ati ngurwe ni ikoragwo na vitamin B iria iteithagia kuhe arutwo uhoti wa mwiciririe mwega ona uhoti wa kuririkana. Pork Power, pork safi, life safi. Murimi uyu ni murimi namba imwe ndirenda gukwira ati fataraitha ikoragwo iri mithemba iri. Ni hari fataraitha ya kuria na tiri neyo ni ikaraga igikagucio ni mumera na ni hari folia kana fataraitha ya kuhuhira neno iriagwo hau ni mumera tondu kanua ka mumera ni mathango. Fataraitha ria ya ngathi ya iguru muno iria ungihuthira wita murimi
ĩtagwo Wuxo Macromix. Fertilizer ĩno ya Wuxo Macromix ĩkoragwo ĩgacĩrithĩtio na ĩkoragwo na NPK ya 24-24-18, kuonania atĩ nĩ fertilizer ũngĩhũthĩra mahinda-inĩ mothe harĩ mũmera waku. Fertilizer ĩno ningĩ nĩ ĩkoragwo na boron, copper, zinc na indo ingĩ. Na njĩra nguhĩ, wona wahuhĩra mũmera waku Wuxo, maũndũ maku nĩ magĩrĩra. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ fertilizer ĩno ya Wuxo no ĩhũthĩrwo mĩmera-inĩ yothe, kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahũa, macani, mũcere kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũrĩmaga, na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩra. Wenda kuona kĩama na maitho, thiĩ ũgũre fertilizer ĩrĩa ya ngathĩ ya igũrũ mũno ya Foria, ũhũre mũmera waku na fertilizer ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Thinashara na ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arutwo 30 a thukuru wa utumishi maraire makĩhũngwo mahũri igũrũ rĩa mwaki ũrĩa ũroragire aruna ao. Mĩĩrĩ ya arutwo 16 arĩa marakuire thukuru-inĩ wa utumishi irathũrimwo mũthĩ mocarĩ-inĩ cia Naivasha, na ikaria Laikipia kũrega Amerika yake gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karampton, gũkũ nĩ Nyandarua County, na ũmoigaga kuga na gwĩka. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinashara na ndagĩka 34 ceceni hakuhĩ nawe harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na ũgĩkorwo haha no tũgũtwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya mathaa-inĩ macio mangĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtwarane hamwe nawe, na ũmũthĩ nĩ Friday maũndũ maingĩ, kũrĩ andũ makĩarahũkĩte tene, kũrĩ andũ marokete mawĩra mao marĩa marokaga tene, na tukimendithĩrie mahinda mega o harĩa hothe marĩ. Karibu sana Muhia wa Maina. Asante sana Jeff, ndina urudi thayo. No gutikiri kwega. Nĩ kũru mũno, kĩthĩna kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩnene mũno. Maũndũ nĩ maritũ sana. Yes. Na no tũragĩthiĩ na Ngai kũhoera Ngai aririkane aciari arĩa ciana ciao irekorire ũgwati-inĩ wa mwaki kũrĩa thukuru-inĩ ũcio wa Utumishi Girls. Yes. No rĩu tũgakĩhoka ũma nĩ ũkũmenyekana, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ mwaki mũtino kana nĩ ngero ĩratabanirio so far. Ũhoro ũcio nĩ ũrehete kĩeha kĩingĩ mũno bũrũri-inĩ, but niĩ ũndũ ũrĩa tu ndĩronire ũranjĩkĩra kĩeha nĩ atĩ tũrarĩ na mahoya makũrĩa Safari Park, mahoya ma kĩbũrũri, National Prayer Breakfast, na ona matingĩamba kũrũgamio ona ndagĩka, ũtiga ona kũrũgamia even 1 minute of silence. No mũndũ nĩ ekuona ndagĩka cia kwaria ũhoro wa timu ya Arsenal ũrĩa hotete mũbira na ciana citũ nĩ gũkua ikuĩte. Anyway, ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩronire ũrandakarira, ndiũka nonete ka video ndĩratũmire ngurubu-inĩ
Ni Westlands. Ni Westlands andu a boda boda marakuragira andu mikora ina nduthi toro tutikuga ni andu a boda boda. Mikora yo ni ici marakuraga party cia ngari na ni mero ni mutiate ni utuku ni muthenya ni ta kwi muthenya na riu ndiramenya kuria bururi utororete tondu twambiriirie kaundu kabirika narrative kabiriirie kwendio ni thirikari no ikuo tondu niyo ikuo ya kuga ati kwina andu metagwo Dynasty na angi metagwo Hustler na Dynasty magakionekana tari o matumite Hustler mage uguo ni ndirikana tondu njaragia na andu a boda boda waigua mwa makere magakwira atiriri tiga ni weri ni ngeikarite wega na we ni kwihangira wihangiire niguo ukaruta wira na kio uri mundu ungi akona tari we weri muhia ogireti age na gikoyo gitia kiugire nyumba itire manage horo cio ni muru muno ni ndari gukura tuguikara angikorwo twerekeire githurano ciana no gukwira akua ingi ikinyitagwo migwate ingi ikiuragagwo na njira rikiriga andu magikuragirwo ngari ni andu makitunyagwo andu makirathagwo andu makiohagio kwao miciini nikiha muno twina bururi muno President William Ruto agakorwo ni ekwenda wegari erwo ni mundu mugi ati thirikari yake andu mari na mwihoko munene muno nayo na niwe wera na ire ciraniro ati aiga Biblia thi maundu mothe ni megucenjia but the truth of the matter uma ohoro ni ati response to hari disaster iuria tu tangikagira mogwati it's almost nil tare ure haha thukuru wa utumishi urire tikune muno na kambe ya jeshi kuria girigiri kuya NYS kuria andu a metitu kuri na anti-stock theft unit na guothe ni kuri ngari cia thima mwaki thirikari ya kaunti ya Naikuru nere ngari cia thima mwaki no wathikiriria aikari ona ngithoma magatheti mona mwaki ni marathire marakora ni kuhinge protocol iria ikoragwo hau andu matikaingire na ni kuongira honokirio hihi ciana ene wedo ni urahanikire but you see tariu ndironire waziri wa ugitiri aretereire riria kurikia aigire ndege ya kifiririki na ndwana akumuhura mbica mamumite thutha makimuhuraga yani akiuma ndege ri ni tondu munene muno wathie gwikwo response kumirite mutino ri sure maundu mamwe ni magirirwo gwicirio ogirora Murang'a ri kurai na mwaki kuria Gacarage Girls na ngai mwega gutire murutwo uragurarire no ogirora tariu thirikari ya county ri ogirora response yao hau ni rona governor ni andikire o utuko ni kwagia mwaki ni twatuma ngari cia thima mwaki andu hau mutigathie tondu andu a thima mwaki meho na ni turarumire Governor wa Naikuru ramuonire thaa cigana hakuhe thaa ndamuonire ngiuma studio thaa 4 maretaniriire na Murkomen ma kwaria na imagine mariukie ciana kana meke ate maroka kwaria na imagine tariu matigari ma mere ya ciana iracokire kurutwo utuko madama utuko biu aciari ni maririre matiramenya no ramariria gutire yani mundu ramahe macokio maundu mamwe shuari tafadhali nituonaga riria kuonekana undu urahutia atongoria atongoria ni manyitana na gutire mutongoria wa one term kana two term utathiaga kunyitirira ucio ungi ona Kenya kawaida mane maririkano ndakwira ungirora mbica karatathi-ini ga page 4 ya mutumia we haha mena minister wa githomo Julius Ogamba na minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba mutumia ucio arageririe gutwarana na andu acio araremwo arahotwo ni ruo rwa mwana wake gukorwo muku ungirora kotoronire nginya muthuri uyu karatathi ga kere muthuri arutite shati aramoragia kuma riria njukire guku ri ina thaa ici na mundu ngiamwiraga ati o makinyire hau thaa 8 na mwana wake eko thiini ndaramenya kana ni muku kana emuoyo kana thibitari mundu acokaga mwira ndakura nginya mwana ke ndoni twathomaga nake thukuru ku aroragia kare campaign okirwo ucio tondu riu ri mawaziri maroka na andu wa kamera na masete microphone mariria andu tari mucemanio wa siasa wa thio na ni ciana sure maundu mamwe ni twagerirwo gwiciria na mabangwo tondu ni ciana ithiaga thukuru cia ciari na ciari ndaga ciugo cia kwaria ndi form 1 thukuru ndathomaga ri no wacinitwo na reke ngwire biceo ndire yauma meciria iri nginya muthe bwire yaugirwo kingora kiria kiahuru gitire kiuma riu kan imagine ciana ici kana ona ciatuika ni gacoka thukuru ucio ri kana igakorwo na thayo
Katuthie ngatheti-inĩ citũ mũthikĩrĩria, ngatheti ya Taifa Leo yandĩkĩte nĩ nginyarĩ ciana citũ igũtũra ikuagĩra thukuru. Ciũria nyingĩ mũno nĩ ciũrĩtio igũrũ rĩgiĩ kĩambĩrĩria kana hihi kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũrĩa ũracinire thukuru wa secondary wa Utumishi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na Akenya nĩ marathi na mbere na gũkorwo makĩonania matũkũya na marakara mao o rĩrĩ borithi kana o rĩrĩ ciana nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkorwo igĩkuĩra kũrĩa domu-inĩ cia mathukuru. Nĩ ũkuona mbica cigũkinya o mbica 5 ciha karatathi-inĩ gaka ka mbere. Ciana cia Changuli nĩ ciakuire, Moi Girls nĩ ciakuire, Endarasha nĩ ciakuire, na Utumishi Academy ciana nyingĩ mũno nĩ ciakuĩrĩra kũrĩa gũgwĩtwo domu-inĩ, ũndũ ũrĩa gũtarĩ ũndũ wĩkagwo nĩ thirikari ona thengia ya gũkorwo nĩ kũheanagwo riboti nyingĩ. Ngatheti ya Taifa Leo ndamĩiga thĩ, ndirĩ handũ hangĩ ngũthoma, na ndaiga thĩ ngatheti ya Taifa Leo ndagũkora ngatheti-inĩ ya Business Daily, na onayo yarĩtio horo wĩgiĩ mĩaki mathukuru-inĩ ĩroiga nĩ ta gũkoragwo na mĩtego ya gũtega ciana citũ ithiĩ gwĩkuĩre kũrĩa mathukuru-inĩ. Rĩrĩ nao arĩa maheanaga insurance cover aingĩ marauga mathukuru maingĩ nĩ magĩte mbeca cia kũrĩha insurance, kambuni cia insurance cikorwo ikĩheana cover ĩgiĩ mĩtino ya mĩaki, na kũrerĩkana maya nĩ mathĩna mamwe makoretwo makĩiga ciana citũ gwati-inĩ. Hena mbica ũtangĩenda kuona karatathi-inĩ ka mbere ya andũ a kĩama kĩa mũtharaba mũtune magĩkuanĩra matigari ma mĩĩrĩ ya ciana citũ iria irakuĩrĩire kũrĩa thukuru-inĩ wa Utumishi na maabitha DCI hau, na mbica ya mũthuri ũrĩa ũragĩthiĩte kũu agetha mwana wake aragirĩkire na ruo rũingĩ mũno akĩũragia megweterera nginyarĩ. Ciha karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily, na nĩ ũrĩthoma rũgano rũngĩ rwĩha karatathi-inĩ ga gatano atĩ thirikari nĩ ĩracokirie andũ mahũragwo faini cia hau. Nĩ ũririkanaga nĩ merĩga kũrũgamia kũrĩa kwa NTSA, no rĩu rĩ wauna mawatho ma barabara kwambĩrĩria tarĩki 1 nĩ Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, either wĩna ngari yaku kĩũmbe nduthi kana rori kana ngari yo ĩngĩ yothe onakorwo nĩ matatũ, rĩu ũrĩtũmagĩrwo faini na njĩra ya SMS, email kana njĩra ĩngĩ. Wakorwo ndũnaiganĩra na kĩrĩa wetio ũgathiĩ kũrĩa igoti-inĩ. Hihi kaĩ thirikari yeheririe watho ĩracokia mũrango-inĩ wa thutha? Ndeciria nĩ magoti marethwo. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily. Mũthikĩrĩria, tondũ twĩna mũgambo wa ndagĩka 10 nĩ kũmuramura tũkũmuramura. Ũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ twacokera ũndũ ũyũ o rĩngĩ. Andĩkĩte oh no not again. Arutwo 16 marakuĩra domu-inĩ Utumishi Girls, na nĩ kũrerĩkana kũrĩ na arutwo 6 merĩgĩte gũikio ngono magĩkũĩrwo gũkorwo makĩmundia gĩkondoro. Kũrĩ na aciari kana kũrĩ na mũciari wa mũtumia ũrakuire nake mũthuri wake arĩ thibitarĩ maguthũkĩte gũthiĩ kũrora mwana wao. Kũrerĩkana kũrĩ na arutwo aingĩ mũno makoretwo makuĩte mĩaki-inĩ, na kũrerĩkana andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka gũkinyanĩria maũndũ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti iria ciothe ciandĩkĩtwo kuma mwaka-inĩ wa 1991 hĩndĩ ĩrĩa thukuru wa St Kizito Mixed waheire na arutwo 19 magĩkua. Bombolulu Girls Secondary School nĩ tondũ wa thĩna wa thitima arutwo 26 magĩkua. Nyeri High gũgĩkua arutwo ana mwaka-inĩ wa 1999. Changuli Secondary Machakos arutwo 37. Upper Hill Secondary School mwaka-inĩ wa 2008 mũrutwo ũmwe. Endarasha Boys mwaka wa 2010 nĩ gũcinwo yacinwo nĩ arutwo. Asumbi Girls arutwo 8 thutha wa gũkorwo kwĩna thĩna wa thitima. Steph Joy Boys arutwo 2 magĩkua 2015. Moi Girls High School Nairobi kĩbĩra 2017 arutwo magĩcina. Mũico kũrakua ciana kũrĩa Hillside Academy na ciana 21 igĩkua 2024. 2026 miaka ĩrĩ thutha ũcio mũthikĩrĩria arutwo 16 marakuĩra domu-inĩ kũrĩa Utumishi Girls. Ciana icio ciothe ciatarwo mũhĩa wa maina iroka hakuhĩ ciana 171 171 ciana ciatwarĩtwo nĩ aciari ao igathome macokeirio ciana icio ciĩcimba. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, karatathi ga gatatũ, karatathi ga kana, karatathi ga gatano,
ici cia thukuru wa utumishi na gagatandatu nicio itamburukitio na njira nene muno. Ndeto cia kieha na ngwiciria president ena wira munene muno. Ndutane magire ntondu wa ciana ciothe cikuite nitwagire ni gukorwo on a national morning day. Turikane ciana icio ciothe ciana hakuigana na 71 na tuge tutigacokera uhoro uyu ringi na mundu wothe utekurumirira mawatho macio mendekithitio thiini wa riboti ciothe ri anyitwo na hingirwo kuria kamiti kana kuria kuhingirwo. Karatathi kauga keri gatheti roiga maithori aciari ni mararirie maithori maingi mata kuona mundu wa kumomiriria kuria thukuru-ini wa utumishi thutha wa kuigwa riboti cia mwaki uria uroragire ciana 16. Hari ciana ingi 79 iragurarire ona gutuika imwe ni irathire thibitari na irarigitwo na iraheo rutha rwa kuinuka. Kurari na githagathago kinene muno hindi iria aciari kuma mathaa ma utuko maraiguire riboti na maroya thabari na nduma marathie kumenya uhoro wigie ciana ciao kana iri muoyo kana guthire atia. Makinya thukuru marakorire mirango ni mihinge. Arageria thukuru cio ni maragiritie ciana kana ni maragiritie andu makorwo makiingira. Gatheti roiga thukuru yorari na ciana 809 hwaini wa muthenya wa gatatu ciana irathoma prep cia hwaini maracoka marathie domu kuria makomaga ota mutugo na marakoma no tha thita cia utuko thiini wa block B iretwo Melino Waithera niho domu imwe irambiririe kugwata mwaki nerari na ciana 200 cia grade ya 10 kirathi gia form 3 na form 4 nikuo mwaki na nene irambiririe kuririmbuka. Gatheti roiga ciana irambiririe kura igitharaga mwaki no ndogo iraingiha na ciana imwe ona ikiugagiriria mwaki urakinya gucitoria gwikinyagia thaa 10 cia rucini. Aria marakoretwo moimete itura riria rikuhiriirie thukuru cio ni marakorirwo maguthuka kuono marakorwo marigiririo. Muciariro igetagwo eretwo Susan Kohoto nimwe wa aria marakinyite tene aroiga rahurirwo ni muratawe thaa 11 cia rucini arerwo ni kugeire mwaki ni maratengera kuo na aroiga kuma thaa 10 cia rucini kana thaa 11 cia rucini maracokire gwitikirio kuingira thukuru uyu thaa 1:30 cia rucini. Ni uhoro wake hakinene uria uratindire munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni arageririe gukorwo akihoreria aciari thiini wa thutha wa gukinya kuo na aragicoka rakiumwo thutha ni anene age a thirikari. Ndakora principal wa thukuru ucio aretwo Joycelyn Muraguri aroiga nera hurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Girigiri akiaria na komanda kuo wetagwo Winston Mwakio na maafitha DCI aria maracokire gwikinyia kuo na gukorwo makihurana na mwaki. Kurari na ngari ya thima mwaki roimire kuria mwena wa Naivasha. Thigari cia KDF kana jeshi kurari na andu maratumire marori mao ma mai aria kuhurana na uici wa mahio anti stock theft unit aria akuragira mititoro hamwe na yuthi kana NYS ni marathire kuhurana na mwaki ucio o kuma thaa thita uracokire kuhorio mathaini ma thaa 9 gugiuka gukia na minister Murkomen uria marathire na murunawe Migoso Gamba wa githomo maroigire utwiria ni urikitie gukorwo kiambiriria niguo mamenye kihumo kia mwaki ucio. Aciari nao magitariria uria maragikorire kieha na maithori aria amwe kwaja marakorire ciana ciao ni irarikitie kuhurukira mwaki-ini ucio. Ngithi karatathi-ini ga gatandatu hari na mbica icio twakumenyithia na ni mbica cia kieha kiingi muno kiria kiratindire thiini wa thukuru ucio. Gutiri kuramenyekana ni mundu uracinire kana urari mwaki na ngikorwo ni mwaki urambiriirie na njira iriku. No athie page 19 kuri na ndege nene muno yakinya kuma bururi-ini wa Amerika ekuite andu arwaru murimo wa Ebola. Macoka hari na gakari goka haha akandikitwo SHA na nderefa aretwo Aiden Duale arite mugeka mutune aurumite na kanua ni kumarira aramarira kamera atiriri Ebola quarantines welcome
nĩ twanyita ũgeni arwaru acio marenda gwakĩrwo quarantine kana nyũmba kũndũ gwa keheri kũrĩa Laikipia no cayo rĩ kanyaga kao rĩ gatanda karĩa kaigagĩrĩrwo mũrwaru ga stretcher rĩ nĩ kaunĩku tukinyie hau muthikiriria onere ciri ngathĩti-inĩ ya The Standard no ndeto icio cia kũrĩa thukuru-inĩ wa Utumishi Girls atĩ dormitory ĩngĩ nĩhĩte ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na Akenya nĩ monete maũndũ maya nĩ mĩaka mĩingĩ kuma Bombolulu, Changuli, Moi Girls, Endarasha. Mĩaki ya mathukuru no ĩthiĩte na mbere na kuonania ũrĩa tũtakoretwo kana ũrĩa tũtakoretwo tũkĩrũmbũiya maũndũ ma mĩaki, ũrĩa tũtakoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mawatho marĩa mendekithĩtio na uthuthuria no kwambĩrĩria wambagĩrĩria riboti kandĩkwo andũ makeranĩra ciĩranĩro no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Aciari nao magatũma ciana ciao mathukuru merĩgĩrĩire atĩ nĩ igũteithĩka no kumbe ciana ici citũ cithiaga gũkuĩra kũu kũrĩa mathukuru kana kũrĩa andũ ikoragwo cihingĩtwo, ciana igakorwo irĩ nyingĩ mũno na gũgakorwo gũtarĩ na indo cia kũrũa na mwaki na andũ makĩũrio makaremwo nĩ gũcokia anja. Kenya ndĩrĩ yaga mawatho ma gũthondeka kana ma kũgitĩra mathukuru maitũ no ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo akĩoya mũthara bocio. Reke tũhingĩre hau ngathĩti ĩyo tondũ riboti rĩ nyingĩ ciandĩkĩtwo kuma 2001 2008 2016 riboti cia peji makĩria maigana rĩa 30 ikoragwo cikĩũngania rũkũngũ wa wabici-inĩ cia thirikari na nĩ ndamaka mũno karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard ĩroiga mĩaki no ĩkorwo no ĩgũthiĩ na mbere kũhobanĩria ciana mathukuru-inĩ thirikari ĩroreire kirĩte. Ngoja tũiguĩre tha mũno. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Fanikisha na Equity. O mũtumia nĩ arĩ kĩroto gĩa gũtuĩka kĩndũ mũtũrĩre-inĩ, agĩe na mũtũrĩre mwega ona gũcokanĩrĩrio tonga. Kũgerera Fanikisha nĩ ũkwamũkĩra ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya famĩlĩ ya kwambĩrĩria ciringi 5,800 o mwaka, ũheo kĩgĩna kĩa LPO na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First Schedule Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre ũrĩ harĩa hothe ũrĩ atĩ bengi ya Equity nĩ yugĩte atĩ mũtumia wothe harĩa arĩ no kinya ateithĩke. Ũngĩkorwo wĩ mũtumia no ũrĩ na kabiacara orogothe, arĩ kabiacara kanini kana biacara nene, ũkorwo wĩ na kamũkawa kanini, ũkorwo no ũrambata wĩ na botiki, ona ũkorwo wĩ na biacara nene atĩa, rĩngĩ ũgĩraga indo na makonteina kuma China, kana wĩ na biacara iria nene mũno, Equity ĩho nĩ ũndũ waku, tondũ no ĩkũhe rũni haha ũngĩkorwo wĩ mũtumia. Rĩu nĩ ihinda rĩaku gũkorwo ũgĩteithĩka tondũ kwĩna kĩrĩa gĩtagwo Fanikisha. Fanikisha nĩ kũgacĩrithia biacara yaku. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũtumia ndĩrenda ũtũme kiugo Fanikisha na ibataro rĩaku rĩa mbeca kũrĩ 24990. Ũkwandĩka kiugo Fanikisha no ngorwo rĩngĩ nĩ mbeca ũrandĩka wandĩke finance kana wandĩke land, kana ongorwo nĩ ngari ũrenda no wandĩke car kana vehicle, ũtũme kũrĩ 24990 no gũkorwo ũgĩtũmĩkĩrwo hau nĩgetha ũkorwo nĩ ũragacĩra na njĩra nguhĩ. Rĩu ĩno nĩyo Fanikisha, kuga atumia no kinya mokĩre na mathiĩ mbere. Tũma kiugo Fanikisha kĩrũmĩrĩirwo nĩ ibataro rĩaku rĩa mbeca ũtũme kũrĩ 24990. Ningĩ wĩta mũtumia no ũcere bengi-inĩ ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Mũrĩmi rĩrĩa watua itua na wamũra atĩ nĩ ũgũkorwo kĩrĩma, nĩma no ũkorwo gĩka wega no ũkorwo ũgĩteithĩka. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Embassy na Embassy ĩ Kieni nayo Kieni ĩ Nyeri. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ atuire atĩ we arĩrĩmaga ng'ombe cia iria, na reke njĩtĩkĩrio na thĩinĩ wa Kenya ti andũ aingĩ mangĩrĩma take. Wona watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi
2023 nĩ ũkuonwo ũrĩmi wake na wone nĩ ma ũyũ ti ũrĩmi wa itherũ. Njĩtagwo Patrick Kago na ndĩmagĩra ng'ombe itũra rĩtagwo Embassy kana Eunice. Ndambĩrĩirie 2021 kũiga ng'ombe na ngũ. Mbere ya nyambĩrĩrie ng'ombe ndarĩ na biacara ya kamũkawa ndaigĩte handũ ndendagia tũcai na kĩ. Covid ĩgĩũka ĩgĩtũma tũkĩhinga ngĩgĩciria ingĩambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Na rĩu no ndambĩrĩirie ũrĩithi wa ng'ombe. Kago nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwanjia kũrĩma ng'ombe? Nĩ ndarĩ na passion kuma tene. Gwitũ nĩtwarĩithagia ng'ombe, ndaroragĩra baba ng'ombe ciake na ikauma karia na agakena nini. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩna gĩthomo kĩa ng'ombe ici njega atĩ ng'ombe no ita nginya 40. Citũ ciarutaga karia kanini, njaũ nĩ ciakuaga mũno na atĩ nĩ ngai. Ti ngai rĩu nĩ thiĩte njohĩgĩte ngamenya ti ngai ciũragaga ng'ombe, nĩ mĩrimũ ĩngĩ tofauti. Mbere ya kwambĩrĩria ndathire he mũthuri ũngĩorithagia na utetu. Ngĩona ũrĩa mareka, ngĩthoma kidogo, ngĩona breed njega cia ng'ombe. Rĩu ngĩgĩa na interest ya ng'ombe kumania na hau. Atĩ Kago hĩndĩ ĩno Covid ya korona yaingĩra nĩguonire nĩ kwarunda na hau akĩanjia kwanjĩrĩria kũrĩma ng'ombe na ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ũmũtwarĩte wega. Kago rĩrĩa watuire kwanjia kũrĩma ng'ombe rĩ wanjĩrĩirie atĩa? Ngĩanjia ndarehire ng'ombe 6 kuma Kiambu, pedigree ng'ombe mori heiva ciĩna mahu ma mĩeri 7 cioka igĩciarĩra gwakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndacirorire wega kwĩna mwĩtagwo steaming ng'ombe tigairie mĩeri 2 ciare nĩ ũkũmĩhe cumbĩ wa dry mwega, ũkamĩhe dairy meal, ũkamĩsteam ng'ombe ĩyo na indo iria ciothe ciagĩrĩire ciayo, cumbĩ mwega nĩgetha nginya ng'ombe ĩgĩciara ndĩgĩkorwo na thĩna wa kũruta thigira na ndĩkũnyitwo nĩ mĩruki fever ng'ombe gũciara yũkĩrĩte. Kago mahinda-inĩ maya rĩ ũrakama iria ng'ombe cigana na ũraruta iria rĩigana atĩa? Thaici ndĩrakama ng'ombe 11 rĩrĩa ndĩrendia nĩ 300. Hĩndĩ ĩyo nĩtweretie iria rĩa njaũ na rĩa andũ akwa a wĩra. Iria rĩakorwo nĩ iria itheru rĩrakamwo kuma ng'ombe direct rĩkarehwo mĩruki mbai-inĩ yakwa. Ũguo nĩ hotaga kwĩyenderia iria rĩtarĩ na kĩndũ, rĩna impurity rĩtirĩ na maĩ, nĩ iria ithaka na mũndũ no ahe nginya mwana. Nyendagĩria hakuhĩ na best trade hau andũ atagwo Spring Ridge Dairy, iria ngatwara rĩothe na nĩ iria ũngĩhe nginya mwana. Nyendagia ciringi 55 kana 60. Macio nĩ mathabu meĩkĩte atĩ arakama ng'ombe 11 no iria rĩrĩa arendia nĩ ta rita 300 na hĩndĩ ĩyo ndatarĩte rĩrĩa rĩraheo njaũ na rĩrĩa rĩraheo aruti ake a wĩra. Ũguo nĩ ta kuga on average ng'ombe ĩmwe nĩ ta ĩramũhe rita 30 no ũyũ nĩguo wĩra. Bwana Kago iria cina iria wega rĩ irathiĩ atĩa? Rĩu ng'ombe yaruta iria rĩingĩ nĩ ĩtagwo Beki, nĩ yaruta rita 42 o mũthenya. Ndĩmĩheaga dairy meal njega. Ũndũ wa mbere nĩ dairy meal, wambe ũmenye dairy meal ĩrĩa njega ya ng'ombe nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũramĩhe silage na nĩ ũramĩhe ka green fodder nĩgetha ng'ombe ĩgakorwo nĩ ũrapure ĩno na kĩrĩa ĩrarĩa kĩndũ kĩega nĩgetha ona ĩgakorwo ĩrĩ ngenu na ĩgakorwo kĩndũ kĩega iria rĩingĩ. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na ng'ombe we ĩrũgamĩte hau ĩrĩ oika nĩ warakama rita 42 oro mũthenya. Nĩ wega kuga atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkoma wega na cia Kago nĩ imwe cia iria ikomaga wega mũno na nĩ hurũku wega mũno na ona wacirora hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona nĩ ng'ombe ngenu. Ng'ombe ciakwa tene ciakomagĩra kamatithi no ngona itirĩ comfortable, nĩ irarora macitis ng'ombe kaimba mũkamo tondũ ng'ombe no ĩna mũkamo mũnene. Ũguo yakomera nĩ ta mũndũ akomeire kamatithi karĩa kanina nĩ mũndũ mũritũ. Ng'ombe ĩyo yakomera kamatithi kau ndĩrĩ comfortable. Nĩ ndagĩra meciria ng'ombe ici ingĩkomera sawdust no hakorwo na ciĩnji ngĩheria matithi ngĩciakĩra kahiga ng'ombe igĩkomera sawdust. Ng'ombe icio nĩ ciongereire 15 mũthenya ũyũ ngĩciaria. Tũcaũ twaciarwo Kago wĩkaga atĩa natuo? Tũcaũ twaciarwo niĩ ndikoragwo ngĩrora kana nĩ gatume kana nĩ kamori, gothe nĩ njĩtĩkagĩra kĩrĩa Ngai ahe gakoya na ko nĩ karĩ kanyũmba gako harĩa gakĩirwo igũrũ, handũ hena handũ hega wagĩkũkaigĩra hay, handũ comfortable, handũ hatheru, handũ hatarĩ nginya nangi. After thikũ cigana na wiki igĩrĩ ũkambĩrĩria rĩu ũkaintroduce tũmaĩ na kahĩ kĩndũ kĩũmũ nĩ ũndũ wa nda. Gategwo nako Ngai agĩteithia gaciarwo nĩ ndĩkareraga ta mwaka ũmwe, gakarera wega, gakarĩa wega, gakinya mwaka ũmwe nĩ gũkendia mbeca njega nacio mbeca ciukacokia o mwena-inĩ wa ng'ombe. Kago rĩu waria na thirikari kwa ihoya ingĩhoya nginya thirikari teno ya Kenya, production cost rĩmwe no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ, yani nĩ ũrendia iria rĩingĩ na ũkaruta wĩra mũingĩ no mbeca icio ti nyingĩ mũno kũringana na wĩra, tondũ kũbatiĩ atĩ wĩra ũrĩa waruta ũbatiĩ ũkona nĩguo resort cia mbeca iria ũrona. Arĩmi aingĩ nĩ mararĩra Kenya. Ũndũ ũngĩ ũhoro wa dairy farm nĩ atĩ mũndũ nĩambe identify dairy meal ĩrĩa njega ya kũhe ng'ombe ciake, tondũ dairy meal nyingĩ Kenya ĩkoragwo ĩrĩ below standard, ona korwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wega iganda imwe no kũhingwo cingĩhingwo kana andũ makĩnyitwo. No rĩu nĩwonaga andũ acio nĩ metĩkĩtio gũthiĩ na mbere ku exploit farmers, which is very bad. Ũndũ ũngĩ naguo nĩ andũ aku a wĩra rĩ mũkorwo mũiguanĩte nao human resource, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo kĩndũ kĩu takĩrĩ gĩake. Rĩu andũ aku a wĩra no mahe gatume kamwe, ũmere gatume kana nĩ ndamũhe nĩ kanyu mũkarere rĩrĩa kaigana
na mugakendia undu wa mbere ni wanyita andu aku a wira andu acio mugutura no hau o maroraga tume kari riu na kuwira waku ni ukurite no gathie na mbere nie hau ndikuongerera no njetikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Embassy Kieni no ni Kenya yothe hando ya Roma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Embassy guku ni Kieni njeta murimi na bemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha ni rateithĩrĩria tumia ĩgakũria welfare kugerera nenda cia ũkinyanĩria tugakuhe motaro megiĩ biacara ona tugakuhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. thaa imwe cia rucini ni hinde rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arutwo 30 a thukuru wa airitu wa utumishi kuria mwena wa Girigiri ni maraire makihugwo mahuri iguru ria mwaki uria uroragire arunao. Mere arutwo 16 haria marakwiriire mwaki-ini thukuru-ini wa airitu wa utumishi irathurimwo umuthi mocarĩ-ini ya thibitari wa Naivasha. Naguo muingi wa Laikipia hamwe na atongoria ni mareganite na itanya ria Amerika ria gwaka giceceni gia gutangikira raia ayo aria mekunyitikana na Ebola mabũrũri-inĩ ma DRC na Uganda. Ni mukawa hinguritwo andu marauga marie na iguru nikuo marauga UDA no na thiini marauga kara no kamwe na kuri ciana na ta 30 ciatigwo na thutha itanarekererio tondu ni ironeka ciona uhoro ungihota guteithia kumenya kiria gitumire mwaki uyu ukoro ugitumuka na ni wega makorwo makiaria na investigators na andu aria metagwo homicide akuma DCI nigetha maheane uhoro. Ciana icio ci secured na ni twa make sure ni maheo irio ni mona gwa gukoma mathi mathondeke quarantine ya Ebola kuu embassy ciao cia America kana mathi mathondeke kuu America no guku gitu Laikipia East ithuĩ ta ikaria guku ta ciarirwa guku ni toka tutirenda. President Ruto na andu America Trump ndeto iria mararia na mareka reke matwehererie tondu guti undu turateithania nao na ni gutunyarira murimu ucio gutunyarira. Roshini rwega nĩ thaa ĩmwe ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Mĩĩrĩ ya arutwo 16 harĩa marakuire kumana na mwaki mũnene ũrĩa ũrahobanĩirie thukuru wa airĩtu wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũthũrimwo ũmũthĩ kũrĩa mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha. Arutwo acio maraheire na gĩkĩro matangĩkũrĩkana thutha wa nyũmba ĩrĩa marakomete kũhobanĩrio nĩ mwaki na ũrĩa nginyagia rĩu kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana. Ikuũ icio itigĩte bũrũri na kĩeha na kĩgirĩko na mũno makĩria ciana iria irorirwo nĩ mĩoyo rĩu magĩtigwo na ciũria nyingĩ itarĩ na macokio. Mĩĩrĩ kana matigari ma mĩĩrĩ ya arutwo acio iratwarirwo mocarĩ-inĩ yo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ira torĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naivasha gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mĩĩrĩ ya ciana 16 cia airĩtu iria irakuĩrĩire nyũmba-inĩ ya gũkoma ya thukuru wa airĩtu wa utumishi itanyĩtwo gũthũrimĩrwo ũmũthĩ. Kũringana na mũmbunge wa Girigiri mbunge-inĩ ya bũrũri Martha Wangari augĩte rĩu kũrĩ na bĩnji ĩngĩ njerũ ĩkũhingũrwo
kũhingũka ya gũthuthuria kana hihi kũrĩ na ũtingiaru wĩra-inĩ ciĩgiĩ namba ya arutwo arĩa mararĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya gũkomwo. Mwakire wa ndomu ĩrĩa marahĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, mũrigo ũyũ wothe ũgĩtanywo gũkomerio kũrĩ ministry ya mathomo kana hihi nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima mathukuru. Tuweze kupatia hata nafasi wale teams ambao wanafanya uchunguzi, wale ambao wamekuja hapa kuchukua chembe sababu ya kufanya DNA, sababu unajua kwa mikasa ya moto inakuwa iko na shida ya kuweza kutambua ni nani ambaye ameweza kutuacha. Ni huzuni sana, sababu nafikiri hili si jambo ambalo limetokea mara ya kwanza. Tulikuwa Endarasha na uchunguzi ukishafanywa, sisi kama viongozi lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa mashule yetu. Tusikue tunakuja wakati mkasa umeshatokea, ile inspection ya shule inafanyika. Aikari mwena wa Girigiri hakuhĩ na thukuru ũyũ makiorota thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ wagi wa ngari ya thima mwaki. Gũkũ arĩa maranĩirie na ceceni ya Inoro FM makiuga kũrĩ na mbeũ njĩthĩ atwarithia a bodaboda marekinyĩtie maigua mbu thukuru-inĩ ũyũ, ĩndĩ marahingĩrĩrio kĩhingo-inĩ thengia wa wĩrutĩri wao kũingĩra kũhonokania. Ingĩenda kũria county government ya Naikuru, ngari ya mwaki yumire kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Naivasha kuma tũrĩ gũthiĩ Naivasha nĩ kilomita 40, cianyiha mũno nĩ kilomita 30 something. Ndĩna makorwo nĩ tuma na ngari ya mwaki kuma gũkũ Girigiri, mwaki ũndũ ũngĩ exceedire. Twĩna kĩndũ gĩtagwo anti stock theft, twĩna Kenya Defence, twĩna kĩndũ gĩtagwo National Youth Service, all the mego. National Youth Service nĩ marĩ ngari yao ya mwaki na nĩ ngari njega. Koguo kono tũnyihie protocol ici nyingĩ tũkoragwo nacio thirikari-inĩ. Ngari ĩyo ya mwaki nĩ ĩngĩtũteithirie. Mathĩna marĩa tũragerera thaa ici nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrekereirio. Thaa ici Girigiri nĩ tũkinyĩte municipal, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ngari itũ ya mwaki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ arutwo 30 thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri Naikuru nĩ marahũngwo mahũri nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI igũrũ rĩgiĩ mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie thukuru ũcio ũtukũ wa kũroka gũkĩa mũthenya wa ira. 30 acio marateithĩrĩria honge cia ũtuĩria gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mwaki ũcio, gũgĩkwĩrwo ya gũkorwo ũragwatirio nĩ andũ matoĩkaine. Mũtino ũcio ũracũngĩrĩire ikuũ cia arutwo 16 arĩa maraheire na gĩkĩro kĩnene, gũkũ angĩ 79 magĩtigwo marĩ na ndihangio. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratarĩria ũhoro ũyũ wa kĩeha. Thutha wa mũthenya mũgima muthi wa ira wa ũhonokania hamwe na gũthaitĩra arutwo matanyihĩire 70 na arĩa maragurarĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi Girigiri Naikuru, rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere nĩ ya gũkũrana mĩĩrĩ 16 oro hamwe na ya ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa arutwo arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. By the time nilikuwa natoka Cube, moto ilikuwa isha cover the pathway of Cube 6 and Cube 7, and that is the pathway that we're supposed to use so that we evacuate the dome. By the time nilikuwa nafika hapo, moto ilikuwa isha cover the hallway, which means atungeweza kupita. Na rĩ njĩra ya gũkũrana arĩa marathugundire na gũtabania ngero ĩyo, arutwo 30 marahũngwo mahũri nĩ honge ici. Martha Wangari nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri. Na kũrĩ ciana ona ta 30 ciatigwo na thutha itanarekererio tondũ nĩ ironeka ciĩna ũhoro ũngĩhota gũteithia kũmenya kĩrĩa gĩtũmire mwaki ũyũ ũkorwo ũgĩtumũka, na nĩ wega makorwo makĩaria na investigators na andũ arĩa metagwo homicide akuma DCI nĩgetha maheane ũhoro. Ciana icio ciĩ secured na nĩ twa make sure nĩ maheo irio, nĩ mona gwa gũkoma na nĩ makũheo rangiri wa kũigana thĩinĩ wa cukuru tondũ nĩ kuo safe, nĩgetha investigators aitũ marute wĩra ona ũtukũ, nĩgetha rũciũ gũgĩkinya tũkorwo tũkĩambia kũgĩa na manja, nĩgetha ripoti ĩkiuma ĩkorwo ĩrĩ nginyanĩru. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrutani mũnene, arangĩri oro ũndũ ũmwe na mũrori wa arutwo nĩ irandĩkithirio igĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũyũ. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nayo mĩĩrĩ 16 nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrutwo nyũmba-inĩ ĩyo ya gũkomwo na ĩgatwarwo nginyagia mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha, kũrĩa ũthuthuria wa DNA ũgũtabanio na nĩguo kũmĩkũrana amu nĩ ĩhĩte na gĩkĩro ĩtangĩkũrĩkana. Titus Ngulungu nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. We have documented the bodies and we have secured them in the body bags, and we are planning to take them to Naivasha mortuary for performing the postmortem and also further DNA analysis. The bodies, most of them are completely charred. They are completely consumed by the products of combustion. They might be difficult to be
identified. Mĩhang'o ĩno yothe ĩgĩtanywo kwambĩkwo na gũtirihwo o rĩngĩ ihoro rĩgiĩ ũthingatithia wa mawatho megiĩ ũgitĩri nyũmba-inĩ cia gũkomwo nĩ arutwo nĩrĩo rĩreyumĩria. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka mĩaka 2 tu thutha wa mũtino ta ũcio thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha Kieni Nyeri, na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21. Thirikari ĩkĩwahanyũka kwanĩrĩra mĩtaratara ya ũgitĩri mathukuru-inĩ, mwerekero ũrĩa ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra o rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ mahinda kwa mahinda, na ĩgacũngĩrĩra ikuũ cia arutwo maracũnĩrie gũkinya 200 gũkũ angĩ magana maingĩ magĩtigwo marĩ na irema iria imaririkanagia ũgwati ũrĩa wamakũrĩire maitho thutha wa nyũmba iria makomaga kũhobanĩrio nĩ mĩaki. No na thengia ya thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka kamĩtĩ cia mwanya gũthuthuria na gũka na kĩhonia kĩa kũhũrana na mogwati macio kaimana, riboti cia maumĩrĩra macio itikoretwo igikinyanĩrio na gũcũngĩrĩra mĩaki ta ũrĩa ũrahanĩkire thukuru-inĩ wa utumishi na gũkua mĩoyo ĩngĩ ya arutwo 16. Mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo nĩ araikia ũhoro ũyũ kabiru. Ikuũ iria ciumanaga na mĩaki mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo irĩ ũndũ mũgeni, magana ma arutwo mĩaka ya hau kabere magĩkuĩra mathukuru-inĩ. Kũrĩ mwaka wa 1991 thukuru-inĩ wa St. Kizito mwena wa Meru, arutwo 19 a airĩtu magĩkua na angĩ 71 makĩnyitwo kĩhinya nĩ arutwo a imwana arĩa mahithũkĩire nyũmba ciao cia toro thutha wao kũrega kũnyitanĩra na mũgomo ũrĩa mendaga gũtabania wa gũtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Mwaka-inĩ wa 1998 kaunti-inĩ ya Kware, thukuru-inĩ wa airĩtu wa Boboruru, arutwo 26 magĩkua thutha wa kũgiginyana makĩgeria gwethera thutha nyũmba yao ya toro kũnyita mwaki, na ĩrĩa kwa ihinda rĩu yakometwo nĩ arutwo aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 1999, kĩng'ũki kĩa mwaki mathukuru-inĩ gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa arutwo 4 arĩa marĩ prefects macinirwo nyũmba yao ya gũkoma nĩ arutwo angĩ thukuru-inĩ wa Nyeri High. Mwaka wa 2001 thukuru-inĩ wa Chaguri, mũtino ũrĩa wagegirie bũrũri hĩndĩ-inĩ rĩu ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia imwana 67. Arutwo aya makĩrĩkana gũkorwo makuire thutha wa aruna ao gũtetia bithi na gũkanjĩrwo igeranio. Mwaka wa 2010 thĩna wa mĩaki ũgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea thutha wa arutwo erĩ a kĩrathi gĩa form 1 magĩkua thutha wa kũmundĩrio mwaki thukuru-inĩ wa imwana wa Endarasha. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio ona thengia wa thirikari gũka na mendekithia ma kũhĩtana na mĩaki mathukuru-inĩ, arutwo 8 magĩkua thukuru-inĩ wa airĩtu wa Subi mwena wa Homa Bay thutha wa nyũmba yao ya toro kũmunda mwaki nĩ kĩrĩa kĩarĩkanaga nĩ thĩna wa thitima. Mwaka wa 2017 thukuru wa airĩtu wa Moi Girls mwena wa Nairobi ũgĩtũngwo nĩ mũtino ta ũyũ kũrĩa arutwo 10 makorirwo magĩte mĩoyo yao. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku itu rĩa kĩeha rĩgĩtũnga bũrũri rĩngĩ thutha wa arutwo 21 a imwana gũte mĩoyo yao thukuru-inĩ wa Endarasha Hillside Academy thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba yao ya toro. Ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩ yatarĩria kĩhumo kĩa mwaki ũcio, aciari aingĩ magĩtigwo na ciũria cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio. Thengia ya mĩoyo ĩno yothe, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthingatithia mawatho marĩa ĩkĩrĩte ma mĩako ya mathukuru nĩguo kũhĩtana na ikuũ rĩrĩa kwagĩa na mĩtino. Ũyũ arĩ Maina wa Gaithuru, mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa aciari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No tũrie macukuru gũthiĩ na mbere na kũiga watho ũrĩa wekĩrirwo wa kuma mwaka wa 2008 hĩndĩ ya Professor Karega Mutahi. Watho ũcio nĩ ugĩtwo cukuru ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo, mĩrango ĩkĩhingũka na nja, ndĩca ĩkĩhingũka na nja. Oho akĩũria thirikari gũtigĩrĩra mũtino ũyũ nĩguo wa mũico kũhanĩka, akĩenda ĩkorwo ĩkĩrora ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ. Gũtirĩ na ũgitĩri mũiganu wa kũigana, no tũrie thirikari twambe ĩtige maũndũ maya mangĩ, yerekere mbeca ciacio ciothe thĩinĩ wa ũgitĩri wa ciana citũ na kuona ciana citũ ciagitĩrwo. Ona nĩguo makaunti mothe makorwo na ngari cia kũhoria mĩaki na kĩrĩa kĩngĩ, ciana kũrĩa ikomaga gũkorwo na mũndũ ũngĩcigitĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nayo nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Gacharage kũrĩa mwena wa Kandara Murang'a nĩ ĩhĩire nginyagia Tigara Mũhu. Ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ gũtirĩ mũrutwo gurarire kumana na mwaki ũcio ũrĩa ningĩ ũkũmundĩte nyũmba ingĩ igĩrĩ o iria ikomagwo nĩ arutwo. Ngari cia thima mwaki na ikundi cia ũhonokania nĩ mateithanĩrĩirie na kũhoria mwaki ũcio, rĩrĩ ũtuĩria wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ.
aikari magitongorio ni James Kafiga umwe ware mariganetie na thukuru ucio moigite ni mateithaniriirie na njira nene ginyagia mwaki ucio wa horio kaimana. Tuthie kuria mwena wa Laikipia riu na muingi hamwe na atongoria ni mareganite na mibango ya gwaka giceceni gia gutagikira raia bururi wa Amerika haria marigumagirwo ni murimo wa Ebola uria urehete mwanangiko munene bururi-ini wa DR Congo na bururi-ini turigainie wa Uganda. Thirikari ya Kenya ni irekirire kirore wiguithanio ucio igitikiria giceceni kiu giakwo kambi-ini ya mbiraru cia riera-ini kuria mwena wa Nanyuki. Iria ikari maroiga uhoro ucio ni ugwati kuona ciana cia muingi na ithomagira thukuru-ini uri kambi-ini yo ya mbiraru undu uria ugiciga hatikaine murimo ucio ugikinya ni ugukinya Kenya. Senator wa Laikipia John Kinyua ni atomithitie uhoro ucio na njira nene riri nao marigitari kwetukira kuri ngwataniro ya KMPDU mahete thirikari thiko 2 tu iteanirie ikinya riu kwaga uguo magomere wira. Ni Githui wa Wairimu uri na uhoro uyu niguo murugamo wa muingi wa Nanyuki wigie gwakwo gwa giceceni giki guku menda guthondeka quarantine mathi mathondeke quarantine ya Ebola kuu embassy ciao cia America kana mathi mathondeke kuu America no guku gitu Laikipia East ithuĩ ta ikaria guku ta uri biacaria guku ta ciarirwa guku ni tuga tutirenda President Ruto na andu a America Trump ndeto iria mararia na mareka reke matwehererie tondu guti undu turateithania nao na ni gutunyarira murimu ucio gutunyarira kirerikana kiendekithitio gwakwo kambi-ini cia mbiraru cia Air Force na thengia ya kambi no gukorwo iri kuraihu na muingi uri na maundu inyitanagira na muingi ta thukuru uria woyaga ciana cia Nanyuki uguo cingithie thukuru igwatwo ni Ebola ya gutamba Nanyuki. Ciana icio cia Laikipia base yo mana ciana citu atumia urudaga na wira guku tauni athuri urudaga na wira guku tauni koguo riria marehe Ebola Laikipia base nithi marenda kuraga to uguo tu maugite gwakwo gwa giceceni giki no kuhotomia biacara ni amu onjoria ingi maya gwitigira guka Nanyuki mwarehe uhoro wa Ebola guku ri riu nona andu ni megukua biacara ithuke na niguo bururi uthukire handu hamwe turehere maendeleo tuoe biacara citu na iguru. Laikipia East seed site ya marwaru Laikipia tubataire kureherwo maundu ma laboratory na maundu ma gwika research tuone uria tungihota gukuonia mirimo no ndiguka kuiguru quarantine guku turaria andu itu twarie biacara citu tuthukie economy itu. Senator John Kinyua ni akomithitie riendekithia riri no nginya tuge atiriri niki priority ni mbeca kana ni ugima wa mwiri wa andu aitu tukauga na kayo kanene ni ugima wa mwiri wa andu aitu tondu tu expose hari viruses icio uyai wakwa ndiyo uri tuguhota kwi control agiko mena mbeca ni make quarantine kwao America oretie thirikari ndigetikire riendekithia riri niguo kugitira muingi. Minister Duale na thirikari yothe please spare us these shenanigans ya uhoro uyu wa guturehera murimu wa Ebola. Quarantine ko niguo thondeko ni thondeko muhaka-ini na andu magascreenagirwo muhaka-ini mataingirite. Githui wa Wairimu Laikipia Inoro Rucini Muhea wa Maina tugutirihira kuria mwena wa Kirinyaga kuria maabitha borithi marikitie kwambika utuiria kurumirira mutino wa rori ya gukua maguta iria iraguthire mihinga ya barabara hakuhi na ndaraca ya rũĩ rwa Thagana na iracoka gwakana mwaki. Ahuthiria barabara ya kuma Thagana, Karatina na Kagio hamwe na kuma Mwea guthie mwena wa Embu maracũngĩrĩirwo gukorwo makihunduka niguo gwithema na mwaki ucio uracokire kuhorio kaimana ni ngari cia thima mwaki kuma thirikari-ini ya Murang'a. Nĩ ngari ya maguta ĩgwĩte harĩa nĩ kũhĩa ĩrahĩa yakwa yakana mwaki yahĩa rĩu ona twamĩkuhĩrĩria rĩrĩa tuona nĩ ya maguta tũtingĩhota kũingĩra hau nĩ yaripũka na ndĩreciria hena mũndũ no twaigua ndereba nĩ oima no tũretereire mwaki ũhore nĩgetha tũmenye tuma haha nĩkuo tuona mwaki gĩkĩ kĩa gũtha ndaraca ũguo gĩakoma ũguo rĩu kĩaripũka ũguo mwaki mwene ndiũĩ tondũ ndĩraigua nĩathire anga ndiũĩ kana mauma andũ aingĩ rĩu ndiũĩ kana nĩagĩthire niĩ. Riboti yo ni ya mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi na nĩwe ratuhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na waina-inĩ wa Kamũkwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini tunere thaki marathi na mbere na kwigarika thiini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Kocha wa ihinda wa kirabu kia Murang'a Seals Dennis Odhiambo ni oretie mashabiki a timu ya gukeyumiria kwa wingi ngucini yao ya mwisho ya kimera giki magithaka na Marashuga mucine Murang'a. Seals manyitanire na Marashuga na baina 10 murugamo-ini wa ligi mari na point 44 irabu icio kirongoreria kurekereria gatagati-ini ga timu 8 cia mbere ligi-ini ya FKF. We need them because hawa wachezaji wanahitaji hiyo support, na kuna time tumekuwa tukijapata result kwa tuna disappoint, na tunashukuru wale wenye bado wamestick na team. The only thing tunaweza wagave ni 3 points by winning na kuwafurahisha. Rĩrĩ kirabu kia Gor Mahia kireketie gucoka macindano-ini ma kirabu ngũthi Afrika mwaka ũkĩte thutha wa kũhotana ligi nene ya bũrũri kimera gĩkĩ. Athathauria ciĩgiĩ mathako nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa timu ya Kogalo gwĩka wega kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kũrũmĩrĩra ũnyihu wa wagĩrĩru wa athaki arĩa ĩrĩ nao. Brian Odhiambo akiuga kũrĩ na bata Gor Mahia kũrehe athaki erũ kirabu-inĩ kĩu. Fika kwenye group stages, mechi za makundi imekuwa ngumu kwa Kogalo bado, kwa sababu nikiangalia kikosi ambacho wamekuwa nacho kwenye ligi hapa nchini Kenya msimu huu ambao unaenda kutamatika Jumapili hii, si kikosi ambacho ni kizuri sana, akina ile quality ambayo naweza sema inaweza pambana iwapo hawatafanya sajili za haiba ya juu. Si tu sajili, tumeona Nairobi United safari ambao wamekuwa nayo kwenye CAF Confederation Cup ilibidi wamefanya sajili mzito. Uyoyo wakinyitoa bado ni kocha wa tene wa AFC Leopards na Mombasa United Gilbert Selebwa tu kama hawajajipanga, because wakati unaenda kucheza Champions League you're playing against other top teams in Africa, teams ambazo ziko na pesa, teams ambazo zimecheza hii kikombe for a long time. So lengo lenyu nini? Is it just to qualify for the Champions League, or malengo yenu ni kwamba you want to go as far as possible katika Champions League? Na jawa Florina tigogona ya kuheana ngerenwa ya mwaka ya Ballon d'Or riu rikahanika mucine wa London kiretha tariki 26 mweri wa 10. Riri ngerenwa yo ikinyetie miaka 70. Riri ngerenwa yo ikinyetie miaka 70 kuma riria athaki ngurani manjire gutugwo nayo. Itua ria kuheana ngerenwa ya miaka 70 riu marete na kuhe gitio muhotani wa mbere wa Ballon d'Or Stanley Matthews. Uhoro uria wititwo mukodene gwataniro ya mubira wa maguru Ruraya UEFA. Winga wa Paris Saint-Germain PSG Osman Dembele ananyararia kirabu kia Barcelona Aitana Bonmati nio mari ahotani ya ngerenwa yo mwaka muthiru. Shabiki Sport. Honorable Speaker, the people of Budalangi were all on the streets. Honorable Speaker, I didn't know that they were all supporting Arsenal. The Speaker, they even raised money to have fun and Siangiri Bar and other bars in Budalangi. Mr. Speaker, I've been in a shop right now. I went to buy an Arsenal attire. Mr. Speaker, the line that is there. Honorable Speaker, Arsenal is the team to watch, and Saturday we are prepared, Mr. Speaker, all of us to cheer Arsenal as it wins the next month. Thank you. Thank you. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Noro FM.
hihi nĩ wakĩte nyũmba ũkagayania mũgũnda waku ona kana ũgacenjia ũhũthĩri wa nyũmba yaku ũtarĩ na rũtha, rĩu ndũkamakio nĩ kũmomorerwo na kana kũhũrwo faini. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu nĩ ĩrakũhe mweke wa gũcenjia na kwagĩrithia maũndũ macio kũgerera watho wa gũthũrima ona kũhĩtũkia mĩbango ya ũthii wa na mbere gũkũ Nairobi. Nĩguo kũgitĩra ũigithia ona kana mwako waku, andĩka ataaramu ahĩtũkie, engineers, surveys ona acoria nyũmba amu nĩo mekũharĩria na matume mũcoro wa nyũmba yaku na maratathi maku mothe kũrĩ kaunti ya Nairobi. Ririkana warranty ya kwaga kũmomorerwo ĩgũkorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 6. No mĩako yothe yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, mĩkĩra-inĩ ya barabara ona kana rũĩ ndĩkũhĩtũkio. Cerera wabici ya kaunti kana ũhũre 0725 624 489. Gitĩra indo ciaku, ũgitĩre rũciũ rwaku. Ndariri ingĩ cia kuonania wĩna thĩna wa meciria nĩ gũkira mũno, kwĩyeherania na mũingĩ, kũnyua njohi mũno, ona ndawa cia kũrebia na kũigua ũtarĩ wa bata kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũngĩigua ndariri cia mũthemba ũcio kana wone mũrata waku ena cio ona kana mũndũ mũrutaga wĩra nake, etha mũndũ ũngĩmwarĩria amu nĩ wega rĩmwe kũigua ũru. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgiĩ mĩrimũ ya gũtangĩka meciria wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Hihi wĩ mũtumia mũritũ, nĩũĩ atĩ irio iria ũrĩaga o mũthenya nĩ cia bata mũno harĩ gũkũra kwa hakiri cia mwana waku na gũgũteithia kũgĩa na hinya rĩrĩa ũkuĩte mwana. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Ahoya kurekerwo niwe wi watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamu gũtiaga matigai ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho Kane mwaki ugitunine Ndokareke watho tũtherere Ndokareke watho tũtherere Ona korwo nĩtũgũtherera Tũratherera twĩmwana waku Ngai witũ Ona korwo tũgũtherera tũratherera twĩmwana waku tũtanagio nawe twĩgwerera ũtwere twetherere nawe o mũthenya wa kiumia moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke watho tũtherere
Rĩahagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Bushi watu binota Inoro FM. Inoro. Ugima wa mwiri. Vitamin B12 deficiency andũ aingĩ nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ nutritional factors iria citũmaga hita rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa wagĩrĩire. Tukiuga nutritional factors tũrauga ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, hina ta rĩngĩ kũndũ kũmwe kũrabatarania nĩ wewe wethe kĩndũ gĩkĩ kĩna B12 na ingĩ rĩmwe hita rĩngĩ cigakorwo nĩ cigũkĩrĩte, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũhoro ũyũ wa vitamin B12 deficiency nĩ wĩingĩhĩte mũno, nĩkĩo njethanĩre na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega kuma St Peter Inara nĩgetha atũthomithie makĩria. Nĩ ngatho wa mbui nĩ kũnjĩta rĩngĩ marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kũnjĩta twarĩrĩrie andũ aitũ na especially ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo vitamin B12 cobalamin nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ rĩa vitamin B12. Vitamin B12 ni vitamin ikoragwo very important harĩ nerves na harĩ thakame-inĩ itũ, na unfortunately ni atĩ nĩ ikoragwo ĩgĩthiĩ thĩ tũtekũmenya. Vitamin B12 nĩ kĩ na wĩra wayo ũkoragwo atĩ yumaga irio-inĩ, na irio-inĩ yumaga kaingĩ nĩ indo ta nyama, nĩ yumaga iria-inĩ, nĩ yumaga kĩndũ gĩgwĩtwo matumbĩ-inĩ, na yoka ĩkoragwo ĩgĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ ĩkanjia gũteithĩrĩria nerves. Ideally rĩ harĩ nerves rĩ nĩ thiaga ĩgateithia. Ũngĩrora nerves citũ hiana waya ya thitima, kaveria kavaga nerve nĩyo twĩtaga myelin sheath, ĩtĩdipendaga na vitamin B12 ĩno. Ũngĩrora diet kana digestive system nĩ ikoragwo na nyamũ twĩtaga intrinsic factor, nĩ iteithagĩrĩria mwĩrĩ witũ ku absorb vitamin B12, na andũ arĩa makoragwo na thĩna thakame yao nĩ thiaga thĩ. Andũ arĩa makoragwo gwati-inĩ na especially wa kũrwara mũrimũ wa vitamin B12 thĩ nĩ andũ akũrũ, nĩ andũ maranyua ndawa ici cia acidity, andũ arĩa manyuaga njohi, andũ manathĩnjwo nda, na andũ matarĩaga animal proteins nĩ makoragwo gwati-inĩ among andũ arĩa angĩ, na especially andũ arĩa matarĩa irio ciĩna nyama. So dariri rĩ ikoragwo o ũguo twaiga. One, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ thĩna naguo wa gũkorwo atĩ ena nyamũ twĩtaga pernicious anemia nĩ ũndũ wa kwaga vitamin B12, mũndũ nĩ akoragwo akĩnogerera, mũndũ nĩ akoragwo akĩonekana pale, mũndũ ngoro nĩ tengeraga, ngoro nĩ nenehaga tondũ ndarĩ na thakame ya kũigana, na akanjia gũkorwo mũndũ ũyũ ona nĩ aranjia kũrwara mĩrimũ ya ngoro na maũndũ ta macio. Ya affect nerves, andũ aya nĩo ũiguaga manogereire, nĩ maranjia kũriganĩrwo, nĩ maranjia gũkorwo mũndũ ũyũ nerves ciao rĩngĩ nĩ maraganda, nĩ maraigua magĩtambwo nĩ indo na hatirĩ kĩndũ kĩramũtamba, nĩ aranjia gũkorwo rĩngĩ kũgĩa na dementia tene, mũndũ ũyũ ũgakoraga nyingĩ nĩ aranjia kũigua magũrũ makĩhiũha kana magĩtura na hatirĩ kĩndũ kĩramaturia. Arũme nĩ ũkoraga thĩna na especially ya mũnene ũkorwo mena thĩna wa kuona kĩmwĩrĩ, na ũkaya gũkorwo nginya mũndũ ũyũ rĩ nĩ aragĩa na kĩndũ gĩtagwo agitation tondũ vitamin B12 thĩ. Kĩrĩa tugaga ĩcekagwo na thakame, na mũndũ acekwo thakame-inĩ, treatment yayo nĩ ikoragwo kwa advice andũ aya makorwo makĩrĩa irio, na mũno irio iria tũmeraga nĩ irio igũkorwo rĩngĩ ciĩna kĩndũ gĩtwo matumbĩ, nyama, na especially iria na indo ta icio. Na mũno treatment ĩrĩa ĩho nĩ atĩ nĩ kũrĩ ndawa ĩheanagwo, na kaingĩ nĩ ĩheanagwo rĩngĩ cindano, wahota kuona ĩkĩheo monthly, na yaheo monthly nĩ ikaraga ĩgĩcekwo, na ikara level yayo nĩ ĩtaminĩtagwo o ũrĩa mũndũ arathiĩ arĩte, na ĩgaikara ĩgĩcekagwo. Nĩ very important, na especially aciarĩtwo andũ aya elderly maikare makĩroragwo tondũ rĩngĩ makoragwo makĩnyua ndawa iria rĩngĩ irama affect, na andũ arĩa mararĩa irio ici cia kuoya supermarket marore tondũ nyingĩ nĩ ikoragwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo fortified vitamin B12, nĩyo nĩ gũteithĩrĩria tondũ mareka ũguo nĩ ũndũ wa nerves. Indo ta folate kaingĩ icio itiagaga na nĩ itwaranaga na vitamin B12, tondũ icio nacio nĩ wonaga okorwo nĩ mũtumia mũritũ nĩ araheo, nĩ ikoragwo irio-inĩ, na greens na maũndũ ta macio. Nĩ ngao nĩweiguĩra atĩ no ũkorwo ũnogereire, ũranyua tũtawa ndũramenya nĩkĩ, nĩ ũikarire ũguo nĩ ũriganĩirwo nĩ kĩndũ. Ta cera thibitarĩ wĩre ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ta njoya kĩndũ gĩtagwo biochemistry, ta thima na nĩgetha ndĩmenye atĩrĩrĩ ndĩha vitamin B12 yakwa ĩhana atĩa, no igua kwĩna cindano na atĩ no ũheo supplements. Icio nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njega watũthomithia. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na nĩngwĩraga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ aitũ matũteithagia kũrigita kana treating, no nake Ngai akahonia, na nĩngũririkanagia wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye.
Ũgima wa mwĩrĩ. Aikaria gatero, nginya gitero, gatarakwa, nginya mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ĩmwe na ndagĩka 35 reke nyambe hiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa kana thiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa dola. Dola tugaga hingo ciothe tumetaga Dollar Group nĩ makorobwetie na njĩra njega, na Dollar Group nĩ makoragwo marĩ na mũtu tugaga sisi ni Dollar, na turauga ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩria family, ũhoro wĩgiĩ gũka hamwe, ũhoro wĩgiĩ kuonania wendo na kũgayana kĩrĩa o mũndũ angĩkorwo arĩ nakĩo, gĩkeno, kwĩhokana, ũhoro ũmwe na kũnyitanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe gwĩkwega na kũrĩ kũru. Kwĩragwo mũciĩ ũkuaga ngagũro, na gũkũ nĩ kuo rĩu tuoka kwa dola kitu shwari. Waguthuka kwina buffet na andũ a nyũmba nĩ mathiaga makagayana. Nĩ moe mũtumia ũrĩa rugaga cabaci wega mũno makĩria, kana tata ũrĩa rugaga cabaci wega makĩria, kana mũirĩtu wa nyũmba ũrĩa rugaga cabaci wega makĩria. Nĩ moe mũthuri ũrĩa ũhehagia nyama wega mũno, nĩ moe mũndũ ũrĩa rugaga stew wega mũno, na nĩkĩo tũrenda rĩu kũruga ngima. Na mũrugi wa ngima nake nĩ harĩ mũndũ ũrugaga ngima ũkaigua ĩyo nĩ ngima njega. No ngima ndũngĩmĩruga oro ũguo tu, ukumiruga na eruhie ni tondu wa mutu uria urahũthĩra. Mutu nĩguo kĩndũ gĩa bata mũno, na twambagĩrĩria horo wĩgiĩ kũharĩrĩrio mbembe icio cithĩitwo mutu ucio nĩ iroretwo na njĩra njega, cina moisture yagĩrĩire, nĩ ciomithĩtio kũigana, nĩ theru, na nĩkĩo tũrenda kwaria horo wĩgiĩ mutu ũthĩĩtwo na ũkabacĩrĩrwo na njĩra njega mũno, ũgathĩo ũgakĩhinya biũ, ũgakorwo wĩna rangi ũrĩa mwerũ makĩria. Nĩ ũhũthũ mũno kũruga ngima ĩno ya mutu wa Dollar Gold, na toguo tu nĩ kũhũnagia, nĩ ũkoragwo wĩna hinya mũingĩ, na nĩ ũkoragwo ũgĩikara wega. Na no nyende gũkũririkania horo wĩgiĩ ciĩgiĩ Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour nĩ mũtu wa ngima kuma kambuni-inĩ ya Dollar. Andũ arĩa metagwo Kitui Flour Mills nĩo makoragwo magĩthĩa mũtu ũyũ, na nĩ mũtu ũngĩhota gũkorwo ũkĩrugĩra andũ a nyũmba yaku, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini, twana tũnini tũrĩa tũrĩaga ngima na iria, mũtumia mũkũrũ kana mũthuri mũkũrũ wendaga gũikara akĩrĩaga ngima, na ngima ta mĩaka 10 hau kabere ndĩrarĩagwo mũno gũkũ gwitũ, na rĩu nĩrarĩo nĩ tondũ wa mĩtu gũkorwo yagĩrĩte. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour nĩ kuma kũrĩa Kitui Flour Mills, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩruga ngima na wĩigue wega. Kana nĩ ya biacara, kana ya mũciĩ, nĩ wĩna iruga, o harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria, tũnaria horo wĩgiĩ Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Maũndũ macio ndakũmenyithia nĩ ngũkũria thutha-inĩ. Premium all purpose flour ni ũhũthũ gũkanda, ni ũgũkorwo ũkĩona indo kana ũgũkorwo ũkĩona cabaci nyingĩ kana thambutha nyingĩ kana keki nyingĩ thĩinĩ wa bagiti ĩmwe, na nĩ ũrĩ cama mũtu ũyũ wa purpose all purpose yũkaga na gramu 500, kilo 1 na kilo 2. Harĩ na Atamak 1 flour na chapati flour. Mũthikĩrĩria, mũtu ũyũ wa Yata nĩ mwega, ũkoragwo na cabaci njororo, nĩ ũhũthagĩra maguta manini gũkanda, no konekana nduka-inĩ na supermarket-inĩ nĩ wa kuma Kitui Flour Mills. Wenda rĩu kũruga cabaci na mandathi na sambusa, wenda maguta matheru, wenda maguta maororo wega, wenda maguta mataranyita harĩa thĩ, mararehe mũcamo mwega, ũgũtũmĩra tũmaguta tũnini kana barbecue, grilling, deep frying, shallow frying, baking, icio ciothe mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbuye na njĩra njega. No konekana nĩ ũkoragwo ũkiuma na ihenya kaboyo-inĩ, gwĩkĩra pani-inĩ kana rũgĩo-inĩ kana thuburia-inĩ ĩno ũrugaga nayo, ĩno non-stick kana ĩno ĩngĩ twĩtaga rũrĩnja wĩna ageni, na nĩ koragwo na kanyamũ gagũthima maguta, na nĩ ũhũthũ kũruta harĩa gaboyo-inĩ gwĩkĩra harĩa ũrarugĩra. Sisi ni Dollar, tugaga Dollar ni kitu shwari. Noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria, na nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Ririkana twĩ nawe ithaa-inĩ rĩrĩ, na nĩ ngũkũririkania oro rĩngĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ tanganja. Ũrĩmi wa nyama kana ũrĩmi wa ngũrwe nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria Akenya aingĩ.
urimi wa ngũrwe niguo urimi uria ukoragwo ukirehera mundu faita narua na mituki ni tondu kuringana na uria ngũrwe ciumbitwo gukura na ihenya, ciumbitwo gukorwo igiciara na to guciara tu ni guciara twana tuingi. Ta imagine ngũrwe imwe nene igiciara tukuro 12 mieri 5 na nuthu nginya mieri 6 ugakorwo wina ngũrwe ciharĩrĩirie gukorwo igithie guthinjwo. No ngiheire ici wega kuringana na ratio ira twitagwo tugaga ya 2.5 2.3 ni ukota gukorwo ukiona kilo 1 ya nyama. Wahe ngũrwe ciaku irio kilo 2 na nuthu nginya kilo 3 ni gukorwo ukiona kilo 1 ya nyama. Mieri 6 muthikiriria wina ngũrwe kinyitie kilo 60 70 nginya 100 negathie gathinjwo. Nyama ya ngũrwe ni iri kiguni kiingi muno, ni koragwo na vitamin B1, thiamine na selenium. Ni teithagiriria horo wigie protein na amino acids ni tondu wa energy, nerve health, brain function na muscle repair. Thiamine kana B1 ni koragwo ena igiteithiriria mundu muno makiria ni tondu we ungiaga eno ni gukorwo na beriberi ukaigua kunogerera, ukaigua maso ciaku ni itairarehe githina orodo muna nerves. No ngiria pork muthikiriria kana pork ribs kana ukiria ngiria kana loin kana ki we murobuye na njira njega. Riu to uguo tu ha kugoro-ini no urie na wigue wega. Andu aria mangiria ni andu akoro, andu agima, ciana, atumia aria makoretwo mari aritu, andu aria matengeraga, aria marutaga wira muritu. Wona wana wathie tugaga pork power, pork safi, life safi. Riu ni ngatho na tukuririkania ati omuthi ni muthenya wa Friday na gutiri maundu maingi no guthi na mbere tukiriganagirwo maria marikuo. Muthenya wa muthi niguo mere gukorwo githuthurio kura mwana wa Naivasha ni ndronire muthuthurio wa mere wa thirikari akiaria ni marikitie kuhaririria. Ni muthenya wa muthi niguo magukorwo gukwo DNA nigetha ciari mambire gukorwo makirohoro wigie ciana ciao. Riu cio kana riu nao ni thabari ingi ya muciari utarari na mubango o wothe ni ambire gwicirira gukorwo agithika mwana wake, ni ambire gukorwo agicirira gukorwo akihona ngoro yake, ni ambire gukorwo agiciria uria mwana ucio ngi wi thukuru arikoragwo agikara. Ni kiundu kinene muno na ministry ya ugitiri wa thiini, ministry ya githomo, utongoria wothe. Muthenya wa muthi ni kwagena gukorwo na crisis meeting nigetha tumenye uria mathukuru maitu maikarite, mehaririria ma mathukuru maitu nigetha ciana citu itige gukuagira kuo o hindi o hindi.
tumwitaga DK na nitugukorwo tukinyitana na Pastor Paul Kuria Marina Zakare wa Daro ndire Kenya bethie kuria kuri murimi na kuri family ishito igociothe tukiinukaga na shopping iyo ndikanage indo icirenda gutariria wa mbere ni maguta ma Dollar cooking oil, maguta mararo gima wa mwiri, maguta matheru, maguta laini, maguta matekunyita kifoyo haria thi marehaga mucamo mwega ukuthira maguta tonini monekanaga nduka-ini ciothe ni mahotho kuruta gafoyo-ini gwikira thaburia-ini kana pani-ini kana rugio-ini kana rurinja-ini ni makorwo ginya na gakombe ga guthima na me supermarket-ini na nduka-ini gwethe bururi-ini kuma hau twina mutungi ugwitwo Atamak 1 flour na chapati flour uyu ni tondu andu remendete ugima mwega wa mwiri maikaraga makendaga kure kindu kina hangarata shavashi jororo kuhuthira maguta manini gukanda neronekana Ketias na nduka-ini na kuria online urenda kuruga mandathi shavashi thabutha oromo na donut muthikiriria reke gwariria rucine ni tondu wa mutu uria twinaguo haha kuma kuria kwa Dollar. Mutu uyu twinaguo ugwitwo Premium all purpose flour ni muhuthu gukanda ni gukorwo kiona indo nyingi kirenda kuruga kana shavashi kana donut kana ngumu kana mikorogo ni ukona nyingi obagiti ni uri shama we supermarket na nduka-ini na online kuma kura gwa Kitui Flour Mills. Gima ni kindu gia bata ni amu gima no uria ni na indo nyingi muno no uria na nyama ya gutherukia nyama ya gucina ya mburi kana ya ng'ombe no uria ni na thamaki dry fry kana wet fry no uria na nyenyi kana nyeni cia kienyeji terere managu orodo mwana kahorora na no uri na omurenda to uguo tumuthikiriria na uri na nguku ya gucamukia kana nguku ino ingi ya gukaraga turari horo wigie ngima njororo ngima njeru makiria ni ukuna rangi wayo turari horo wigie kindu kiega kindu gicama kindu ta ungitira gukorwo gikira metha-ini ona wina ageni cousins mokite your brothers na sisters mokite maituguo na arata ake mokite mututi ungi mutune wa Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour. Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni mutu mwega noronekana kuma kura supermarket-ini nduka-ini ona online waguthuka ku muthikiriria ni ukorobũio na njĩra ĩrĩa njega wetereire ki nduguthuke nduka-ini ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakare wa Daro siaka neke wale siaka neke ya guthukira ndoka ngikwiraga siaka ni ciao kana ni kiria warokera mutigire muno ni maundu ndui siaka ndukimenya maundu mothe siaka ri atari nyondo siaka riu anake marauga siaka haya mona mutumia kihituka makaga siaka na makuona wika ukoro wathi gwetha siaka mundu tamagu menyagira kufaulu gikaranagia na andu kani njikaraga na andu oye njikaraga na kulino ona igikwira kingi mwititi yo akariri undu the maundu maya akariri ni mutoi nduri kijenzi ni kijenzi riu ndio mararuta wira uriku ucio ngenda gukwira atiriri ithuĩ na miaka itu ri ni twitikire tutire thi kugu tutikae kuhura withi wa aya ethi no tumatare na tumatiririre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niguo nigetha riri ona mundu amenya ni ciakari ni atie gutinda akianirira ni tondu akanio magicikuite ona ni moi mena cio ona ti uguo ti hindi majia ti hindi na ti mundu wa discover ati ni hindi mamena cio ngenda kwira muthuri wothe wina jensi mucia tiriri wira waku ti kumukania wira waku ni kumuonereria kumurunga na kumutira ucio niguo wira uria utigeirwo ona ithuĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ kũmaiga tũmaugaga tũĩ maingĩ wa nda katũgĩkinyĩtie mĩaka ĩrĩa tũkinyĩtie mũthuri ũyũ tũtarĩ ũndũ tũĩ maingĩ mũno tũĩ mũno nĩ kũmenya tũmenyaga rĩrĩa rĩa kuga na rĩrĩa rĩa gũkirwo ũndũ na ihinda rĩaguo ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na twĩre andũ acio ethĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ othe arĩa methĩ magakorwo marĩ rika rĩmwe hindi ciothe gũgũtũra marika matiganĩte gũgũtũra na matuĩka ndakwĩra thĩno yothe ũrĩa yatũra rĩu ũguo rĩ
andu aya thi matige kuona ta twaciaritwo turi akui Nindakwirire tu moe ndwe Nindakwirire muthenya ungi ndironire muthigari mwanake munini ndiroria mutumia wakwa atiriri ikathi ku ici thigari irandika ciana aranja mwandu wa mwanake ucio ti mwana niwe mukuru niguo wewe ndiye mkulu wewe ni mkulu kama Gathere ni mkulu kama Gathere ni mukuru na kwi hindi ugukora uhana gathuri kaha kiria kaha rugongo wa Kibiku getagwo Wanyang'ere gatimenyage rionete yo haya na no tugakinya ino turorete twakinya hau he mwana cithekagirira kuria gwakwa kanitha citagwo Sami wa Njangi Daniel Muciri ndagitari witagwo Dr. Peter Ndung'u mathekagirira mona ngika kaundu kana ndiganirwo ni kaundu kanitha meratiri thiko ici matheke muno no kiria kiandeire gitiakuire no gikamaria no kiri maria thank you Adaro reke tutigire hau ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Daro. Ndagika ici igiri tiatigara turenda kurekania na kindu gigwitwo Dollar Group twaria horo wigie family gucokanirira weekend tano niturorete thigoko ya Monday ni thigoko Tuesday kwina thigoko githeti Monday ni thigoko by the way no wenda ndu macokanirire mweri imwe maria nyama cia mburi maria ngoko maria thamaki na ni ukwenda maria ngima njega ugitwarira andu haria ethani ni kana eture-ini ngima ni ngima ya Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni horo wigie ugima wa mwiri ni horo wigie kunaniria na kiria giothe ungienda ni huthu kumithonga ni njororo ni rangi mweru ni ri cama ni kuhunagia ni kuongerera hinya na ni tumaga muikara mukenaniria na arata makiria ngima ya mutu wa Dollar Gold no aigua gold ni kio kindu kiria andu mendete muno aingi ni haria gitonekaga Dollar Gold na Dollar Premium Maize Flour ni ukuhota gukorwo ukiruga nayo kana ngima yayo Premium all purpose flour ino nayo ni ya Shavashi no ruge nayo mandathi mikorogo keki thabutha donut kangumu na ni koragwo iri ni ukuona mingi o hari bagiti ni ukuona wingi na ni huthu gukanda na ni iri cama Atamak one flour na chapati flour ni Shavashi ria tugaga healthy Shavashi jororo ukuthira maguta manini gukanda na cio matukaini Atamak 1 na chapati ciukaga na 1 kg na 2 kg noguo niguo tungienda muthikiriria orona wenda kuruga na maguta ni ma Dollar cooking oil maguta matheru laini haigandi nerehaga mucamo mwega na twathie mwena uria ungi tunyitanira na mwandiki witu wa mohoro tuigue cigie ohoro wa ngorono ya wonjoria Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ataramu a maundu megie wonjoria na utonga ni mekireire nganja uhoti wa thirikari wa gukinyaniria kurugamirira bajeti ya mwaka wa kigina wa 2026-2027 na iria ni ya muigana wa ciringi tirilioni 4.8. Minister wa kigina John Mbadi ataririe thirikari etanyite kurugamirira bajeti iyo na muigana wa ciringi tirilioni 3.6 na iria ikunganio kuma magoti-ini na marihi mangi. Ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rugitanywo kuungania muigana wa ciringi tirilioni 2.99 undu uria Minister Mbadi augite thirikari ya kwaga gukinyaniria kioneki giki kumana na mathingithi maingi mari wonjoria-ini thoko-ini cia kimabũrũri indi akiuga thirikari ndiri na uhoti wa gucerehura bajeti iyo. In our projection of 3.63 trillion which is rarely achievable and with the dynamics the economic shocks that we are facing we are not even likely to collect the 3.63. You can hear teachers, principals are still making noise. JSS is 31 billion. You have 7 billion for free primary. I can go on and on. That is why this budget, even if you shout at me that I should cut the budget down, I have nowhere to cut. Churchill Ogutu mutaramu wa maundu megie wonjoria akiuga thirikari ibatie kunyihia mahuthiro mayo oro ndumwe na uitangi wa kigina kia muingi. A third of our budget is spent through state corporations.
there's been definitely a good effort to try and evaluate which of these state corporations are just a burden to the taxpayer. Ngorono ya wonjoria. Nao ahũri biacara sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ no mathiĩte na mbere na kũigua ũritũ wa biacara yao kumana na nyongerera ya mathogora ma maguta. Maugĩte kwambatĩra kwa mathogora macio nĩ gũkunderetie faida iria makoragwo makiona. Bado tuko chini sana sababu mafuta hata kama mnasema imepungua, vile itafika kitu kama maybe 140 hapo ndio tunaweza sema at least, lakini for now bado ni ngumu. Na hivi ndio umeweka juu, bado biashara itaharibika tu. Juu sababu ule mtu hata panda pikipiki anaenda kununua ile kaunga, mafuta arudishe ndio mpaka sema maximum hata 90 hapo. Gũkĩrĩ ũguo marathingata thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũthaitĩra mathogora ma igũrũ ma maguta na nĩguo gũkorwo ĩkĩnyihia ngarama ya ũtũũro kũrĩ Mũkenya. Hiyo ni unatoka na ngiri plus, lakini sasa hii hata kupata shilingi 400 ni ngumu. Biashara yenyewe hakuna. Maisha gharama imeenda juu. So ule mtu alikuwa ananunua unga kilo 2, sasa ananunua kilo 1. Kama Tanzania mafuta bei iko pesa ngapi? Uganda bei iko chini. Kenya hapa ndo tuna supply mafuta kwa kwao na bei yetu iko juu. So mimi naomba mafuta iteremshwe. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria rũcinĩ rũrũ. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ndirathikagĩrĩria Minister John Mbadi na ndĩraigua gĩtarĩria mathabu make ma kĩgĩna kĩrĩa tũtanyĩte gũkorwo tũgĩkia kana tũgĩthomerwo budget, na budget ya gũthomo ya 4.8 trillion yũkĩte yambatĩrĩte. Imwe cia mbeca iria cigũkĩoneka nĩ ciringi trilioni 2 thereabout iria cigũkĩrogotwo magoti-inĩ. Na ndĩreka ka breakdown gakwa kanini, ndĩrauga atĩrĩrĩ, tareke ndore ũrĩa gũgĩikaire. Ndĩrona tũkũrogota 2.4, 1.2 trillion ĩgũthiĩ kũrĩ interest, 200 billion cigũthiĩ kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pensions. Twatigĩrĩra ciringi kĩndũ ciringi bilioni ta 900, ciringi milioni magana kana ciringi bilioni 420 ciambe itwarwo counties, ciatwarwo counties. Icio nĩcio igũgĩtwarwo kũrĩ county of governors kana council of governors. Thirikari nĩ ĩrĩhaga mĩcara, nĩ mekũrĩha 600 billion, icio nĩ ciringi bilioni 600, na o hau harĩ na ciringi ingĩ bilioni 400 ici ikoragwo ikĩheo Teacher Service Commission. Ndathikĩrĩria bũrũri na nĩ njiguaga ataramu a kũheana mohoro makĩheana rĩ, ngona haha bũrũri witũ ndũthiĩte wega, tondũ ũngĩrora tũrathiĩ twĩ negative kuma 2.4 tũkĩheria 1.2 cia interest, na nĩ harĩ ona mbeca ingĩ tũkoragwo tũkĩneana rĩu cia kũrĩha roni ta ciringi bilioni ta 400. Ũguo 2.4 collection ya KRA, 1.2 interest irĩhwo, 200 billion cirĩhwo cia pension, tũtigie ciringi bilioni 900. 420 nĩyo county, 600 igũthwo mĩcara ya president na andũ arĩa angĩ, na Teacher Service Commission irĩhwo ciringi bilioni 400. Rĩu kuma hau no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na tũgĩkomba na njĩra nene mũno, na twĩragwo nĩ harĩ na ceiling ya debt ceiling, tondũ tũgĩkĩragia ciringi trilioni cigũkinya 8, nĩ twathire tũgĩkinya 10, 11, rĩu tũrorete ngwĩciria 12. Ũhoro wĩgiĩ wĩitangi, ũhoro wĩgiĩ corruption, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mahutagia bũrũri. Ũguo ũngĩcũthĩrĩria mathabu macio, wĩke mathabu mau ma na ihenya, nĩ ũkuona bũrũri witũ kĩmbeca ndũgũkorwo ũikarĩte wega. Tũgĩthiĩ next year nĩkĩo ngwĩciria Musalia Mudavadi aratwĩraga nĩ tũgũkorwo twĩ handũ hairũ. Nĩkĩo rĩu we wĩ mũtwarithia wa ngari wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna wĩmenyereire mũno, tondũ magoti instant fines marĩũkaga na SMS na magoka kũrĩa na email yaku. Ũguo rĩ, ũririkane nĩ maracokire, nĩ merĩgĩte kũrutwo nĩ igoti, rĩu rĩngĩ nĩ macokio, na ningĩ wenda gwĩtetera, rĩu no ũthiĩ igoti-inĩ ũhote gũkorwo ũgĩteterwo, kana ũgĩtetera na ũkiuga kĩrĩa gĩatũma wĩke ũguo. Thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Nyandarua na kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ nĩ inyitithĩtio thing'a kũrĩa atongoria ciama cia UDA kĩrĩa kĩrathana na kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP marathimana hinya. Gĩturwa kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda arĩa magatuithanio na ikia kura 72,000 irebe-inĩ kũrĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja. Atongoria mwaho wa thirikari makoretwo makĩrugũria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ, no ang'ethanĩri ao marauga rĩu nĩ igeria rĩa kũhinga aikia kura maitho. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Orere ũrugarĩ wa kĩũteti wa gũthura mũmbunge mwerũ wa Olkalau ũthiĩte na mbere kwambatĩra, ũteti ũregariũra na njĩra citiganĩte, kũrĩa rĩu andũ kenda mahĩtũkĩtio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũkahũranĩra gĩturwa kĩu. Ũyũ arĩ mũrũgamĩrĩri wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau mũhĩa njĩra-inĩ. They are allowed to campaign all the way to the 13th of July 2026. Mbere ĩyo arĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa wamũrania magĩire na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, amwe magĩtĩkĩra kũhotwo na angĩ makĩrega kũhotwo. Nake Martin Wambũgũ ũrĩa ũrarũgamaga na tigiti wa kĩama gĩa PLP areheria akiuga nĩ thutha wa kũiguanĩra na bamĩrĩ yake nĩguo kũhe mweke mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP. Nĩndĩramwĩire nyambe step down hanini, nĩndĩraiguithanirie nao support mũndũ wa DCP. Ambunge Faith Gĩtaũ, Anne wa Mũrathao hamwe na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira morĩtie aikari a Olkalau kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga, makiuga nĩwe wĩna mweke mwega wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thirikari. Andũ aya othe sindio ndũngĩehera kĩondo-inĩ harĩa he kanyamũ ũthiĩ na kũrĩa ũtinde ũhũtĩire kũu. Mwathura mũndũ ũgũthiĩ mwena wa opposition no aikarire ngari igũrũ akĩnegenaga o ũrĩa ũranege tondũ ndangĩhota kũingĩra obici aringari. Ona kũhana ũguo, seneta wa Nyandarua John Imethũ, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikũ Mũhĩa na mũteti wa Njikũ wa Mũhoho nĩ manyũrũrĩtie mĩario ĩyo makĩenda mũhũranĩri gĩturwa kĩa Olkalau kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP Sami Ngotho anyitwo mbaru. Mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mũnengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nĩgetha niĩ ngĩe na hinya wa kũmwaragĩrĩria. Tũrenda kũnyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati na Kamau nĩ gĩtungati. Kwa hivyo DCP one term Kamau. Hau hatirĩ ũndũ ta ũcio nĩ tondũ maendeleo kana andũ gũkorwo makĩreherwo maendeleo nĩ kĩhoto kĩao. Na rĩu gũtigarĩte thikũ 45 mbere ya kambĩini cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau citirihĩtwo, nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na ũthimani mũnene wa icoka cia kĩũteti kũhĩtũkĩra ciĩranĩro, hinya wa kĩbetio hamwe na tabarĩra kĩheri cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Nĩ mũkawa ũhingũrĩtwo, andũ marauga marĩe na igũrũ nĩkuo marauga UDA, no na thĩiniĩ marauga kara no kamwe na marauga kura ciothe ikũgererio mũberethi-inĩ ũmwe. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Tuthie migunda-ini na thirikari o ringi niyaniriire mubango wa kugura magetha mothe ma mucere wa arimi thikimu-ini ya Mwea kuria mwena wa Kirinyaga. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono nwoheanite mwerekero ucio thutha wa kugomana na arugamiriria thothaiti ya arimi a mucere. Nake muikariri gite wa ngwataniro ya kuria mucere Ndege wa Muriuki aroiga mari na gunia 35,000 cia magetha maikarite thito-ini matari na muguri. Mwandikitwo kuria mwena wa Kirinyaga Johnson Mureithi niwe uratumenyithia uhoro uyu. Umuthi uyu tuna makiria ma ngonia 35 nicio kindu tani 3,500. Muikariri gite wa thothaiti ya arimi a mucere mwena wa Mwea nio MRGM Ndege Muriuki akiuga kwa ivinda riri matiri marakorwo makiriva arimi a mucere mbeca ciao thutha wa gukorwo matiendetie mucere na thirikari itirigite gukorwo ikimagurira toria akorirwo ikimerira. Thirikari nikoretwo igitwira ni gutugurira mucere ucio nigetha tubote kuriva arimi na matwire mekugura na maguria ka mucere o kanini kindu tani 20 na matire magura ringi. Arimi ndi marivite na bindi ciothe no koko ni turenda kuriva mucere ria mokite na andu maafa na matwire mekugura na maguria ka mucere o kanini kindu tani 20 na matire magura ringi. Muthenya wira rugamiriria thothaiti ni marakorirwo makimumenyithia meithu-ini mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi niwe Paul Rono mucere utikoretwo ukigurwo thutha wa gukorwo thirikari ni yakorirwo ikireta mucere kuma nja ya bururi na ni makoretwo magithie ngarama nene. So we are actually pleading to the government to ensure that there is no much importation of rice so that we can create good market and enough market for the rice that we produce here in Mwea, and more so the cost of production has been so high. PS Rono erakorirwo agiathana uria thirikari ikoretwo igiathana mucere uria thito-ini cia MRGM ukorwo ukigurwo o vamwe na kwira rugamiriria thothaiti no makorwo magikinya Nairobi muthenya wa mothe. National Cereals and Produce Board KNDC kutoka kesho wawe Nairobi ofisi yangu washughulikie shida ya kulima hapa mpaka tununue mchele. Mtu anakaaje hapa Kirinyaga kama wewe ni mkubwa ya cooperative unaendelea tu na story zako hapo badala ya kuja Nairobi kushughulikia shida ya wakulima. Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Muikariri gite wa thothaiti no MRGM Ndege Muriuki ari na mwivuko marikia gucemania na mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi mucere wao ni ugukorwo ukigurwo. Main season arimi mararehete ngonia 50,000 na twendaendetie igatigara kindu ngonia 35 iria turona riu turemetwo ni kuria hindira ni bindi marathi kwambia main season tutakuwa na shinda. Umuthi PS ni aturia mucere witu no ukuguro unagituba kiathi na turehoka ona twathi kiathi kiu mucere witu ni ukuguro ni katubota kuriva arimi wasabota gucoka mugunda. Ngirivota Inoro FM kuma gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nakuo Kiambu gavana Kimani wa Matangi ni ateaneirie mendekithia ma kugayania kaunti o maita meri aria maratemania mendekithia macio makoretwo makiuga icigo cia Thika, Juja, Gatundu Cieri hamwe na Gatanga inyitithanio hamwe niguo guthondeka kaunti njeru ya Thika. No Matangi augite gutire gicigo na kimwe gitiganeirio hari uthii wa na mbere rungu rwa utongoria wake. Kuna watu wamekuwa wanajaribu kuendesha injili ya uongo hapa na kila mahali kusemanga ati unajua huko pande ya Kiambu East hiyo huko tumesahaulika, kazi haiendi huko nini, kwa hivyo Kiambu sasa ni mara mbili huku hawa sijui nimwambie nini, nitawaambia tu washindwe. Unajua kwa nini jameni? Mtu akiongea namna hiyo kwanza muulize alikuwa wapi. Unajua kama ni mtoto alizaliwa jana unaweza sikiliza ama namna gani jameni? Lakini mtu amekuwa kwa uongozi miaka 5, 10, mwenyewe amefanya nini? Alafu ingia hapa sasa uhesabu kazi ya Wamatangi. Juja peke yake, Juja alone nimejenga mashule, nimwambia nimejenga shule 44. Hii Juja vile chama mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega mamukire wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Journey has a start.
Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ureri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamton. Gũkũ nĩ Nyandarua County na moigaga kuga na gwĩka. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina mungu. Reke tũrĩkie na ũrĩmi ũyũ wa ngũrwe, wa nyama cia ngũrwe, na twauga ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa meragwo megiĩ ũrĩithia wa nyama cia ngũrwe kana ũrĩi wa nyama cia ngũrwe na ũma wa ũhoro nĩ ũrĩkũ. Andũ aingĩ mũno nĩ maragia ũhoro wĩgiĩ maũru ma nyama cia ngũrwe, no nyama ya ngũrwe nĩ twakwĩra 1 ĩkoragwo na vitamin B1. Vitamin nĩ irĩkũ cikoragwo thĩinĩ wa nyama ya ngũrwe iria irehaga energy kuma kũrĩ nyama icio? Nĩ vitamin B. Pork nĩ koragwo ĩrĩ a source of high quality protein. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ protein ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩsupport immunity na thyroid health, nĩ ĩtagwo selenium, nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa nyama ĩno ya ngũrwe. Kuma hau mũthikĩrĩria twĩna ũhoro wĩgiĩ energy, muscle repair, immunity, brain functions. Ici ciothe ironekana thĩinĩ wa pork, na turauga pork power, pork safi, life safi. Pork iko na lean cuts, alafu pia ni high in proteins, na Farmers Choice ni marĩ na ndũmĩrĩri na kũrĩ we mũthikĩrĩria. Ũhoro makĩrĩ no kũguthũka kũrĩa ũgũraga nyama, tarĩu kũrĩa Ruiru nĩ kũrĩ, kũrĩa Thika nĩ kũrĩ, kũrĩa Banana nĩ nyonaga, kũrĩa Rwaka nĩ kũrĩ. Ũguo no ũthiĩ nĩgetha ũkorwo wĩna vitamin B1 na ũteithĩke na njĩra njega. Andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka, andũ agima, andũ arĩa atumia arĩa mohete nda, andũ arĩa mateng'eraga nĩ megũbatara energy, na nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩrutĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra mũritũ. Gũkũ nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria. Reke hiũke ĩmwe kwa ĩmwe thiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Old Mutual, na Old Mutual nĩ makũrũmbũĩtie na nĩ marakũhe mwĩgitio nĩ tondũ wa we ũkoragwo ũgĩikara wĩna muoroto wa gũgaikara maica mega na hau thutha-inĩ, na nĩkĩo ngwenda gũtwara kwa andũ megwĩtwo Old Mutual. Na Old Mutual tũraria horo wĩgiĩ there will be signs. Harĩ marũri wambagĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku ma kĩmbeca mambĩrĩria gũthiĩ ũru, no andũ aingĩ mũno nĩ matiganagĩria ũhoro ũyũ ũgacoka gũkamakua thutha-inĩ. Nĩkĩ ũngĩka nĩgetha hote gũkorwo ũgĩteithĩka na gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ? Nĩ kwarĩ na andũ metagwo Old Mutual, na Old Mutual nĩ megũgũbangĩra maũndũ megiĩ kũhonokia mbeca ciaku. Tarĩu no ũcĩvage mbeca ciaku o mweri kana o wiki. Mbeca icio ũgaciruta ciĩ nyingĩ thutha-inĩ ũcio, na nĩkĩo tũrakũririkania kũrĩa kwa Old Mutual there will be signs. Andĩka kiugo signs kũrĩ namba 22801, na ningĩ no ũhũre namba 0711065100 0711065100. Nĩke tuge ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩa kwa Old Mutual. Na Old Mutual nĩ makũrũmbũiya we ũhote gũkorwo ũgĩikara mũtũrĩre mwega wana hau thutha-inĩ. Na mũthikĩrĩria ũguo nĩguo mahinda maitũ maikara, na rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩa ndereti mathaa-inĩ maya ma thaa 2.
kĩharo ũmũthĩ ndagũtua mũtumia Wambũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndoimĩra kĩharo Sirũ. Twathie kaunti ya Naikuru ĩrĩa ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ thukuru wa Utumishi Girls, ũhoro wĩgiĩ mĩrĩ gũkorwo ĩgĩthũrimirwo kũrĩa Naivasha kũu no kaunti ya Naikuru, na ica kana mahinda matarĩ kũraya mũno nĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩanĩrĩrwo ta city, na yanĩrĩrwo ta city gũgĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na thutha ũcio kũrĩ na andũ makoretwo maguthũkĩte magoti-inĩ. Ndiramenya marathiĩ magoti-inĩ nĩkĩ, na harĩ na mwanake wĩ gũkũ gwĩtwo Ibrahim. Karibu sana. Thank you. Kwerotia. Nĩ kwega mũno bwana Jeff. Ĩĩ. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ndajirie kũrĩthikĩrĩria ndĩkana kanini. Na tugaga rĩrĩa kwĩragwo mũgi nĩ mũtare. Inoro nĩ ndĩraririkana rĩokire 2002 2003 yeah. 3 years. 22nd of July. Ndarĩ standard 1 hĩndĩ ĩyo. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. We. Na Inoro nĩ rĩtũrĩtio nĩ Ngai. Na Inoro nĩ rĩgĩtũrathimaga kũrĩa matũra-inĩ na nĩ njũĩ nĩ rĩrutaga wĩra mwega. Wĩ wa mwena ũrĩkũ Naikuru? Witũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Elbagon. Na rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo Warubaga. Kũrĩa kwa Wangarĩ. Ndimbo farm nĩ ũkũmĩona harĩa ĩrĩ? Nĩ ndĩmĩũĩ mũno. Gwĩtagwo Warubaga tondũ nĩ kũrĩ waru mũingĩ. Waru witũ nĩ ũkũraga nginya bara. Ũtahandĩtwo ũkamera. Na tũkagetha. Kĩrĩa kĩangenirie ũhoro wa Warubaga rĩ, nĩ ithe ndakoraga kũu barabara cia mbaũ. Andũ ena karagita gake. Ndathire kũu maita o merĩ thiĩte mission fulani. Ndakoraga ithe kũu barabara andũ magĩthĩa mbaũ na tũrengi na magagĩthondeka ithe kũu mũno. Na mbembe nĩ ikũraga mũno kũu. Ũhoro wacio nĩ wangenirie mũno. Nĩ kũndũ gwĩ climate njega mũno. Tũrĩ andũ arathime kũrĩa. Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũheaga mbura, rĩera rĩega. Na tĩri mwega ũciaraga irio njega. Ndio. So we are a blessed people. Very good. Tiga rĩmwe nĩ tũkiretwo down nĩ atongoria aitũ rĩ. Tũkoragwo tũrĩ andũ arathime mũno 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 mũno. Kenya njĩrĩrie na kũheana rambirambi ciakwa. Yes. Kũrĩ ciana iria iratũtigire mũthenya wa ira na family ciao kũrĩa mwena wa Utumishi Girls High School. Mwena wa Girigiri ĩrĩ Naikuru County. Yes. Direrwo out of 808 students. Ciana 79 nĩ iratwĩkire na cia kũgurara. Ciana 71 rĩ irathondekwo thibitarĩ-inĩ na iratwĩka discharged. Ciana 7 irĩ admitted nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ciana 16 rĩ nĩguo iratwĩka cia gũtũtiga. Tukuga Ngai wa muoyo ahorerie mbarĩ ciao na family ciao. Na mahe kĩhurũko gĩtathiraga. Acio marakĩrigitwo, Ngai witũ tũrahoya akĩmahonie nĩgetha mahote gũcokereria. Yes. Kwĩragwo the death of a seed is the burial of a forest. Rĩrĩa ciana nini ciatuĩka cia gũtũtiga ta icio rĩ, tutithikaga o mwana. Tuthikaga nginya future ya bũrũri. So it is a very sad state of affairs. Na nĩ kĩũndũ gĩakĩha mũno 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 kĩrekĩkire kũrĩa Utumishi. No Ngai akĩmagiria maithori arĩa mbarĩ cia andũ acio maragĩtũtigire. Na Ngai akĩhonia acio marakĩgurarire. Ndaigua wauga atĩ ũtongoria wanyu nĩguo mũru nĩguo ndaigua wauga. Yes. Na nĩ twarangagia nawe na ngaigua wĩna concern ya ũtongoria. Mũno. Na nĩngũkwĩraga mathabu makwa marĩa niĩ njĩkaga. Mathabu marĩa njĩkaga nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ twamenyeririe andũ arĩa mararũgama itĩ. Kũrĩa kana nĩ ward level, kana nĩ constituency level, kana nĩ county level. Nĩ twamamenyeririe atĩ magĩũka no nginya marute kĩndũ. Kwa mfano ndakũhe ngerekano ya gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kĩarĩ na by election. Yes. By election ĩyo yekirwo rĩ nĩ kwahũthĩkire mbeca nyingĩ mũno, makĩria ma milioni 50 nginya 100. Rĩu rĩ kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, ĩyo nĩ goal ya setwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge.
utiri hindi aikaria kuu gicigo kiu kia ubunge magathura na matahetwo mbeca icio. It becomes the new normal. Kana mbeca icio itikaga kuhuthika. Yakwira atiriri giturwa kia kiu ni kia MP, giturwa kia governor the same, giturwa kia president the same. Na wajuria atiriri ari hindi tugacenjia uhoro ucio wa andu kuhakwo na mbia. Ndakwira aca. No ndakwira atiriri he gicigo kimwe kia ubunge gitagwo Kiharo. Na Kiharo ri andu acio aku maticaragia mutongoria tondu wa mbia, methaga wira. Okay? Uguo ri hari cigo imwe cia ubunge andu marerutagirwo wira, na hari cigo imwe cia ubunge andu maretagia mbia. Uguo ri muhingo cio thera mundu ni ukurugama gakuria atiriri ta kiure kiunda ingikuria haha rirenda kurugama wina mbia. Wena warauga ati ni urakaragio ni atongoria na atongoria no inyu mutuheaga mbeca. Hau naho atia nie ndire waho wa kuheana mbeca acio maheanaga ni acio angi na ni marutaga wira muru ni matuthukiirie bururi muno na njira nene. Tondu riu nguhe example njega ri ta kuria gwitu na Ikuru ri na nikio twina complain nyingi muno ri twina governor twathurire tumwendete muno. Governor twathurire twirutire tu ni kumwenda. No riu warora situation yuri hana ri nginya ukarigwa atiriri ikai andu na matari ngatho mundu angiguthura uguo erutire na githemba kiu ri no agirirwo nawe ugacokia guoko wita mundu ukona atiriri ndwathurirwo ni uria wakiagirite, ndwathurirwo ni uria wekite ati andu aya no gukwenda makwendire na wona meka uguo ni gukwenda ri ugicoka ma disappoint uria tura disappoint ni mutongoria wa bururi umuthi ri then it becomes so bad. Nigetha ati ona ukahota ona kuona kura igiriri no nginya ukihakane tondu riu ri andu riu ni maguthurite andu riu matirenda ona gukuigwa riu no uhuthirire njira ya kumahaka nigetha maike ati amagucokie gitiini. Now ni twimenyeretie culture njuru muno ino ya kuheagwo mbeca ni atongoria kana ni politicians ateti tondu riu acio na ti atongoria na njira ino ni tuthiite gacira koru muno ta bururi tondu riu ndiuragia atiriri ta riu ri mundu ucio kunjiraga constituency ukunjiraga ati yahuthirire milioni makiria ma 50 a constituency gwetha giti kia ubunge. Mundu ucio to ni ahuthira budget iyo ri ureciria amirutako no ureciria ndakamicokia aigira no ginyethe mbeca cia kaicoke na nikio ginya ndirera andu aria marathikiriria mitambo-ini ino ya Inooro FM muthenya wa umuthi mutongoria ucio kana muteti ucio urahura campaign ucio uretha kura akimuheaga mbeca agitangaga mbeca nyingi that should be a point of disqualification ya gukamuthura. Nyingi uga matigathurwo acio maraitanga mbeca ri ni mainuke makarute biacara maroneka mena mbeca nyingi aria maroneka mena utongoria ri because very sincere individuals aria marenda gutungatira bururi uyu na gutungatira mu Kenya ri ni magaga opportunity tondu matikire na mbeca nyingi cia ugitanga kana ona akorwo mena cio ri ni moe guitanga mbeca uguo na kuheana mbeca ri ni kuhakana na ni mehia na ni uru na ni waganu makaga gwika uguo tondu they are people of good standing. So maga opportunity ta icio cia gusavu andu cia gutungatira muingi ri aria matari na mitugo miega ri aria maiyeta na by the way ona acio magitaga mbeca icio nyingi ri makorwo macirutite kweniwe milioni 50 uraruta kugaitangio uguo no nginya ukorwo atiriri mundu ucio ni arutite wira handu thirikari-ini na agituika wa kuiya mbeca cia muingi nicio areka atia nicio aramucokeria uguo ni mundu mwaganu turekira haria na kwiragwo atiriri ndungihe mundu mwaganu wira mwega aurute wega ekuruta na waganu itono mundu mwaganu nikio twikorete haha turi twita bururi no riri githito nyumo gitumenyerire tondu wa riri korwo mutiheanaga taru na kwira atiri Kiharo ni kuri culture Kiharo na mundu rogoka thutha ucio no nginya gakorwo mundu wirutire muno kuruta wira niki andu akuru ni mamenyerire omendaga wira na icigo ingi cia ubunge nyingi muno ngigweta no gwete Kiharo no gwete Agaku no gwete na kunako na he kundu ngiuga atiriri taru he mundu aragi nake kanjira kwao matire wira marutagirwo na mationaga nginya mubunge matimuonaga akiaria bunge ndokaga gicagi-ini we athurirwo agithia gikare bunge githito nyumu gitumenyeragia tondu wakiaga kuheo mbeca nini ndiraruta andu meguthi kurio
Nigo ndĩrauga atiriri Jeff, and it's a very sad state of affairs. Andũ acio maheanaga mbeca rĩ, niona ndikuga nĩ atongoria, they are business people. Aruti a biacara. Yes. Moya ati haria waigĩrĩra rĩ, no nginya ũgacoka gwĩka atĩa? No nginya ũgacokia. No nginya ũgacokia. So ona magĩũka kũmũhe mbeca icio rĩ, we ona tigĩte arĩ tha, he is investing. Na nĩ aramenya nĩ akagetha. Yes. Na akagetha maita 10. So niĩ nguga atĩrĩrĩ, na nĩ ũru mũno tondũ rĩu rĩ Kenya nĩ makĩmenyerire ndeto ĩno, na niĩ ndiũĩ Ngai nĩ abatie magũtũteithia twĩ ta bũrũri na taikia kura nĩgetha tũkahotaga gũthitũkania rĩrĩ sincere individuals na akora kana andũ a biacara tũgathuraga mũndũ tondũ nĩ mũtongoria. Ta rĩu a very good example ũraheana ya Kĩharũ, ndaiguaga Ndĩndĩ akiuga ndarutire poster ona ĩmwe. Otire poster ĩmwe nĩ ya ciringi 30. Ugo ndahũthĩrire ona ciringi 30 we gwĩka campaign. Augaga ona agent yake rĩ aingĩ marĩ akwĩrutĩra. Na nikio mũndũ ũcio ona atonya harĩa rĩ, we ona ndarĩ na mahĩa ma gũcokia. We atonya harĩa rĩ hatirĩ investment yateigĩrĩire ya mbeca ati no nginya amĩcokie. Kana ati andũ arĩ na mathirĩ mao ati rĩu no nginya amarĩhe. That means mũndũ ũcio ingĩra harĩa rĩ, ũndũ ũrĩa ũmwe ara focus naguo rĩ, nĩ wa gũtungatĩra mũingĩ tondũ mamũheire kura ona atamahete onake. So that means Kenya nĩ twagĩrĩirwo tũcanũke na njĩra ĩmwe nene mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũthiaga matũũra-inĩ. Rĩu tiga mũtongoria, niĩ nĩ thiaga matũũra-inĩ. Na ndathi matũũra-inĩ mũndũ nĩ agũkwĩra rĩu we kawage tũtigatia mũthuri. Tũtige kĩndũ. Warora bũrũri ũyũ witũ rĩ, ũhoro wĩgiĩ unemployment igũrũ mũno. Twĩna arutwo graduataga university arutwo milioni 1 hakuhĩ o mwaka. Twĩna dropouts marĩ o kũu matare mũndũ ndarĩkirie akinyire form 1, form 2, form 3, form 4 kĩrĩkĩria hau ũgĩaka drop university, ũgĩkinya class 8, ũgĩkinya class 6. Acio nĩo twĩnao aingĩ mũno majority. Ona gũtuĩka ta rĩu kuma rĩrĩa thirikari ya Mwai Kibaki yokire na ĩkiuga ũhoro wĩgiĩ transition ya kũrĩkĩria class 8 kinya form 4 rĩ, ũhoro ũcio nĩ wambirie gũcenjia. Then twĩna andũ aingĩ mũno marageria kaũndũ na harĩa hangĩ, na nĩ moĩ mũndũ wothe wĩna gĩkari kĩnene rĩ ena mbeca. Nĩ ũreciria we no ũthiĩ wĩra andũ rĩu rĩ niĩ thurai na niĩ ndina kĩndũ, na niĩ ndiheanaga mbia. No ũcio no magũthikĩrĩria. Megũthikĩrĩria Kenya tondũ no Jeff tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩũracenjia. Nĩ ndĩramenya twĩna a very new generation, a very unique generation. Itahana rĩrĩ generation iyo yanyu ndiragwĩta mũkũrũ, nĩ njũri o mwĩthĩ, but we have mũkũrũ nĩ mĩaka yakwa nĩ mĩingĩ mũthuri. Korwo warĩ class 1, 2, 3 rĩ. Ndageria kuga atĩrĩrĩ Jeff, maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Na ũrĩa gũikagio kura hĩndĩ ĩyo atĩ kũringana na mbeca iria wĩna cio rĩ, niĩ nĩ njũĩ maũndũ nĩ maracenjia. Ta rĩu ngũhe example njega rĩ, nĩ ndaiguire mũthuri wĩtagwo Buzeki. Buzeki arĩ wa kũrĩa gwĩtagwo atĩa Uasin Gishu. Njũĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kabogo. Athuri marĩ loaded, andũ mena mbeca wega piũ. No rĩu rĩ makĩaga gũthurwo nĩ mũingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, to nginya atĩ rĩu wĩna mbeca wĩ guaranteed atĩ niĩ gĩtĩ nĩ ngona. To nginya maũndũ nĩ mathiaga atĩrĩrĩ rĩmwe. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Meru rĩ, kũrĩ mwanake wĩtagwo John Paul Mwĩrĩgĩ. Ona gwĩ Gĩkũyũ kuu ũranjĩra ona mena mbeca rĩ matikoragwo magĩciheana, mathuragwo nĩkĩ? Nĩ wĩra ũrĩa marutĩte. Kĩharũ nĩ kũrĩ, Mũrang'a. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia. Na ta rĩu rĩ andũ a Mũrang'a nĩ njũĩ atĩrĩrĩ matingĩtĩkĩra gũcenjia mũtongoria ũcio wao ona kũngĩũka ũngĩ wĩna mbeca cigana. Ta rĩu thaa icio no ngĩkorwo wĩna mabilioni maigana ma mbeca ndũngĩthiĩ kũrũgama Kĩharũ, tondũ ona ndũgũkĩona gĩtĩ kĩu. Ona Ndĩndĩ Nyoro angĩaga kũhũthĩra mbeca gwĩka campaign rĩ no agathurwo. Understand? So generation ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, andũ aya rika rĩakwa rĩ,
ni marahota gwiciria wega muno na ni marahota ku avoid mitego teyo ya kuheo besha ukahe mundu kura yaku tondu kuona ni kwendia kura. So moving forward ni ndirona a situation where andu aya mena besha ri ona tio marethuragwo mundu arethuragwo ni tondu wa sera ciake na wira uria arutire muingi. Aya na matahenaga besha ri mathi maingira ndwe waitari mundu ta wao rucio wa gweta utuika ingiria tari kindu ondirikanaga parliament athire na matatu kigiro tha ugu nake gathia gacenje ndiuka ni muhia wa njira gate hena MC umwe waingirite kuria kwanyu atari onaki ndari kindu aire ndari undu ekire atwarithia gatuthituthi githurano kiu kigi ya 2017 ri mamurire riu weri ndweteithirie sawa ndwatuteithirie sawa ndagurire ngari makimuingata na inyu mwathurwo mutari kindu kana inyu mundu wenda kurugama athurwo atari kindu ri agacoka gathia kambia riu kuonia andu acio kiburi na maundu mangi ta macio kana agathie gukiya ngithindo kuona hau ni kuremwo ni kubalance no kumweheria mundu aturika ri nui athweri maugaga maskini akipata matako hulia mbwata niguo aturika ri hatiri njira ingi no kumweheria ihenya muge kirongi nake aturika ri ihenya ukamweheria ginya riria tukagia na atongoria mena uigiririki na hindi yo tukagia nao ri ni njwiri wona matigakorwo magicenjio tondu a Kenya ri guthie na mbere mariroraga mundu arutite wira uriku na by the way ni wega guklarify njugi atiriri by the way a Kenya aria marathie kuoya besha ri ona makioyaga besha ni ndira encourage mundu akarie besha cia campaign no na cikiriagwo ri tondu riu ndwikihota gu control uhoro uyu no na ikiriagwo ri mundu muthenya wa gukia kura ri woi tukahuthira hakiri cituma ni ndathaitha Kenya please netu thenikite kuigana maundu maria tugereire ta bururi ri ni tuonete ngangambute my request to Kenyans shiringi cio ngiri imwe kana ngiri igiri is not equivalent to the future of this nation. Twicirie ndeto ra njira nene muno. All right, thank you very much. Tukomba gukorwo tugikiria hanini tugucokera tuna mundu tagwo Ibrahim na Ibrahim tukwari na kigoro rigi petition matwarite kuria magotini makiuga county ya Naikuru yehererio status ya gukorwo iri city niki hihi giacungirira andu aya mari miario eno kana no kurakara kana hihi ni atia thaigire ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Ni ukwenda kugea na hinya muingi ona wage gukura na ihenya kuriaga ngurwe ni guteithagiriria guthondeka muscles ona gucihonia riria ciarwara ona gukuhe hinya muingi. Pork Power, pork safi, life safi. Murimi uyu ni murimi namba imwe ndirenda gukwira ati fertilizer ikoragwo iri mithemba iri ni hari fertilizer ya kuria na tiri neyo ni ikaraga igikagucio ni mumera na ni hari folia kana fertilizer ya kuhuhira neno iriagwo hau ni mumera tondu kanua ka mumera ni mathango. Fertilizer ya ngathi ya iguru muno iri ungihuthira wita murimi etagwo Wuxo Macromix. Fertilizer no ya Wuxo Macromix ikoragwo igacirithitio na ikoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania ati ni fertilizer ungihuthira mahinda-ini mothe hari mumera waku. Fertilizer no ningi ni ikoragwo na boron, copper, zinc na indo ingi na njira nguhi wona wahuhira mumera waku Wuxo maundu maku ni magirira. Ningi ni wega ngwire ati fertilizer no ya Wuxo no ihuthirwo mimera-ini yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahua, macani, mucere kana kiria kingi giothe urimaga na nigetha gikorwo gikigacira. Wenda kuona kiama na maitho thiugure fertilizer ya ngathi ya iguru muno ya folia
hũre mũmera waku na bataraitha ĩno ĩtagwo Wuxo Macromix. Inoro. Reke tuthie kuria kwa Old Mutual Save Invest Insure. Save Invest Insure Akenya aingĩ marutaga wĩra na kĩo na nĩmendaga magakorwo na wĩyathi wa mbeca kana wĩyathi wa kĩmbeca, no nĩũĩ atĩ horo wĩgiĩ mbeca nĩ ũrehaga thĩna mũno na andũ aingĩ makoragwo makĩmenya maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa gũtukire. Tamenya no ũhonokie ciringi 1,000, ciringi 2,000, ciringi 3,000 nginya ciringi 5,000 ũgĩe na kanya karĩa gũkorwo wĩna ko na mũico ũgakorwo ũgĩikara wega kana ũgakorwo wĩna kĩndũ mũhuko mũthikĩrĩria no kahota gũkorwo ũikaire kĩũndũ kĩega. Mũritaya nĩ gũkero kamĩaka 60 harĩa mũndũ akoragwo agĩbatara mbeca mũno. Ta ũguo tu rĩu ningĩ ciana nĩ iracoka thukuru na ciana nĩ igũbatara maũndũ maingĩ, mabuku, nĩ igũbatara school fees, nĩ igũbatara school trips. Wĩna mbeca icio cia hinahi to bange mbeca ciaku kahora na Old Mutual. Andika kiugo science utume kuri 22801, ningĩ no wandike SMS kana no hore thimũ kuri 0711 065 100. Nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩbanga no bange mbeca ciaku kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ twacokereria twĩna mũthuri ũgwĩtwo kana twacokereria twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ibrahim. Yes sir. Niki Naikuru nĩ yaheirwo status ya city. Nĩ mũthiĩte igoti-inĩ mũrĩ andũ erĩ? Ona ti igoti-inĩ tuthiĩte. Ũrĩa twĩkĩte nĩ file petition gwa county assembly. Nigetha mũtikĩrorete magoti-inĩ mwakiuma rĩu hau. Tũgũthiĩ senate. Nigetha rĩu senate ĩngĩkĩremwo tũthiĩ igoti-inĩ. That is the procedure. Niki mũroria status ya Nakuru county tondũ kwĩna Mombatha, kwĩna Nairobi, kwĩna Gĩthumo, kwĩna Eldoret na Naikuru twĩna city 5. Nĩ kũragĩtuĩkaga Thika hota gũkorwo gĩtuĩka city. Niki na nĩguo Naikuru ĩkĩrĩ county njega? Kenya mbĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ. Andũ a Naikuru rĩ nĩ makenire mũno rĩrĩa Naikuru yatuĩkire city. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkena itũra rĩa kwao rĩgĩtuĩka city. Mũndũ nĩ aiguaga akenereirie ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũmũkenagia. Ona hatarĩ ũndũ ũngĩ arona rĩ, the fact that kwanyu nĩ kũretwo city rĩ, kaũndũ kau nĩ gagũkenagia mũno. Na thĩinĩ wa petition itũ nĩ tugĩte he point ĩrauga atĩrĩrĩ, that the conferment of city status must not be ceremonial or symbolic, but must be anchored on measurable compliance with urban governance standards and continued satisfaction of statutory obligations. No gone kuga atĩrĩrĩ Jeff, ati to gũkenerera iyo kaigua ni ureka ata ni urajivunia ati gũtuĩka kwanyu nĩ city. That is not enough. Maũndũ marĩa he maũndũ mabatie gũkorwo atĩrĩrĩ ni uramona tondũ kwanyu nĩ gwatuĩka city. Na maũndũ macio rĩ nĩ mo ithuĩ tũragata ikaria Naikuru. Ũguo ni my prayer to the people of Nakuru nĩ matige gũkenagĩrĩra ati o tondũ nĩ tũretwo city na nĩ city tutaramĩona. So number 1, he maũndũ maingĩ mũno matekĩtwo thĩinĩ wa county ya Naikuru na nĩngĩenda twambe tũrũthĩrĩrie rĩrĩ. Mathĩna marĩa twĩ namo, because Naikuru county rĩ tarĩu twambĩrĩrie na bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũraheirwo thĩinĩ wa this financial year 2025-2026 nĩ twaheirwo bilioni 12 kuma kũrĩa gwa Kenya Urban Support Program kana KUSP nĩ World Bank. Tugo twaheirwo 12 billion cia kurora all cities and municipalities in Kenya. Haya mwaka ũyũ rĩ maratwĩkĩrĩra 6.7 billion all cities and municipalities. Thĩinĩ wa 6.7 billion icio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Naikuru county rĩ turona 1.2 billion nigetha cia ku maintain Nakuru city and Nakuru municipalities. Municipalities rĩ twĩna Naivasha, twĩna Girigiri, twĩna Moro na rĩu tukĩrĩ na city ya Naikuru. Thĩinĩ wa Naivasha municipality rĩ nĩũĩ World Bank nĩ ratũimire 56 million shillings cia gũthondeka Naivasha municipality ĩika.
thini wa Girigiri municipality re World Bank ni ratoimire 40 million thini wa Moro ri wona ndirari listine ndinahe ona thumuni kuria wa Moro ni kuo gwitu ni nyumite wa Rufaga thini wa city ituri tutinona ona ndururu turateire the entire 450 million shillings kuma kwa World Bank. Ni ure tukarigwa atiriri na niwe itumi cia kwaga mbeca ici niki ni kwaga wigiririki thirikari-ini ya county tondu riu marora makona atiriri World Bank tondu mbeca ici ciokaga atiriri ikaheanwo World Bank igoka matura-ini municipalities and cities ikarora ikona atiriri Moro ni twagiriire tumuhe gicunji kiiganona Girigiri twagiriire tumuhe ici na Ivasha ici uguo na city ici meka mathabu mau mao ri magathie magekira mbeca icio makaheana mbeca icio to the national government na yo national government ikigaya kigina ri ikagaira cities and municipalities riu ri ithwe tukiaga mbeca icio na ni mbeca nyingi muno cia kurora our cities and municipalities thaici ri na gukwiraga magire kuheana ni tondu marorire makiona atiriri undu wa mbere mbeca icio na twaheana ri no kuiyo tondu maroraga atiriri iria cianyu muhetwo ri mukoretwo mugika atia nacio no kuiya muraia riu ri tugukimuhe ici nacio mukiye kweli haya makarora makona atiriri tariu ni kuri board city boards and municipality boards magirora mone board icio na tinginyaniru wega ri matikuheana mbeca icio mau ni maundu maria makoretwo magituma World Bank ituime mbeca riu ri tukoria atiriri kai muikari wa Naikuru ario mbeca aririhaga cia ku maintain city na ku maintain municipalities no wakinya ni motungata ndaramamukira tondu tari uri it would be so bad ni uru muno gugituika ati muthenya uria twanirirwo twi city Naikuru ri undu wa mbere fees ciothe ikiambatira tariu parking fees ri andu atukutuku no ngwire mari haga ciringi 500 umuthi uyu kuma riria atwikire city ri mari haga ngiri that is double haya umuthi uyu ri mbeca cia license ri ya biacara ri ni ciongererekire tondu Naikuru ni atwika city hari agabere ri mbeca iria mari haga ri twatuo city ri ikiongerereka na ngiri 3,000 o biacara mundu wina kanyuthi gake handu aigite ni ongereirwo 3,000 cia kurihaga license ya wira undu ucio ungi kuma riria Naikuru yaniriirwo city ri eneo ginya rent ni ongererekire kanyumba kau atika mundu ucio wa kinyuthi gakiongerereka rent na gitumi ni giki ginya land rates ni ciongererekire tondu riu ri city tondu itura ni akiuma county ria gituika city ri tauginya maundu makiongerereke demand is there iguori akone parking ugithondekwo wega kuhane wega status ni ambata iguru ni kiundo iragia goro exactly uguori tondu ni twatuo city ri muturire ukigia goro maundu ni magia goro renti iguru tiri kurihira riu goro parking fees riu ni goro yani muturire ukirituha thini wa city ya Naikuru no ni ngoria atiriri mbeca icio tondu ni ciathie haria ri tutikiagiriirwo kuona motungata namo makimachiki uria turarihira ki muturi magoti no riu thina ni atiriri umuthi uyu ginyongirwo wonanie kihingo kia kirwo rangi ati tondu twatuika city maga igotire in the whole of that before then no gwire atiriri farafara citu ciari njegega thaici uroria muikari wa Naikuru city yori hana farafara ni ngoretwo ngika tu video kuria TikTok ndimonie county yanyu uria city ino itu uria hana tondu twikenagira twi city tuone city ndwikane wiriga Naikuru je ndari ku hare hamwe na kyo wahoyaga mberera-ini hari uguo toto hau kebatana rerine na hau ndiwe kana farafara icio we ni uracionire cia city ya Naikuru ndakuirwo hau ni mundu ucio na Kenyonia especially within the city ndiwe ni uraingirire city kana uragiririo highway urathi hetukite ndaingirire we
Agiko ni uraigithire ni ureyoneire. Ndirakwira farajuru ginya mundu arigagwo hino ni city ya guthie na kuingai. Tariu no ngwire atiriri. Andu aria mena complain muno ri ni atwarithia nduthi. Yes. Andu a boda. Tondu riu ri o meri 3 ri no ginya magure shuku. Cia nduthi. Shuku icio no ngwire atiriri ciumaga 13 shuku cia thutha na shuku cia mbere ni 7,000. That means mundu ucio after 3 months no arigura shuku cia 20,000 mutwarithia wa boda ate tondu county ri ni regete gwika atia guthondeka barabara. Number 2 riu icio ni bara. Number 2 drainage system ituri guy ndiwe kana ni wiriga kukurite we tondu riu ri gwathukire muno ya hega video direkite gitega thamaki ruwi gitega thamaki farafara ko na ikuru ko uratega Kenyatta Avenue one of the major roads in the city. Mundu ikitite thamaki aria hau kidogo gitega thamaki hau we ona ungindora uguo no weciria atiriri ndi handu kuria Lake Victoria kana handu kademu ine ni thamaki ndiratega ndirameraga atiriri ungindora wi haraya ri no wecirie ni thamaki ndiratega handu karia ine no ungicoka undore wega ri ni ukuria raizi atiriri ndi city gatagati Nigutega thamaki tondu gugu ni gwatwikire iria. The situation is so bad, Jeff. So bad. Riu ona waroro karigo atiriri ituru turihire mbeca nyingi uri iciti ino ni city ya guthie na koi. Riu ri tutige gukenerera ati twisiti ati no gukena tukenaga tukiuga twisiti no gutiri ndurekwo no gutiri motungata mekuo. So it is a waste of our money. Ati gutwika ni turariha na hatiri undu turona in return. Thaigire na ndagika 47 ciro cio wi kuria kana ni utwaritwo kuria assembly ni getha uthio kahora ginya mwisho karikiria kuria senate. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Thirikari gutetio ni undu wa kurega gukinyanira ripoti cia korwa na miaki mathukuru-ini. Atongoria ciama cia DCP na UDA guthimana hinya hindi ya campaign cia githurano kinini kia Olkalau na thirikari kwiranira o ringi ati ni gukura kana ni kugura magetha mothe ma mucere thikimu-ini ya Mwea. Macio mangi maingi na cihanda wega thaa 1 cia rucini tukiaria na mundu witwo Ibrahim. Daithatu cia rucini rara. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no hote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Thai thatu itigetie ndagika 12 riu wauga warora status ya the city itself na kiria urona hatire itiratwara nona hanini. Tariu ngirora issue ya security ndiraku mentionera maundu maria very basic maria ona muikari wa kawaida wa Naikuru ri ni aramamenya. Mama Mboga wa Naikuru ni aramenya uria turauga exactly. Tariu Jeffrey I expect ati city kana town ikinyite kibango gya gwitwo city ni rahota gwika 24 hour economy. Niwe kuria gwitu Naikuru ni tondu wa insecurity andu mahingaga wira thaa 11 cia hwaini nigetha thinacara ri makoro me mucie. Gitumi ni giki gutire street light thiini wa city ya Naikuru. Heka video direkete na ndireraga andu atiriri twina street light imwe guo
takara imwe in the whole city. Tajiratiriri kuma hare ya Lidwe petrol station ya Lidwe ni haruna kuru tobagira kuona twabia kuna town wega kuma hau ginya kore rogongo biore gutire street lights uroka utuko wewe ukaga ko muthenya hini duka goto uroka utuko ngomete hau woni atiriri the only street light iri iraruta wira thini wa city ya Naikuru nemwe na ihari highway towers imwogo ai gutirege kai kabuta kineganaga na ijwi riu ri niguo ndirarigwa atiriri muikari wa Naikuru ri agona ni kwagagire muteteri na akiona nake akimenyera mathina akihorera senator etagwo atia riu senator nake ri kedikarie muno horo wake senator ni Tabitha senator ni Tabitha Karanja Tabitha no wagene gukorwo aki oversight governor na ma MCA na no ri oversight iria heanaga ri amiheanagira kanitha-ini na riria athie magongona-ini ta mathiko kune kwa hurutaga oversight yake kuria senate ri atongore matigithia mathiko the kuria senate riu no kwagiririo gukorwo akiruta oversight yake agiririo gukorwo agitwara uhoro kuria senate ma MCA to ne makorwo maki acio nao ni magurirwo tene ni governor acio matiaragia no irori kuni magurirwo ndina wira ni magurirwo tondu riu ri angikorwo situation ni no ri na wira waku ni gutetera mundu wa Naikuru ri na hatiri undu ugaga ona atia ri Jeff your guess is as good as mine yeni andu acio ni magurirwo maumire mbeca tene gukwira guhoro wa security ya Naikuru uguo horo wigi street light security gutire street light iraruta wira tigewe mwe takara ona murika muizi ni ciahorire ndiyuragia atiriri kari mbeca cigana guthondeka street light no riu ri governor witu no agitu explain ire wega tondu riu ndiyuragia atiriri town ikinyite handu hagwitwo city ri number 1 twagirirwo tukorwo na functional street lights kundu guothe yani wagirirwo gucera uguo town iyo ri igahanaga ta muthenya hariwe na ni utuko economy yaku ri yagirirwo igikorwo ikira 24 hours ati nginya utuko thaa kenda no one ngari ya guthie kuria guothe urathie mundu akuma Nairobi na nejwe neguona ira ingi muno ri mundu urauma Nairobi ri athie Naikuru ri nathie kundu tugeta Bahati kana Thufukia ri niwe ndagiuma guku ikinyite thaa 10 acha tondu riu akinya kuria ri sure ndekuona ngari ya guthie kwao tondu riu ri town by them ri ni koragwo nayo ni komire kundu ukinyite handu hagwitwo city ri ni gufati gukorwo na CCTV cameras ni no ngwire gutire na iguru gutire one emwe guo takara gutire Naikuru ri ni kwagire gangs aya woiguaga maretwo confirm na makoragwo maihurite town iyo reke ngwire kwanja utuko ni ndanona mundu agifurwo muthenya barigici no ria Jeff tugaga Nairobi tene ri ati woka Nairobi ri no ginya gangs iguthomithie kaundu no ginya utunywo thimu kana utunywo mbeca kana utunywo bagi yaku utuike stranded thini wa town Nairobi ni agire security andu riu ona ndoigwaga case icio muno kiundu kiu ri ni kio riu gi Naikuru thaici thaici ati ungikinya uguo Naikuru ungikorwo tari careful indo ciaku ni iguthie ungikinya Naikuru uthemwe guthie na mbere we sure thimu ndukuinukia tari uri na ni wega kuga kwaragia ma tondu he muthuri wetagwo George Orwell augire atiriri that in a time of deceit telling the truth is a revolutionary act ati hindi ya maheni ri mundu uria waragia mari niwe mugaruri wa maundu na ni wega kwaragia majugi atiriri that those goons are sponsored by politicians na ni wega kuga atiriri governor witu ri Susan Wakihikari ni umwe wari ama facilitator gangs thini wa city ya Naikuru how ugikimwa kiucio gwo tena na ndari ha reke ngwire to egukete tere no egukete tere so it is confirmed no ngiuria aikaria Naikuru de moi tondu riu nguria atiriri Jeff when you are the governor
ni wagirirwo gukorwo gi facilitate riri uhoro wa CCTV cameras uhoro wa gwikira security thini wa itura but in fact she is not doing exactly that. Tari no gwire mundu gwitwo OCS bitore about the draw statement yo tika kugana urafanduga atiriri ndakoretwo akimenyerera kana ndakoretwo agikora kwagiri guga atiriri Jeff niwe urafund gangs thini wa city ya Naikuru Dwe utaina wĩirari neki ogwo Ibrahim ndarajigwa goja kidogo ukundigira mathina ndenda uge atiriri ndukauge ni harafandi tondu muonete na nduri na evidence ni andu ari igoti ri we with the draw statement yo uge atiriri ndararuta wira ucio aya ndarakiruta wira ucio uga wega ndegetha igwike ndararuta wira ucio thank you very much ndararuta wira ucio ndugatuike atiriri no ri gwire atiriri tari we had a case ya mutungatiri uretwo Reverend Dumia ima mutungatiri turendete muno wa kuria mwena wa Nyeri na ararutaga wira kuria gwitu mwena wa Naikuru ni maramuragire ku Naikuru yes no investigation has been done kurerwo kwina CCTV footage ya uria gwagithire na mbere ginya tha ici ri gutire kindu atigionekete gutire mundu munyite gutire mundu muthitange atiriri Jeff wewe muira thini wa bururi uyu ri he mubunge woragirwo na in 24 hours mundo were in 24 hours ni manyitete andu acio the yani ginya monanagia TV ni the intelligence ya bururi ya twina bururi-ini witu wa Kenya no riria mundu to yoragwo ri Reverend turendete ri nothing has happened Gori atiriri fiu Jeff we ndurona guoko kwa andu mena hinya hau uguo tondu ramera uranjira bithindiro ri we ndurona andu mena ndu urauga atari njuge atiriri ndi haha na mundu wetagwo Ibrahim wa Naikuru ri ni muici na muona akija ndu no nginya ngona evidence thini wa igoti gukorwo kindu gitagwo atiriri you have to prove niguo ndirenda riri reasonable doubt uge atiriri nie ni ndironire governor we mwenyewe no ndungi na to ndari haha ri wa mbere mundu utari handu ngimugweta niguo ndirenda atiriri Jeff number 1 ndukumugweta to ndari haha number 2 ndukumu accuse undu utari na evidence naguo evidence no ngikorwo na evidence number 3 tukwari horo wa maundu maya ni muthiete senate ni muthiete county assembly mugatwara mauma county assembly na niguo ndira ujire mutaratara ucio hau ni ndira udware haya mauma county assembly so ni tuthiete county assembly gutwara mswada uyu wa ku revoke the city charter ya Nakuru city tondu maundu maya ari matikoretwo magikinyanirio na ni ndakugwetera maundu macio undu ungi gwenda kugweta reke gwete tumeri emergency response tari uri ni kurari na mwaki na ndikwenda ku politicize uhoro ucio tondu ni uhoro wake hamuno however Jeff because we have had many such incidences cia miaki na ki na tukaga emergency response kuma gwi county government we have fallen short kana nitugwite tutikinyaniriye ikiro twita Naikuru gukorwo tugituika ate nituretwo city agikorwo ginya fire extinguisher no gwire ngari ya mwaki ni mwena ni thuku Jeff donaigwa ni mwena ni thuku one fire extinguisher na ni thuku county ni mena ngari imwe ndakwira city ine mwe ti county ni city ine mwe na ni thuku uguo ni kuga atiriri woi ngai wa moyo thaici kungigeria kunyite mwaki town iyo ya Naikuru ri ni ndiwe tungika atia haya thaici ri tondu kurerwo ni tura import Ebola ri turamigura mbeca Ebola ingihitie iguthe mucie wa Naikuru ngai wa muoyo woi niguthira woi muikari wa Naikuru ni ndaigua tha ungihitio thie thibitari yo ituri na nitwahingirwe ri ingi yetagwo memorial ri ungihitio thie PGH tha ici ri riu tigati uhoro wa Ebola murimu munene tha ici no uture thibitari na nika murimu kanini gego gutwarite tha ici atumia makomagere kana atatu thini urire-ini wa thibitari na angikorwo ndiraria maheni ri ndina iraingi muno handu kunjira withdraw so tha ici ndirageria kwiyuria atiriri ngai ekwendwa tuteithie na njira imwe nene muno
nigetha king'uki ta giki kia murimu wa Ebola ri kana mwaki ndugakane thiini wa Naikuru tondu ungihitia wakane we are so defenseless tutingihota gwiteithia Rosho ni munene riu githurano ni kiroka na tugukihoka ati otoguo wauga andu ni megwiciria ohoro wa guthura mutongoria mwega tondu twaga guthura mutongoria mwega tugoko hani gitunegene tunegene na ni twagicokia ngatho ni ngugwite muthenya ungi tucirange horo wigie mbeu njithe ndaigua wina tumaundu twegega wina tuo na hari mwana kiongi wakwa nyuitagwo Kamau ni murata wakwa muno ndaigua nake nake njiguaga agicira wega Kamau twathomire nake by the way gwitagwo Elbagon Secondary he was my best friend in high school discussions twekaga hamwe we have been very great friends tugika campaign twe hamwe 2022 kaga campaign kuria Joro na andu a Joro muthure mwanaki ucio ni mwanake mwega ni kanda njega na ni kanda njui kanda njege ngimurutira wira very good na ni Jeff ni wega kuga ni ndirarugama giti hau gakuhende we gigokari titekeria Jeff Jeff please titekeria juge ni ndirarugama giti kia governor thiini wa county ya Naikuru na hindi we no ndarugamite ukigwa kana gugithia atia maundu makirituha muno ndekaga campaign yakwa na kama ithikiri no maundu makirituhira muno no riu ni njukite ringi na ndi wa kiama kia DCP ni ngira ndithikagiriria nie na andu a Naikuru mahekanya nigetha ndimarutire wira ucoke ujitikirie ngeithie mundu umwe cucu ni arathikiririe kuria mwena wa Eldoret ni ndamugeithia muno ageithike na ikari yothe na Ikuru mageithike muno asanteni sana thank you Ibrahim asante sana wacoka kuria na Ikuru geithanie muno ni thaa 3 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhea wa maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Oroshine thirikari nä rutetwo mahetia ĩkĩrĩkana nĩ iregete gũkinyanĩria riboti cia kamĩtĩ cia mwanya igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na mĩaki mathukuru-inĩ atongoria ciama cia DCP na UDA gũthimana hinya hĩndĩ ya kambeini iria irathiĩ na mbere cia gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau Nyandarua na thirikari kwĩranĩra o rĩngĩ atĩ nĩ kũgũra magetha mothe ma mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kuria mwena wa Kirinyaga ni mukawa uhinguritwo andu marauga marie na iguru nikuo marauga UDA no na thiini marauga kara no kamwe na kuri ciana na ta 30 ciatigwo na thutha itanarekererio tondu ni ironeka ciona uhoro ungihota guteithia kumenya kiria gitumire mwaki uyu ukoro ugitumuka na ni wega makorwo makiaria na investigators na andu aria metagwo homicide akuma DCI nigetha maheane uhoro ciana icio ci secured na ni twa make sure ni maheo irio ni mona gwa gukoma mathi mathondeke quarantine ya Ebola kuu embassy ciao cia America kana mathi mathondeke kuu America no guku gitu Laikipia East ithuĩ ta ikaria guku ta ciarirwa guku ni toka tutirenda President Ruto na andu a America Trump ndeto iria mararia na mareka reke matwehererie tondu guti undu turateithania nao na ni gutunyarira murimu ucio gutunyarira Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina arutwo 30 a thukuru wa airĩtu wa utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri na Ikuru maraire makĩhũngwo mahũri thutha wa mwaki ũrĩa ũroragire aruna wa 16 mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari erĩte Inoro rũcinĩ atĩ arutwo acio marigĩrĩirio kũinũka hamwe na aciari ao thutha wa thukuru ũcio kũhingwo no ĩndĩ marĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene mwaki ũcio ũrahobanĩirie nyũmba ĩraikaragwo nĩ arutwo makĩria ma 100
magana merĩ kũrĩ arutwo angĩ 97 kana 79 marahonokire marĩ na nguraro. Maya marahanĩka rĩrĩ mĩrĩ ya arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao ĩrathũrimwo ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Naivasha. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Thutha wa mũthenya mũgima mũthĩ wa ira wa ũhonokania hamwe na gũthaitĩra arutwo matanyihĩire 70 na arĩa maragurarĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Girigiri Naikuru, rĩu mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere nĩ ya gũkũrana mĩrĩ 16 oro hamwe na ya ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa arutwo arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. By the time nilikuwa natoka cube, moto ilikuwa isha cover the pathway of cube 6 and cube 7, and that is the pathway that we're supposed to use so that we vacate the dome. By the time nilikuwa nafika hapo, moto ilikuwa isha cover the hallway, which means atungeweza kupita. Na njĩra ya gũkũrana arĩa marathugundire na gũtabania ngero ĩyo, arutwo 30 marahũngwo mahũri nĩ honge ici. Martha Wangari nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri. Na kũrĩ ciana ona ta 30 ciatigwo na thutha itanarekererio tondũ nĩ ironeka ciĩna ũhoro ũngĩhota gũteithia kũmenya kĩrĩa gĩtũmire mwaki ũyũ ũkorwo ũgĩtumũka, na nĩ wega makorwo makĩaria na investigators na andũ arĩa metagwo homicide akuma DCI nĩgetha maheane ũhoro. Ciana icio ciĩ secured na nĩ twa make sure nĩ maheo irio, nĩ mona gwa gũkoma na nĩ makũheo rangiri wa kũigana thĩinĩ wa cukuru tondũ nĩ kuo safe nĩgetha investigators aitũ marute wĩra ona ũtukũ nĩgetha rũciũ gũgĩkinya tũkorwo tũkĩambia kũgĩa na manja nĩgetha ripoti ĩkiuma ĩkorwo ĩrĩ nginyanĩru. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrutani mũnene, arangĩri oro ũndũ ũmwe na mũrori wa arutwo nĩ irandĩkithirio igĩtanywo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria ũyũ. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, nayo mĩrĩ 16 nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrutwo nyũmba-inĩ ĩyo ya gũkomwo na ĩgatwarwo nginyagia mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha ũrĩa ũthuthuria wa DNA ũgũtabanio na nĩguo kũmĩkũrana amu nĩ ĩhĩte na gĩkĩro ĩtangĩkũrĩkana. Titus Ngulungu nĩ mũthũrimi wa mĩrĩ wa thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. We have documented the bodies and we have secured them in the body bags and we are planning to take them to Naivasha mortuary for performing the postmortem and also further DNA analysis. The bodies, most of them are completely charred. They are completely consumed by the products of combustion. They might be difficult to be identified. Mĩhang'o ĩno yothe ĩgĩtanywo kwambĩkwo na gũtirihwo o rĩngĩ ihoro rĩgiĩ ũthingatithia wa mawatho megiĩ ũgitĩri nyũmba-inĩ cia gũkomwo nĩ arutwo nĩrĩo rĩreyumĩria. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka mĩaka 2 tu thutha wa mũtino ta ũcio thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha Kieni Nyĩrĩ na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21. Thirikari ĩkĩwahanyũka kwanĩrĩra mĩtaratara ya ũgitĩri mathukuru-inĩ, mwerekero ũrĩa ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra o rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nayo thirikari nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũng'athia gũkinyanĩria riboti iria cianacabithio cia kũhũrana na mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrurumũkĩte thutha wa hathara ya ikuũ cia arutwo 16 harĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao mũtino-inĩ mũru wa mwaki thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri Naikuru. Na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo moigĩte ikinya rĩa thirikari kũmaĩrĩria nĩrĩo rĩcũngĩrĩire hathara ĩno gũthiĩ na mbere ĩgĩcokagĩra kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 kũrĩa arutwo maracũnĩria 200 morĩtwo nĩ mĩoyo yao mĩaki-inĩ ya mathukuru na angĩ 100 maingĩ magatigwo na irema cia mahĩa. Thauri wa Mbogo mwandĩkĩtwo kũrĩa Rware na riboti ĩno ya mwanya. Ikuũ iria ciumanaga na mĩaki mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ itikoretwo irĩ ũndũ mũgeni, magana ma arutwo mĩaka ya hau kabere magĩkuĩra mathukuru-inĩ. Kũrĩ mwaka wa 1991 thukuru-inĩ wa St Kizito mwena wa Meru, arutwo 19 a airĩtu magĩkua na angĩ 71 makĩnyitwo kĩhinya nĩ arutwo a imwana arĩa mahithũkĩire nyũmba ciao cia toro thutha wa kũrega kũnyitanĩra na mũgomo ũrĩa mendaga gũtabania wa gũtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Mwaka-inĩ wa 1998 kaunti-inĩ ya Kware, thukuru-inĩ wa airĩtu wa Boboruru, arutwo 26 magĩkua thutha wa kũgiginyana makĩgeria gwethera thutha nyũmba yao ya toro kũnyita mwaki na ĩrĩa kwa ihinda rĩu yakometwo nĩ arutwo aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 1999 kĩng'ũki kĩa mwaki mathukuru-inĩ gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ arutwo 4 arĩa marĩ prefects macinirwo nyũmba yao ya gũkoma nĩ arutwo angĩ thukuru-inĩ wa Nyeri High.
mwaka wa 2001 thukuru-inĩ wa Chaguri mutino uria wagegirie bũrũri hĩndĩ-inĩ rĩu ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia imwana 67 arutwo aya makĩrĩkana gũkorwo makuire thutha wa aruna ao gũtetia bithi na gũkanjĩrwo igeranio. Mwaka wa 2010 thĩna wa mĩaki ũgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea thutha wa arutwo erĩ a kĩrathi gĩa form 1 magĩkua thutha wa kũmunderio mwaki thukuru-inĩ wa imwana wa Endarasha. Miaka ĩrĩ thutha ũcio ona thengia wa thirikari gũka na mendekithia ma kũhĩtana na mĩaki mathukuru-inĩ arutwo 8 magĩkua thukuru-inĩ wa airĩtu wa Subi mwena wa Homa Bay thutha wa nyũmba yao ya toro kũmunda mwaki nĩ kĩrĩa kĩarĩkanaga nĩ thĩna wa thitima. Mwaka wa 2017 thukuru wa airĩtu wa Moi Girls mwena wa Nairobi ũgĩtũngwo nĩ mũtino ta ũyũ kũrĩa arutwo 10 makorirwo magĩte mĩoyo yao. Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku itu rĩa kĩeha rĩgĩtũnga bũrũri rĩngĩ thutha wa arutwo 21 a imwana gũte mĩoyo yao thukuru-inĩ wa Endarasha Hillside Academy thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba yao ya toro. Ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩ yatarĩria kihumo kĩa mwaki ũcio, aciari aingĩ magĩtigwo na ciũria cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio. Thengia ya mĩoyo ĩno yothe thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthingatithia mawatho marĩa ĩkĩrĩte ma mĩako ya mathukuru nĩguo kũhĩtana na ikuũ rĩrĩa kwagĩa na mĩtino. Ũyũ arĩ Maina wa Gaithuru mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa aciari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No tũrie macukuru gũthiĩ na mbere na kũiga watho ũrĩa wekĩrirwo o kuma mwaka wa 2008 hĩndĩ ya Professor Karega Mutahi. Watho ũcio nĩ ugĩtwo cukuru ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo, mĩrango ĩkĩhingũka na nja, ndĩca ĩkĩhingũka na nja. Oho akĩũria thirikari gũtigĩrĩra mũtino ũyũ nĩguo wa mũico kũhanĩka, akĩenda ĩkorwo ĩkĩrora ũgitĩri wa ciana mathukuru-inĩ. Gũtirĩ na ũgitĩri mũiganu wa kũigana, no tũrie thirikari twambe ĩtige maũndũ maya mangĩ, yerekere mbeca ciacio ciothe thĩinĩ wa ũgitĩri wa ciana citũ na kuona ciana citũ ciagitĩrwo. Ona nĩguo makaũntĩ mothe makorwo na ngari cia kũhoria mĩaki na kĩrĩa kĩngĩ, ciana kũrĩa ikomaga gũkorwo na mũndũ ũngĩcigitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũingĩ hamwe na atongoria athure kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ meyumĩrĩtie makĩregana na mĩbango ya thirikari ya gwaka gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra raia a Amerika arĩa mangĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũrehete mwanangĩko mũnene mabũrũri-inĩ ma DR Congo na Uganda. Thirikari ya Kenya ĩrekĩrire kĩrore ũiguithanio ũcio ĩgĩtĩkĩria gĩceceni kĩu gĩakwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ĩrĩa aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ marauga ũhoro ũcio nĩ ũgwati mũnene kuona ciana ciao ithomaga thukuru-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũngĩciga ũgwati-inĩ mũnene mũrimũ ũcio ũngĩkinya gũtuthũka. Nake seneta wa Laikipia John Kinyua nĩ atomithĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene, rĩrĩ nao marĩgĩtarĩ kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KMPDU mahete thirikari mathaa 48 ĩteanĩrie ikinya rĩu kwaga ũguo magomere wĩra kuma kiumia gĩũkĩte. Gĩthui wa Wairimu nĩwe mwandĩki witũ Laikipia. Ũyũ nĩguo mũrũgamo wa mũingĩ wa Nanyuki wĩgiĩ gwakwo gwa gĩceceni gĩkĩ gũkũ. Menda gũthondeka quarantine, mathi mathondeke quarantine ya Ebola kũu embassy ciao cia Amerika kana mathi mathondeke kũu Amerika. No gũkũ gwitũ Laikipia East ithuĩ ta ikaria gũkũ, ta ũri biacaria gũkũ, ta aciarĩrwo gũkũ nĩ tũga tũtirenda. President Ruto na andũ a Amerika, Trump, ndeto iria mararia na mareka reke matwehererie tondũ gũtirĩ ũndũ tũrateithania nao na nĩ gũtũnyarira mũrimũ ũcio gũtũnyarira. Kĩrerĩkana kĩendekithĩtio gwakwo kambĩ-inĩ cia mbirarũ cia Air Force na thengia ya kambĩ no gũkorwo ĩrĩ kũraihu na mũingĩ, kũrĩ na maũndũ ĩnyitanagĩra na mũingĩ ta thukuru ũrĩa woyaga ciana cia Nanyuki, ũguo cingĩthiĩ thukuru igwatwo nĩ Ebola ya gũtamba Nanyuki. Ciana icio cia Laikipia base cio mana ciana citũ, atumia ũrũdaga na wĩra gũkũ taũni, athuri ũrũdaga na wĩra gũkũ taũni, koguo rĩrĩa marehe Ebola Laikipia base nĩ marenda kũraga. To ũguo tu maugĩte gwakwo gwa gĩceceni gĩkĩ no kũhotomia biacara nĩ amu onjoria aingĩ maya gwĩtigĩra gũka Nanyuki. Mwarehe ũhoro wa Ebola gũkũ rĩ, rĩu nona andũ nĩ megũkua, biacara ithũke na nĩguo bũrũri ũthũkire. Handũ ha mũndũ tũrehere maendeleo tuoe biacara citũ na igũrũ. Laikipia East Sidam site ya marwaru. Laikipia tũbataire kũreherwo maũndũ ma laboratory na maũndũ ma gwĩka research tuone ũrĩa tũngĩhota kũhonia mĩrimũ. No ndigũka kũigũrũ quarantine gũkũ tũraria andũ aitũ twarie biacara citũ tũthũkie economy itũ. Senator John Kinyua nĩ akomithĩtie rĩendekithia rĩrĩ. No nginya tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ priority nĩ mbeca kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ? Tukauga na kayũ kanene nĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aitũ tondũ to expose harĩ viruses icio
wĩyaĩ wakwa ndiũĩ ũrĩa tũngĩhota kwĩ control angĩkorwo mena mbeca nĩ make quarantine kwao Amerika. Oretie thirikari ndĩgetĩkĩre rĩendekithia rĩrĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Minister Duale na thirikari yothe, please spare us these shenanigans ya ũhoro ũyũ wa gũtũrehera mũrimũ wa Ebola. Quarantine ko nĩ gũthondekwo mũhaka-inĩ na andũ magaskrinagĩrwo mũhaka-inĩ mataingĩrĩte. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho wa Gĩthui wa Wairimũ, na tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩyo. Ndũmĩrĩri nĩ yaginyĩra kuma kũrĩa igoti-inĩ, na nĩ atĩ igoti inene rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ rĩaheana mwerekera ũkĩhotomia thirikari ya Kenya ndĩgetĩkĩrie gwakwo gwa gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola marĩ raia a bũrũri wa Amerika. Thirikari ya Amerika na Kenya irekiranĩire ngirimiti ya ũiguithanio ũcio gũkĩrĩkana gĩceceni kĩu gĩakwo kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, no kũrũgamĩrĩra kana kũrũmĩrĩra cirora temanirio mũthenya wa ira. Nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ rĩu igoti nĩ rĩamba kũrũgamia mĩhang'o ĩyo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Tugino Tana. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ, na thirikari o rĩngĩ nĩyanĩrĩire mũbango wa kũgũra magetha ma mũcere wa arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono no heanĩte mwerekero ũcio thutha wa kũgomana na arũgamĩrĩri a thothaitĩ ya arĩmi a mũcere. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kũria ya mũcere kũu Kĩrĩnyaga Ndege wa Mũriũki aroiga marĩ na makũnia 35,000 ma magetha macio thito-inĩ matarĩ maragũrwo, tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ũmũthĩ tũrĩ tuna makiria ma ngonia 35,000 nicio kindu tani 3,500. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya arĩmi a mũcere mwena wa Mwea nĩyo MRGM Ndege Mũriũki akiuga kwĩ ihinda rĩrĩ matirĩ marakorwo makĩrĩva arĩmi a mũcere mbeca ciao thutha wa gũkorwo matiendetie mũcere na thirikari ĩtĩrĩgĩte gũkorwo ĩkĩmagũrĩra tũrĩa yakorirwo ĩkĩmerĩra. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩra nĩ ĩgũtũgũrĩra mũcere ũcio nĩgetha tũbote kũrĩva arĩmi. Nĩ matwĩrire mekũgũra na magũrie kamũcere o kanini kindu tani 20 na matirĩ magũra rĩngĩ. Arĩmi ndĩmarĩvĩte na bĩndĩ ciothe no koko nĩ turenda kũrĩva mũcere. Mokĩte na andũ maafa nĩ matwĩrire mekũgũra na magũrie kamũcere o kanini kindu tani 20 na matirĩ magũra rĩngĩ. Mũthenya wa ira arũgamĩrĩri a thothaitĩ nĩ marakorirwo makĩmũmenyithia maitho-inĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi nĩwe Paul Rono mũcere ũtĩkoretwo ũkĩgũrwo thutha wa gũkorwo thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩreta mũcere kuma nja ya bũrũri na nĩ makoretwo magĩthiĩ ngarama nene. So we are actually pleading to the government to ensure that there is no much importation of rice so that we can create good market and enough market for the rice that we produce here in Mwea, and more so the cost of production has been so high. PS Rono erakorirwo agĩathana ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩathana mũcere ũrĩa thito-inĩ cia MRGM ũkorwo ũkĩgũrwo o hamwe na kwĩra arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno makorwo magĩkinya Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. National Cereals and Produce Board KNDC kutoka kesho wawe Nairobi ofisi yangu washughulikie shida ya kulima hapa mpaka tununue hii mchele. Mtu anakaje hapa Kirinyaka kama wewe ni mkubwa ya cooperative unaendelea tu na story zako hapo badala ya kuja Nairobi kushughulikia shida ya wakulima. Kutoka kesho nataka kuona hao watu kwa ofisi yangu waniambie shida iko nini. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno MRGM Ndege Mũriũki arĩ na mwĩvũko marĩkia gũcemania na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi mũcere wao nĩ ũgũkorwo ũkĩgũrwo. Main season arĩmi nĩ mararehete ngonia 50,000 na twendaendetie igatigara kindu ngonia 35,000 iria turona rĩu tũremetwo nĩ kũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ marathiĩ kwambia main season tutakuwa na shinda. Ũmũthĩ PS nĩ atũrie mũcere witũ no ũkũgũrwo ona gĩtũba kĩathĩ na tũrehoka ona twathi kĩathĩ kĩu mũcere witũ nĩ ũkũgũrwo nĩgetha tũbote kũrĩva arĩmi mabote gũcoka mũgũnda. Ngiriboti-inĩ rwa FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nacio kambĩini cia gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua nĩ inyitithĩtio thing'a kũrĩa atongoria ciama cia UDA kĩrĩa kĩrathana na kĩa mũng'ethanĩro DCP
marathimana hinya. Giturwa kiu kiguciriria huraniri kenda aria magatuithanio irebe-ini na ikie kura 72 kuri tariki 16 mweri-ini wa mugwanja. Atongoria moho wa thirikari makoretwo makiruguria tabarira cia ukuria matura-ini kuria nginyagia ukui wa reri uriukitio tauni-ini ya Karau iria ng'etheria o kuma kiama-ini kia DCP maroiga riu no igeria ria kuhumba aikia kura maitho. Riboti yo ya Simon Igure hamwe na mohoro mangĩ tumiamukire wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ rĩu na wĩna-inĩ wa Kamũkwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tukuge iharo-ini tuno ria thaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbetika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njita mwana michezo number 1 wainaina wa Kamũkwa. Kocha wa timu ya Florida Ben McCarthy augite no timu-ini yake ya tene Blackburn Rovers arita kocha wa timu iyo. Kocha uyo wakuru wa miaka 48 afugire Blackburn bao 52 thiini wa mbetika igana rimwe ria 40 gatagati-ini ka mwaka wa 2006 na 2010 na rio gikuruhanio na kuheo wira wa kocha munene wa kirabu kiu ona thengia wa gukorwo na kandarathi na bũrũri wa Kenya nginyagia mwaka wa 2027. Rovers mari hita-ini ria kocha mweru thutha wa kocha wa munene Michael O'Neill gutua itua ria kuhera kirabu-ini kiu. Hau gatene McCarthy ari kocha wa afugia wa timu ya Manchester United gatagati-ini ka mwaka wa 2022 na 2024 na akoretwo akinora imwana cia timu ya bũrũri kuma mweri wa gatatu mwaka-ini wa 2025. Rĩrĩ kirabu kia Gor Mahia kireketie gucoka macindano-ini ma kirabu ngothi Afrika mwaka ukite thutha wa kuhotana ligi nene ya bũrũri kimera giki. Athathauria ciĩgiĩ mathako nĩ mekĩrĩire nganja ũhoti wa timu ya Kogalo gwĩka wega kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kũrũmĩrĩra ũnyihu wa wagĩrĩru wa athaki arĩa ĩrĩ nao. Brian Odhiambo akiuga kũrĩ na bata Gor Mahia kurehe athaki erũ kirabu-inĩ kĩu. Fika kwenye group stages, mechi za makundi imekuwa ngumu kwa Kogalo bado, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho wamekuwa nacho kwenye ligi hapa nchini Kenya msimu huu ambao unaenda kutamatika Jumapili hii, si kikosi ambacho ni kizuri sana, akina ile quality ambayo naweza sema inaweza pambana iwapo hawatafanya sajili za haiba ya juu. Si tu sajili, tumeona Nairobi United safari ambao wamekuwa nao kwenye CAF Confederation Cup ilibidi wamefanya sajili mzito. Uyoyo wakinyitoa bado ni kocha wa tene wa AFC Leopards na Mombasa United Gilbert Selebwa kama hawajajipanga, because wakati unaenda kucheza Champions League you're playing against other top teams in Africa, teams ambazo ziko na pesa, ambazo zimecheza hii kikombe for a long time. So lengo lenyu ni is it just to qualify for the Champions League, or malengo yenyu ni kwamba you want to go as far as possible katika Champions League? Naja wa Florina te midfielder wa kirabu kia Arsenal Declan Rice ni arikitie gutugwa ari muthaki njorua wa mwaka uyu ni BBC Sports thiini wa ligi nene ya rume ya Ngeretha mwaka uyu. Munene wa iretu muthaki Khadija Shaw wa kirabu kia Manchester City no tugitwo ari muthaki njorua thutha wa kurania muthako mwega kimera-ini giki. Hamwe nao ni kocha Mikel Arteta uria tugitwo ta kocha njorua kimera-ini giki thutha wa kuhiukia hotani wa ligi nene ya Ngeretha. Muthaki Lionel Messi ni gutongoria timu ya Florida Argentina mbĩtĩka-inĩ cia World Cup arĩ rita rĩake rĩa gatandatũ gũthakĩra bũrũri ũcio mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Messi no rĩo rĩna ũkũrũ wa mĩaka 38 atongoririe Argentina kũhotana gĩkombe kĩa World Cup bũrũri-inĩ wa Qatar kũgerera mĩkwanja ya penalties magĩthaka na Faranja mĩaka na mĩthiru. Harĩ ngucanio 26 iria athakĩte, Messi anyitĩrĩire rekodi ya gũthaka ngucanio nyingĩ cia gĩkombe kĩa World Cup gũkĩra mũthaki ũngĩ o wothe. Argentina mabangĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa J mbĩtĩka ya mbere magĩthaka na Algeria mucini wa Kansas City na thutha ũcio gũtũngana na Austria na Jordan. Shabiki Sport.
Honorable Speaker, the people of Budalangi were all on the streets. Honorable Speaker, I didn't know that they were all supporting Arsenal. Mr. Speaker, they even raised money to have fun and Siangiri Bar and other bars in Budalangi. Mr. Speaker, I've been in a shop right now. I went to buy an Arsenal attire. Mr. Speaker, the line that is there. Honorable Speaker, Arsenal is the team to watch, and Saturday we are prepared, Mr. Speaker, all of us to cheer Arsenal as it wins the next month. Thank you. Thank you. Shabiki Sport. Hatari Shabiki, game haibambi. Oguo niguo maundu matari haro-ini njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nginyira ta kigeranio gya kuhithukirwo o rimwe na githe ndugite ni wibangite tamu ino ndirabangite no naguo muture ureka software update utekunjuria haya riu wena savings kana no miario savings iriku mbeca icio cionire weekend ya kinya cikimenya ni hindi ya emergency ai irie wogire ni ukwambiriria kuonjorithia ndari nyonjorithie kwa money market no ngigia na macakaya na mweri muhetuku ugire wari murwaru insurance ni aguteithirie kana kuna ni nie ndarihire nginya ure wari pharmacy ni anjui na ritwa koguo hatire muthitho hatire uigithia na hatire insurance atiriri muturire ni kwibanga kana ubangwo na riu gwika atia ni hinde rĩa gũkinyanĩria mũbangĩre mwega wa mbeca iga mũthithũ onjorithia na wĩgire na mwĩgitio na Old Mutual cerera oldmutual.co.ke kana wandĩke SMS na kiugo signs kũrĩ 22801 rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria aikaria gakeu nginya mũkeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro mũciĩ watu ginotana. Nawe okanuma takugutha nawe okangutha tugene wamenyire ondonge takuruma nawe okanuma takugutha nawe okangutha ni wanjathire mwendwa kiabiu ukuni gwatuikire gwaku athimuraga ngagwitika yuko tukondo inguraga gaga njoke kuria nyuma nanda menya ndatinda irima ngikurimira wone gya kuria usine onjetaga tene takame ng'ombe thinasara tangaruga sayure otoro ona waheanie ngagwitira tangakuhe maĩ ma maitho nĩ wangigirie mwendwa ti ũhoro ngũtigaga ngathi thũkũma hwaĩ-inĩ ngoka hunyũkĩte na mũico ingĩthiĩ kũnyua kamwe niĩ ndionaga gwa kũinũka ũkomagia mwana ũkanjĩra atĩ nĩ ngũmenya nĩwe ugaga nĩndigagwo ningĩ gwĩkatia ta kwarĩria nĩ baba njũru ndũrĩ hĩndĩ wendaga ngĩaria wĩiguaga ngĩario gatiha nĩkũrigwo nũcio ũraria nĩ wahotire kenda kwa noti mwendwa niĩ nguona harĩ wega tũtigane mũndũ eikarie handũ tũre ũthĩnagia
yugaga ndiona mutumia yena wega na nyengethe ongeire tune ingi ni arume mangaga wendo ani kuona hari wega tutigane mundu ehikarie handu atura uthinagia yugaga ndiona mutumia yena wega na nyengethe ongeire tune ingi ni arume mangaga Weekend ni mambĩrĩria na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria ũcio tũmwĩtaga Peter Kigia wa Esther thaa 3:29 ũmũthĩ nĩ Friday na Friday gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ reke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Old Mutual na Old Mutual tuga wigakorwo wĩbangĩte ũguo kahora na webanga ũgaikara wĩna mbeca turoga wĩna mbeca mũhuko nĩ ũndũ wa bata mũno ndũĩ ugo niguo kwagĩrĩire wĩna mbia mũhuko nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩkĩo tũrauga horo wĩgiĩ kwĩrũmbũiya ta imagine wĩna insurance na insurance ĩno wĩnayo nĩ ĩragũteithia na njĩra njega gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ndũrĩtindaga mũgĩthumburana na andũ a kũrĩa thibitarĩ nĩamu wĩna fani kana we mundu we sawa mundu we mukenu turaugire there will be signs akenya aingĩ mauragwo magaikara ukiinshuaga ugathondeka maundu megiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ ũhoro wĩgiĩ family yaku ũhoro wĩgiĩ biacara yaku na ũgakorwo tarĩ na maundu maingĩ maragũthumbũra rĩu ningĩ ũgakĩiga mbeca nĩ tondũ wa ũtukũ mũru turaugire mũndũ agĩthiĩ kũritaya na kũrĩ andũ maritayaga tene kũrĩ makuritaya mena mĩaka 40 angĩ maritaya mena mĩaka 50 angĩ mena mĩaka 60 nacio nĩo makoragwo magĩikara wega no nĩ mũndũ wĩbangĩte ndũngĩritaya ũguo ũtebangĩte tũrerirwo haha nĩ mũndũ wĩtagwo Mũcina kuma kwa Old Mutual atĩ wĩna ciringi ciaku 5,000 o mweri wandĩkirwo na mĩaka 25 waritaya wĩna mĩaka 52 ni wambĩrĩria mũtũrĩre waku o harĩa ũkwambĩrĩria na nĩkĩo tũrauga andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo magĩtiganĩria signs ici no ũngĩbanga wega na nĩkĩo Old Mutual gũbangĩire maũndũ tũkauga Old Mutual save kuhonokia invest na coinsure andika kiugo signs kuri 22801 na 0711065100 na weekend tono ya kinya muthikiriria renda kwamba gukororera uria tuguthie riu kundu kwi haha tobe tukinye okuo tuigue ni atia na twakinya kuo muthikiriria to tugugicoka hakiri undu ungi no gugutwara moja kwa moja no mbere ndaya reke nguririkania weekend ya nakinya ndagutwara kuria gwetagwo Ridge Cabin na Ridge Cabin nĩ makorobwetie na njĩra njega Ridge Cabin makuheaga mweke wa gukorwo ugikena na to gukena nĩ gukena na guikara wi mundu mucanjamũku ma weekend reke twarie horo wĩgiĩ mũkawa ũyũ ũgwĩtwo Ridge Cabin Resort Ridge Cabin Resort nĩ koragwo ĩgĩkũhe vibe ĩrĩa tugaga ya countryside Korea Riara Ridge ni kuwa mare mwena wa Limuru no weheranirwo na mathina na negene na mahoni na buna ndũĩ ciothe cia tauni uthi ukorwo kigucia karera kahoreru kundu kuhoreru wega kundu kwina miti ya kimerera kundu kuri horeire wega ni tondu ogima waku wa mwiri conference na weekend stays na toguo tumuthikiriria tunari horo wigie wewe Nairobi ume Nairobi uthi na kuwi Kiambu wenya Ndaro na kuria kungi ni kundu gukuhe urenda guthie kuhuruka muthikiriria ni uguthie gukugwetwo Ridge Cabin turari horo wigie na kana turari horo wigie ukorwo gifanga turari horo wigie rumu njega rumu theru rumu cigotuma wigue karia uri na nikio turakwira wewe na family yaku we muruti wa wira we muthuri na mutumia ne family ene biashara huria biashara executives nadu othe ni maruboetio na njira njega weda kuona fresh air weda maundu megie nature weda guikara horire weda irio njega weda ugima wa mwiri
wenda guthie kumana na inegene ya Nairobi nduguthuke haria hetagwo Ridge Cabin. Tureciria audience kana tureciria andu aito nimekuigua wega, mahuruke wega, marie makene na matinde o wega muthikiriria no gutinda na njira njega. Namba ni cio ici 0117778777 ningine hari 0758300777 uthie kuria gugwitwo Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort ni horo wegie kayaking, turari horo wegie gukorwo wikaire wega na nikio tuga ni per person sharing. Turari horo wegie Ridge Cabin. We muthikiriria wifange weekend ino wikare wega na maundu maku magire. Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone. Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Rafiki yoyoyo, kwa heri wende ufike salama, safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yoyoyo. Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone. Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Shukurani kutuonyesha imani na mapenzi, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama, itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja.
Safari ya Samburu nä rwä rwega rũinĩtwo nĩ andũ metagwo Les Wanyika na hatirĩ rũtangaje rĩu mũthikĩrĩria reke nyambe ngũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi County. Nĩ wakĩte nyũmba ũtarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire, rĩu ndũkamake gũtirĩ mũndũ ũgũtharĩrio nyũmba. Nairobi City County Government nĩ ĩrakũhe mweke ũyũ wa gũkorwo ũkĩrora maũndũ maya kĩwatho no hote gũkorwo ũkĩ-apply maratathi ma nyũmba ũrĩkĩtie gwaka, no nĩ thutha wa gũkorwo ũrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na mĩbango na gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩrora maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra Nairobi Regularization of Unauthorized Developments Act. Na tũrauga atĩrĩrĩ, ũkũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ wa land modification no nĩguo kũrathiĩ ũkũcaria andũ arĩa megũgũcorera nyũmba ĩno yaku na structural engineer, nĩ ũgũcoka ũthondekerwo mĩcoro yaku na maratathi mothe na matwarwo kuma kũrĩa kaunti-inĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ wĩna mĩeri 6 nginya maũndũ macio mothe makorwo magĩkinyanĩrio, no ndũgakorwo wakĩte nyũmba mũgũnda-inĩ wa mũingĩ kũrĩa kwĩna barabara kana njĩra cia kũgererwo kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ gwakwo na mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo kũu nĩ kweherio. Nĩ tũkuoya ikinya kana no woe ikinya kũgera Nairobi City County Customer Service Center nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City County Regularization of Unauthorized Developments Act tugaga regularize your property, protect your future. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte gũkũ kwa Inoro rũcinĩ, no tũgũcokereria tũrĩkĩrĩrie. Gĩcokereria nĩ gũkorwo gĩkũria kĩũria ata Mark 1 mũtu wa kũrĩa kwa dola nĩ maũndũ marĩkũ mega maguo. Ambĩrĩria anja yaku na dola, anja yaku ũtũme namba ciaku cia thimũ na namba ciaku cia thimũ na ũcoke ũgĩtwĩre kũrĩa ũrĩ, na ithuĩ tũkũnengererie gift hamper kuma kũrĩa kwa dola. Dola ni kitu shwari. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu kũrĩithia ngũrwe nĩ thahabu njerũ. Ũrĩithi wa ngũrwe nĩ ũrĩ baita mũno, amwe gũciaragĩra ngũrwe 12 o iciara, na yoga ihinda inini ĩgaciara rĩngĩ, ũguo ĩgakũhe maciara merĩ harĩ o mwaka. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Arsenal are really ready to spend 100 million top. There was also a comment about yourself made by Rick. Moiki twanyuaga nake gakĩrare gwake nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Naganga bute na neo donire babudha ndoro na more ido ene ndoro icio karia koro bane mamu sanga ngogera gamo kinderio egethoma na riakwa Nairobi okagakuyere romeke inoka ekainokere gwa nyobotare haga mwanake tigana nayo.
nĩrio haĩ na no ndakanagio majenga ndĩrĩ mũgũnda na nĩ marĩaga na ciana igathoma naringire thenge ngĩhĩta na ngiuga nayo ndĩrogirwo nĩko ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩke ndĩo nĩ thĩna nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo wamĩkoro hau kuona Nairobi nĩ magambo ĩmwe na no iruta mũrĩi wa nyũmba tiwe mũgũri wa mũtu nyongano ĩrĩ ng'ondu nagerire harĩa kairũ kagerire arata itarĩ ona ndururu mũndũ wanarũmwo nĩ nyoko na gaka mũkwa agethithi mũko nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo korire muisi wa mireo ikovu korogoso muthenio ni onyaroga muthenio ni wagi ndoigaga no wendo ndaikira rungu rwarere karoga itara ndaigua kwa rurumo kimenya ni kiahe ngwatĩro no ngai ndeithia ngĩhonokie muoyo nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo we Mana ruona irimu sana Kaunti ya Nairobi nĩkuo twacoka mũthikĩrĩria na twacoka gũkũ kwarĩria mũndũ wothe wakĩte nyũmba na akĩte nyũmba na ndarĩ na maratathi mothe. Rĩu thirikari kũhĩtũkĩra Nairobi Regularization of Unauthorized Development Act nĩrakũhe mweke ũcio wa gũkorwo kĩhĩtũkĩrio mĩako yaku na ikinya rĩa mbere nĩ gũkorwo gĩcagũra andũ arĩa megũgũcorera nyũmba ĩyo na structural engineer nĩmegũcoka magũthondekere maratathi macio mothe ma nyũmba yaku na mĩcoro macoke mamatware kaunti-inĩ. Ũririkane wĩna mĩeri 6 mũthikĩrĩria ya gũkorwo ũgĩkĩehererio penalty ĩyo kana wĩna mĩeri 6 na ningĩ ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ nĩ gũkorwo wĩ handũ haceke mũno. Nyũmba icio itirabatara gũkorwo ikĩmomorwo. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya one atĩ nyũmba iria kana nyũmba iria ciakĩtwo mĩako-inĩ ya mũgũnda wa thirikari kũndũ kũrĩa kwĩna barabara kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩakwo kũu nyũmba icio ciothe nĩ cikweherio. Kinyukia makinya muthenya wa umuthi sherera Nairobi City County Customer Service muthenya wa umuthi ni tondu wahoro makiria Nairobi City County Regularization of Unauthorized Developments Act. Regularize your property, protect your future. Oguo niguo muthikiria turakuririkania kuma kuria county-ini ya Nairobi County. Naguo wenda guthie gutembea Ridge Cabin Resort. Ridge Cabin Resort andũ aitũ nĩ merutagĩra mũno na nĩ makunyitaga ũgeni ũgathie na ũgakenerera na ũkeherera inegene rĩa gũkũ Nairobi. Na wahera inegene rĩa Nairobi hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgakorwo ũikaire wega. Thank you mũno mũndũ wĩtagwo ciugo cia mũico nderefathagia geithĩka sana Karuki Mushombu Gathambi, asante sana. Na mũndũ wĩtagwo Ndung'u Gacĩngua ũrauga wĩkuo ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩkĩria rĩu nake wa Karĩndĩ nĩ megũkorwo magĩgĩũka gũkũ magĩkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ moja kwa moja na magũgũkinyũkithia rĩu kuma thaa 4 thaa 5 thaa 6 marĩrĩkĩria wega nginya thaa 7 cia mũthenya. Ũguo we nĩwe wĩbange na ũgĩtwarana hamwe nao nginya mathaa-inĩ macio mangĩ. Nona DJ
DJ ari guko njirigite kuigua Kamonde akimwita ritwa ndamakite muno ngirigwo hi Kamonde ona ngiheo ngirito ndangĩnyita ritwa riu no nĩ gũgĩũka mũthĩ menake Kamonde nĩ kwenda mahoya kidogo no ndegũkĩũrio na nĩ agũgĩũka tene nigetha magĩkinyũkithanie ikinya riu moja kwa moja na DJ na nĩ tũkĩmũgeithia baadaye thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 11 Mire gutoga tanga ngane ngogethie ruti yena ngerekia ruti ngekinya githumo thĩinĩ nakinya githumo thĩinĩ ndũgamĩte barabara icũthĩrĩria mũkĩra kana mũirĩtu na ngege Kĩmũria rĩtwa rĩake rĩretagwo Akinyi na nĩ mwarĩ wa Ũkeci Akinyi agĩkĩhĩmbĩria kĩgwanania kĩhekici kĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte na niĩ ngĩkĩona noega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa mwĩra nĩ John Ndiso na mũciĩ gwitũ wa Tanga Akinyi arĩkia kũmenya mũciĩ nĩ Gatanga na gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma materere ngĩmwĩra kwĩ mathoroko ingĩ gwĩtwo thamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru ĩna niĩ ngĩkĩona noega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa mwĩra nĩ John Ndiso na mũciĩ gwitũ Gatanga noega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa wĩra nĩ John Ndiso mũciĩ gwitũ Gatanga Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ nĩ Gatanga na gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma materere mwĩra kwĩ mathoroko ingĩ gwĩtwo thamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru ndaimire gwitũ Gatanga ngiuga nĩ ngũgĩthiĩ ruti ngĩrĩkia ruti ngĩkinya gĩthumo thĩinĩ ndũgamĩte barabara icũthĩrĩria mũirĩtu ngĩona mũirĩtu na ngege rĩrĩa ndamũtirie ritho na gĩakĩnyinĩra ritho ngĩciria no twendane ngĩkĩmwĩra nĩakombika Akinyi agĩkĩhĩmbĩria kĩgwanania kĩhekici kĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte na niĩ ngĩkĩona noega ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa wĩra nĩ John Ndiso na mũciĩ gwitũ Gatanga Akinyi arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ nĩ Gatanga na gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma
Alright, timu Therere Kameha hama togoretio ne wa Karende wa David. Namna gani wa Karende? Niko salama boss, how are you? Fine, thank you. Good to see you. Hey. Every day. Karibu sana. Naleto your brother munene. Ko. Hey, your brother. Hey, go the big gotten. Tadhikiria. Down the sun. Akagwera muthuri. Why? Okira ki. Rekagwera Jeff. Eh. De dasiaro. Oi. Okaria. Ne dasiaro. We muikaragu. Ngoretwo ko. Oguku Kenya. Mujengo. Koroga. Ko. Ndio wale wote mundu tuhanaine. Acha. Tuhana na ndoka inoro. Atiriri. Mundu ni mahana na andu ao. Ocio ne your own brother. Ocio mamuhanaine piu jaro. Agiokire hindi yo nitungitwaranite wega. Wega. Hindi otwara mujengo. Na isi gutiri. Wewe unaona mundu ucio? Wega. Iyo tumira kinya ka video. Urona ate. Mukihanaine piu. Itotira ndwara ihu guo. Ucio ni araiha muno. Acha. Gwithotire mbeu iyo. No mzai waku ari muraihu nema? Acha. Ndari muraihu. Edugaga ari muraihu. Ukiugaga. Acha mama ndari muraihu. Rĩu rĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ mũraihu nginya mami atirĩ thĩna we kana biũ we ũrona atĩa nĩ your brother cooperate kana akoti ũguo akoti brother yake rĩ nĩ mwana wa Kamonde ucagũre ũndũ ũkwe arakiuga na mĩaka 19 ai sasa ena 19 ucio nona harĩa mzai athirire Tanzania mũndũ ũcio ndora tarĩ Salim Alamufa nĩ mũkamonde ũcio nginya thenya aca yake mwena aca yake tithanya nĩ gorimu awe mũrorage maũthĩ Jeff ũcio nĩ ngudi ya gĩthigo nĩ wagũthwo ngudi ya gĩthigo akagũthĩrwo harĩa ĩkauna rĩu aterere mũndũ ũmwe kene primorarium rĩu aterere mũndũ ũmwe kinya koira nega kofia nataka uwe nako kwaja ayudu arekera kofia mukahana na pio agicoka riu ahoithia rire kabisa kuisha ne kwendo ahoithia ni hari rire athi ahoithia no menyo nawe no wainaga mugithi tene exactly kwaja wainaga nyumba kwa mundu iroreke ngai ni kwenda rire eguri kana twathiite Mombatha kwena indo ri akoretagwo kamega wa jeni riu twathiite Mombatha twathi Mombatha kuinari riu tugitwarite riu twathithiu guthaka mithako ya ngerekano kirabu kimwe gutinda ngianira haha ni tondu waitu mitiganite riu tutiarihirwo naki na ini ni mathire tukimenya ni twi mundu huraga ngita na no tuine ari ni ndakiambiriirie ni ndakire eni embe ndondo imelala arenda mundu wa backup muthuri ucio wamborekera bwakiuga atiri agituma muthuri ucio akibera atiri ndariwira na kiara atiri mathie simra ina tarabu no ina gatea ya ndo akije kando kambia kwenda horo akijiketire ngware Ewadia pio. No kuhita ngima. Iraga no rukande atuhuraga ndio yatwikaga maundu moru. Tondu atwaranaga na thimu. No ne mwainaga. Kidathiaga mbere nake uyu agatigwo thutha. Wathikiri embe ndondo. Embe ndondo imelala mchangani awewa amazoea imelala riu kado kwa kinjiketire ngware maji rebellion muthuri ucio ageta muthuri burata kathivira na kera mathie ndikana mone gukuriki ni marite agithiki mukaira ngimurari muthuri ri no kuhita twahita ngima gituhe ngiri tukire na ngari etagwo chania twakarire barabara twakirie kande imbite magoro uguo ta ina pregnancy tweke twira DJ
kama mtoto kakane brother yako. Ndio brother. Kwanza keheo yako ina. Karibu wetika. Wewe ondoka hapo. Ni waje ni unge. Ate no ina gatarabu. Ni. Ya kudere tarabu ilikuwa tabu. Twatwarithio nĩ mũthuri ũcio takwahĩa no nĩ atuheire irio twaheirwo irio na mũkeheo 1 tukeheo 1000 gweyo twathire harĩa Chania tũgĩtetera ma ngari yarĩhagia matano tũgĩtetera nĩ ngiuga ni mũico thutha na mbere ndĩna 350 ikandeo mani atũrora twahũtĩte rĩ kandeo athire kĩgũra agũrire makokonati merĩ okire kĩrĩa amwe karagia atũrĩire kũ yau nĩguo hau stage Ngai nĩ kwenda atũririkane nĩ ndakinyire ndaigirwo harĩa stage ĩtagwo rĩrĩ Super Mambo niho ndaigirwo ũguo na 150 ngĩamba ngĩingĩra hau ngĩrĩa ciothe igĩthira kokonati nĩ thambirie nda ndiamĩrĩire pandora kokonati hau ndiamĩrĩire na maembe anyway afu mwana ati ucoke ati ma semoni na muhiki ati ari ngo ciaku 10 no aririkana akuona thina kiria ngiria gwakwa no ngariri no ngarwimbo rumwe rwa kiroho igindo kingi angiona athia kigocaga athia caria cia wabwa mundu ngicera Jeff na umie na kirathimo ega botha ni tu Yesu Kristo God bless you. You're going by bus? Yes. Mundu cio nange akwendio kinambe ndondo na kuu. Acaba. Ndio hunyukite ta to ndo waruiro. No manya ndware mwega Jeff. Nĩ murenda njoe brother. Yo brother mwe muthuri. Anyway. Kora na idori. Jeff koinage ne umire gane wiki muone wako. Nakadage giumira. Family yanyu kama odere. Mwihana. Family yabo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ rĩa thainya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũrambĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ inene rĩa Milimani na nĩ atĩ igoti inene nĩ rĩarĩkia kũrũgamia mwerekera wa thirikari wa gwĩtĩkĩria Amerika yake gĩceceni gĩa gũtangĩkĩra raia ayo arĩa mangĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũgwati wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte mabũrũri-inĩ ma Uganda hamwe na DRC. Cira ũyũ wa tuithanio nĩ mũcirithania kana mwerekero ũyũ waheanwo nĩ mũcirithania wa igoti nene kwĩrũmĩrĩra cira ũratemanĩtio nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute gĩgĩthitanga thirikari. Mũcirithania Patricia Nyaundi niwe watuithania kana waheana mwerekero ũcio akiuga cira ũcio ũrĩ na bata na athana gĩceceni kĩu kĩambe gĩtige gwakwo nginyagia ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Thirikari irekĩrire irũa kĩrore ĩgĩtĩkĩria Amerika yake gĩceceni kĩu gĩa kũhĩtana na Ebola kũrĩ raia Amerika kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ mwena wa Nanyuki, ũhoro ũrĩa ũtũngĩtio ũregani mũnene nginyagia nĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Ona riboti rũcinĩ rũrũ iroiga minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Amerika nĩwe Marco Rubio
nĩ araranĩirie na njĩra ya thimũ na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto magĩcirĩra ũhoro wa ĩgiĩ gwakwo gwa gĩceceni kĩu kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndũmĩrĩri kuma ũbarũthi-inĩ wa Amerika gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩroiga thirikari cia mabũrũri maya merĩ nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra makĩria, bũrũri ũcio ũkĩruta mamirioni ma mbeca harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio wa kũhũrana na mũrimũ wa Ebola, na gũtuĩka itua rĩu nĩ rĩamba kũrũgamio nĩ mũcirithania Patricia Nyaundi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na kambĩini cia gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua no irathiĩ na mbere ikĩnyita gathing'a, kũrĩa atongoria a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA hamwe na kĩa DCP marathima na hinya. Gĩturwa kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda na arĩa magatuithanio nĩ ikia kura 72,000 kũrĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa mũgwanja. Atongoria mwaho wa thirikari makoretwo makĩrugũria tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ, totambia wa thitima rĩu nginyagia ũkui wa reri kũrĩa taũni-inĩ ya Karaũ ũkĩriũkio, ĩndĩ ang'etheri ao maroiga no igeria rĩa kũhumba maitho aikia kura a Karaũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ. Orere ũrugarĩ wa kĩũteti wa gũthura mũmbunge mwerũ wa Olkalau ũthiĩte na mbere kwambatĩra, ũteti ũregariũra na njĩra citiganĩte, kũrĩa rĩu andũ kenda mahĩtũkĩtio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũkahũranĩra gĩturwa kĩu. Ũyũ arĩ mũrũgamĩrĩri wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau mũhĩa njĩra-inĩ. They are allowed to campaign all the way to the 13th of July 2026. Mbere ĩyo arĩa mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa wamũrania magĩire na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti, amwe magĩtĩkĩra kũhotwo na angĩ makĩrega kũhotwo. Nake Martin Wambũgũ ũrĩa ũrarũgamaga na tigiti wa kĩama gĩa PLP areheria akiuga nĩ thutha wa kũiguanĩra na bamĩrĩ yake nĩguo kũhe mweke mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP. Nĩndĩramwĩre nyambe step down hanini, nĩndĩraiguithanirie na support mũndũ wa DCP. Ambunge Faith Gĩtaũ, Anne wa Mũrathao hamwe na mwandĩki rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira morĩtie aikari a Olkalau kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Mũchina Nyaga, makiuga nĩwe wĩna mweke mwega wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thirikari. Na ndoko nini gũthiĩ kũngĩ wewe kuga gũkũ gwĩkĩrwo thitima tũheo transformers cikũigana andũ aya othe, sindio? Ndũngĩehera kĩondo-inĩ harĩa he kanyamũ ũthiĩ na kũrĩa ũtinde ũhũtĩire kũu. Mwathura mũndũ ũgũthiĩ mwena opposition no aikarire ngari igũrũ akĩnegenaga o ũrĩa ũranege tondũ ndangĩhota kũingĩra obici aringari. Ona kũhana ũguo, seneta wa Nyandarua John Imethũ, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikũ Mũhĩa na mũteti wa Njikũ wa Mũhoho nĩ manyũrũrĩtie mĩario ĩyo makĩenda mũhũranĩri gĩturwa kĩa Olkalau kũhĩtũkĩra tigiti wa DCP Sami Ngotho anyitwo mbaru. Mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ kĩama-inĩ kĩa DCP mũnengere mwanake ũyũ wĩtagwo Kamau Ngotho nĩgetha niĩ ngĩe na hinya wa kũmwaragĩrĩria. Tũrenda kũnyihia thigari cia Kasongo, tuongerere itungati na Kamau nĩ gĩtungati. Kwa hivyo DCP one time Kamau. Hau hatirĩ ũndũ ta ũcio nĩ tondũ maendeleo kana andũ gũkorwo makĩreherwo maendeleo nĩ kĩhoto kĩao. Na rĩu gũtigarĩte thikũ 45 mbere ya kambĩini cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau citirihĩtwo, nĩ gũtanyĩtwo kũgĩa na ũthimani mũnene wa icoka cia kĩũteti kũhĩtũkĩra ciĩranĩro, hinya wa kĩbetio hamwe na tabarĩra kĩheri cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Nĩ mũkawa ũhingũrĩtwo, andũ marauga marĩe na igũrũ nĩkuo marauga UDA, no na thĩiniĩ marauga kara no kamwe na marauga kura ciothe ikũgererio mũberethi-inĩ ũmwe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũthiĩ Kiambu na gavana Kimani Wamatangi nĩ ateanĩirie mendekithia marĩa marahinyĩrĩria kũgayania kaũntĩ ĩyo maita merĩ. Arĩa matemanĩtie mendekithia macio makoretwo makiuga icigo cia Thĩka, Juja, Gatũndũ Cierĩ na Gatanga icokanĩre na nyitithanio nĩguo gũthondeka kaũntĩ njerũ na ĩtwo Thĩka. No gavana Wamatangi aroiga gũtirĩ gĩcigo na kĩmwe gĩtiganĩirio mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere rungu rwa ũtongoria wake. Kuna watu wamekuwa wanajaribu kuendesha injili ya uongo hapa na kila mahali, kusemanga ati unajua huko pande ya Kiambu East hiyo huko tumesahaulika, kazi haiendi huko nini, kwa hivyo
Kiambu sasa ni mara 2, huku hawa sijui nimwambie nini. Nitawaambia tu washindwe. Mtu akiongea namna hiyo, kwanza muulize alikuwa wapi. Unajua kama ni mtoto alizaliwa jana unaweza sikiliza ama namna gani jameni. Lakini mtu amekuwa kwa uongozi miaka 5, 10. Mwenyewe amefanya nini? Alafu ingia hapa sasa uhesabu kazi ya Wamatangi. Juja nimejenga shule 44. Nimejenga mashule 62 ndani ya Ruiru. Vika shule yote ambayo iko na mtoto anakaa ndani, hakuna even one kama Kidole sijajenga, na zote ziko complete. Oho igite thutha wa kugacirithia mathukuru ma nathari hamwe na thibitari cia muingi kwerekeria mayo make hari guthondeka barabara cia matura. Hapa hii Juja na Kiambu mzima wenye walikuwa wanasema vitu ya barabara wakitembea, na wengine kwanza ni MP wamechaguliwa. Kumekuwa na wajumbe wangapi wamechaguliwa kwa hii Juja mpaka siku ya leo? Lakini mimi nimekubali, mimi sio mtu wa kutorokea kazi. Vile waliwacha mashule hawajajenga, nimekuja nimewajengea zote 512. Hospitali hawakujenga, nimekuja si kutorokea, nimejenga. Hii mambo ya mataa ya sola nini kuhakikisha kwamba hata nyinyi mnaweza tembea usiku, hawakuweka, nimeweka na si kutorokea. Sasa hii barabara mlikuwa mnagojea ndio mtasema, mtashangaa. Sasa ndio niko kwa barabara saa hizi. Nitainyorosha tukifika Disemba, nyinyi mtakuja kuniambia. Yes. Nitachapa hizo barabara kabisa. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo marumirire ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa thĩinĩ wa Thũgũrĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.